Twambĩrĩrie na ngia ĩrĩa tugaga nĩ ngia number 1, tũthiĩ tũthiĩte nginya ndagĩka ĩyo ĩngĩ na tũgĩcokie ngatho. Ngwenda rĩu moja kwa moja kũingĩra kũrĩa gũgwĩtwo kwa andũ metagwo Nice. Ngwenda kwarĩria mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ, na mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ endaga gũkorwo ena baita, na baita ĩrĩa endaga gũkorwo nayo nĩ tondũ wa mahiũ marĩa arakorwo akĩrutĩra wĩra, endaga mamũhe kĩndũ, endaga makorwo makĩmũikia kĩndũ kana magĩtũma onake aigue ti itherũ wĩra ũrĩa araruta ti wĩra wa tahũ kana ti wĩra wa tũhũ. Na nĩkĩo tũgũkũririkania atĩ ũrĩithagia ngũkũ kuma tũcui ikambĩrĩria kũrekia na ingĩ ũkendia cia kienyeji, nĩ tũgũkwĩra irio iria ũgũcihe. Ũkoragwo na ngũrwe wendaga kũrĩithia na ũthĩ ithĩnjwo thutha wa mĩeri 6, na rĩu haha nĩho twathiĩ. Kambuni ya Nice Choice Animal Feeds nĩo mathondekaga irio icio na njĩra njega. Mena irio cia dairy meal, maize jam, soan winner, pig finisher, chick mash, layers mash na kienyeji mash. Na kambuni ĩno ĩkoragwo kũrĩa Nice Mwea. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Agrovet ona kana nduka ya irio cia mahiũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na hakwanyu, twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we. Ririkana no ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, ũcio nĩ mũtu wa ngano, cabaci, mĩgate na indo ingĩ ta icio. Na ningĩ no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, ũcio nĩ mũtu wa ngano na wa ngima. Nĩ tũkoragwo na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea, na to ũguo tu, nĩ tũkoragwo twĩna Nice Digital City, petrol station, supermarket, kũiga mbeca, gũkoma, conference na maũndũ mangĩ ta macio. Wona ũgĩthiĩ Nairobi, rũgama hau Nice Digital City ũteithĩke na njĩra njega. Ĩnawe mũrĩmi nĩ ũrethana na molasses ĩrĩa original, Nice Choice Animal Feeds twĩnayo mũthikĩrĩria, na tũraria ũhoro wĩgiĩ Nice Choice kana Nice Choice Animal Feeds magĩkwenderia, na marakwenderia molasses ĩrĩa original, ti ĩrĩa andũ matukanagia, ĩno nĩ ĩrĩa original. Ũguo waguthũka nduka-inĩ ya kwendia indo cia ũrĩmi, ta morie kana mena molasses ĩyo ya kuma kũrĩ andũ megwĩtwo Nice, nawe hote gũkorwo ũkĩrĩma ũrĩmi ũrĩa tugaga nĩ ũrĩmi wĩna umithio. Rĩu nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 24, na nĩ ceceni hakuhĩ nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũrĩ kwarahũka hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ gũthiĩ moja kwa moja na gũgĩtigĩrĩra atĩ maũndũ maku nĩ magĩra, na nĩkĩo tũkwenda o rĩngĩ mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkorwo twĩ hamwe nawe. Na nĩ hĩndĩ tũrathiĩ na mbere tũgĩkũngũyagĩra mĩaka 23 next week kana kiumia kĩroka, nĩguo Inoro FM tũgakorwo tũgĩkũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro ũyũ wa kũmemerekia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ, na nĩ ũhoro mwega. Nake mũciari nĩgetha ciana ciake ihote gũkorwo igĩthiĩ thukuru wega, nĩgetha onake ahote gũkorwo agĩtinda wega, tũraria ũhoro wĩgiĩ mũgate wĩtagwo Asili Bread. Asili Bread nĩ mũgate wa mwanya kũrĩ we mũthikĩrĩria, na ũrũmbũyagia kuma ciana nini nginya andũ arĩa maikangĩtie tũmĩaka. Mũgate ũyũ ũkoragwo na fiber ya, na mũno makĩria ũyũ wa wholemeal wĩna fiber ĩrĩa tugaga high in fiber. To ũguo tu, nĩ mũgate soft, mena mũgate wa white, mena ũrĩa tugaga nĩ sliced, mena ũrĩa ũngĩ wa boflo ya kawaida. Na ningĩ to ũguo tu mũthikĩrĩria, nĩ ũgũkorwo ũkĩwona na gramu 200 oro ũndũ ũmwe na gramu 400. Gũthũka nduka-inĩ, supermarket-inĩ, wĩgũrĩre mũgate ũyũ wa Asili Bread. Tuaga kuwa mjanja, chagua Asili, chagua afya bora. Ũyũ nĩ mũgate wa mũgate ũrĩa twĩtaga mũgate wa Asili Bread. Wagũthũka nduka-inĩ nĩ ũkwĩgũrĩra na njĩra njega, na hatirĩ ũndũ tanganja, maũndũ maku nĩ megũkorwo maikarĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Nayo kambuni ya Nice Choice Animal Feeds nĩ irio kana nĩ athondeki a irio cia mahiũ, na makoragwo kũrĩa Nice Mwea. Mena irio cia mahiũ mothe kuma dairy meal na maize jam, so and winner na pig finisher. Nĩ makoragwo na chick mash, layers mash, kienyeji mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu, itigagĩrĩra atĩ kana gũtigagĩrĩra atĩ quality nĩ ya kĩrathi kĩa igũrũ, ũgitĩri wa ũtheru wa kĩrathi kĩa igũrũ, standard cia kĩrathi kĩa igũrũ, nĩ tondũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mahiũ maku. Onawe wĩ mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ macio maku. Irio citũ ũgũcikora agrovet-inĩ na iduka cia irio cia hakuhĩ na hau hakwanyu. Na to ũguo tu, rĩu nĩ tũrĩ na kĩndũ gĩtagwo molasses, nĩ tondũ wa we mũrĩmi wendaga gũkorwo wĩna molasses, molasses origi kuma kũrĩa kwa Nice Choice Animal Feeds. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ marĩ nduka-inĩ cia kwendia irio cia ũrĩmi kũu kwanyu. Na to ũguo tu, magĩkinya Kĩrĩnyaga, Kiambu makĩrĩ kuo, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana nĩ ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, ũcio nĩ mũtu wa ngima na mũtu wa ngano, na nĩ tũkwendagĩria Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea, na maũndũ mothe tugaga siri nĩ Nice. Na ningĩ wenda kũrũgama ũkiuma Nairobi ũthiĩte Meru, rũgama harĩa hetagwo Nice Digital City Accommodation Conference. Ũngĩenda supermarket, ũngĩenda maguta, kĩndũ gĩothe ũkwenda gĩ kũrĩa gũgwĩtwo Nice. Nĩkĩo tũrauga siri nĩ Nice. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM underscore official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ at Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũginotana. Faulu Bank nĩyo bengi ĩrĩa ĩrakũhe ngombo na njoherera cia thĩ makĩria, ĩgagũteithia kwamũkĩra na gũtũma mbeca na ũgacebu mbeca ciaku handũ ikũgitĩrwo. Tũma SMS na kiugo Faulu kũrĩ 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Nguvu ya jamii ni afya bora, afya kwa watoto ambao ni kioo cha jamii, afya kwa vijana ambao ni nguzo ya jamii, na afya kwa wazazi ambao ni waelekezaji wa jamii. Equity Afya imeiweka afya ya jamii mbele kwa kukuletea huduma za hospitali za kiwango cha juu kwa bei nafuu, karibu nawe. Tembelea Equity Afya yoyote leo upate huduma za kipekee kama consultation, pharmacy, lab, checkups, huduma spesheli za meno, macho, afya ya watoto na mengineo. Huduma za hospitali za Equity Afya zinapatikana katika vituo zaidi ya 130 kote nchini. Equity Afya, your caring health partner. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩehanda nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe na twacokereria nĩgetha nyambe hiũke kũrĩa gũgwĩtwo kũrĩ mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ. Mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ endaga gũkama iria rĩingĩ, angĩkorwo rũcinĩ akamaga rita 30, hwainĩ agakama rita 10 kana 12, nĩ ekwenda gũkorwo agĩkĩ maintain ũguo. Endaga gwĩka ũndũ ũcio arũmanĩrĩirie. Ng'ombe nĩ ĩmwe kana nĩ igĩrĩ kana nĩ ithatũ, ngũrwe wĩnacio, ngũkũ wĩnacio, ta thikĩrĩria kũrĩa ũngĩhocia. Kambuni no ĩmwe tu ĩtagwo Nice Choice Animal Feeds, arĩa mathondekaga irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Mena irio cia mahiũ mothe, nĩcio Dairy Meal na Maize Jam, icio nĩ cia ng'ombe. Nĩ makoragwo na Soan Winner na Pig Finisher, icio nĩ cia ngũrwe, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ, ici nĩ cia ngũkũ. Irio citũ ciathondekwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Grovetin ona kana nduka cia irio hakuhĩ na hau hakwanyu. We ũragia kana no wone molasses, molasses ĩkuo na njĩra njega ĩrĩa origi. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Wenda kũrĩa cabaci, mũtu nĩ wa Nice Extra Premium. Wenda kũrugĩra andũ aku ngima, mũtu nĩ wa Nice Extra Premium, ũcio nĩ maize flour. Na ũkahota gũkorwo wĩikarĩte ũguo. Nĩ twaragia ũhoro wĩgiĩ fortified, nĩ tũkaria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo wĩbangĩte wega, na nĩkĩo tũkwenda ũguthũke kũrĩa kwa Nice Extra Premium. Ningĩ to ũguo tu, mũcere nĩ wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers. Maũndũ mothe tugaga siri nĩ Nice. Wenda kũrũgama, rũgama harĩa hegwĩtwo Nice Digital City ũhote gũkorwo ũgĩtungatĩrwo. Kana nĩ petrol station, ũngĩenda M-Pesa, ũngĩenda maũndũ ma supermarket, na ũngĩenda gũkoma, ũngĩenda conference, mũthikĩrĩria wĩ mũndũ mũrũmbũiye na njĩra njega. Gũkũ gwĩtagwo Nice Digital City. Rũgama hau no ũkorwo ũgĩteithĩka na ũkĩgunĩka na njĩra ĩrĩa njega. Nice Choice Animal Feeds, ririkana rĩu ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wĩhotanĩire wa Nice Extra Premium na mũcere wĩhotanĩire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Indo citũ ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagĩra. July ĩno tungatĩra Toyota yaku na thogora mũbacĩrĩre. Amũkĩra discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% wagũra spare parts rũhonge-inĩ rwa Sifao Mobility. Hũra thimũ 0719 029 000. Haya, mathaa ma gũthoma mohoro nĩ makinya. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Sami Douglas Kamau Waweru gũtuĩka mũmbunge wa irigithathi wa kĩama kĩa DCP thutha wa kũhotana kũrĩa Olkalau. Aikari a Olkalau kuga matirahahũrwo nĩ mĩkana ya gũtunyũkithio iheo iria marahetwo nĩ thirikari thutha wa kũrega kĩama kĩa UDA. Na atongoria a makanitha gũthingata honge cia ũgitĩri ciĩtheme kwegemera mwahũ-inĩ wa kĩũteti. Macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa 1 cia rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 02 7000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101. Ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Muthikiriria wenda kuria mugate, mugate ti ũngĩ, mugate nĩ wa Asili Bread. Ma Asili Bread tugaga kuwa mjanja, chagua asili, chagua afya bora. Na ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩega, mugate mwororo, mugate wĩna kana ũyũ wa wholemeal ũkoragwo wĩna fiber ya kũigana. Tũraria ũhoro wĩgiĩ cumbĩ wĩigananĩirie, cukari wĩigananĩire nĩ tondũ wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Maita merĩ, mũgate wa white na mũgate wa wholemeal 200 grams na 400 grams ũkoragwo na sliced oro rĩmwe na ũyũ ũngĩ wa boflo ya kawaida. No ũthondeke naguo tothi, bandika na sandwich mũthikĩrĩria, na nĩkĩo tũrakwĩra wona waguthũka nduka-inĩ metie mũgate wa festive bread. Ũmũthĩ nĩtũgũkorwo na ahotani aigana ũna, ũguo angĩkorwo no wende tũkwarĩrie, ingĩra kũrĩa gwa 22989 ona ndũmĩrĩri ciaku nĩ tũraciamũkĩra moja kwa moja. Rĩu nĩ thinacara na ndagĩka 34 rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. Tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Mũgate ti ũngĩ, mũgate nĩ wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Karibu sana Mũhĩa wa Maina. Asante sana Jeff, ndĩ mũno ndiĩ na ũru. Good to see you. Karibu sana. Thengio mũno. Andũ maraire meroreire metereire mathikĩrĩirie maigue karau na rĩu maumĩrĩra ĩ macio. Maumĩrĩra nĩ mauma. Yes. Na final tally nĩ yanĩrĩrwo nĩ IEBC. Ona thengia ya gũkorwo ithuĩ andũ arĩa marĩ mĩtambo-inĩ maranĩrĩire tene, IEBC ndĩrendaga kũ make mistake tondũ menye mangĩ make ihĩtia oro na rĩmwe no nginya marũmĩrĩre. Ũngĩthiĩ igoti-inĩ nĩ ũririkanaga twerirwo atĩ election kana gĩthurano ti iruga, nĩ mũtaratara. It's a process. Election is not an event. It is a process. It is a process. Nĩguo maragaugire. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa niĩ ndĩna lesson cigana ũna ndĩrathomire kũu. Wa mbere. Olkalau. Wa mbere, maũndũ marĩa we ũkoragwo, maũndũ marĩa wekire nĩgetha ũingĩre hau rĩ, we nĩmo ũracokera. Okay? Tondũ rĩu ũrauga nũ ũreka mahĩtia marĩa aregire gũthoma na thirikari ĩyo yarĩ hau mbere. President William Ruto rĩ, thirikari ya Uhuru Kenyatta mahĩtia marĩa ekaga rĩ, nĩmo areka. Nĩ kũ inherit. Number 2, andũ arĩa maragũtonyia kĩrĩma rĩ, matirĩ kauge ona kanini. Ng'o. Number 3, andũ a Olkalau matirĩ guoya, maragitĩrire kura ciao. Ndĩronire GSU makĩarĩria GSU makamera inyuĩ ikarai hau. Ona thengia ya kũrutĩrwo mĩkana, gwĩkĩrwo maũndũ marĩa mangĩ mothe, maragitĩra kura ciao. Ũndũ ũrĩa ndĩrathomire na hau nĩ kuga atĩrĩrĩ, 2027 no twĩke gĩthurano, andũ marangĩre na mũhotani amenyekane tene. Tene mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ, tiga kũruma andũ, tiga kwĩhũra gĩthũri, tiga gũthiĩ ũkiugaga atĩ nĩwe, tiga gũthiĩ ũgĩka maũndũ marĩa mangĩ. Na no ũkombore, no ndũngĩgũra mũndũ no ũmũkombore. Nĩ Annie Mumbi governor wa Kirinyaga nĩ augire atĩrĩrĩ, you cannot buy a Kikuyu, you can only rent one. Rent one. Rĩu rĩ na ciugo icio rĩ ciohithanio na mĩario ĩngĩ ĩrarĩtio nĩ atongoria marekaga campaign Karau. Amwe marauga Mũgĩkũyũ nĩ mũkoroku mũno. No akũhe mũtumia na no akwenderie mwana. Kiugo kĩrĩa marahũthagĩra tũtikũhũthĩra haha tondũ ona ũtukũ ndingĩhũthĩra. No rĩu rĩ iheo iroka kuma gatarũ gasi. Ta rĩu kwĩ mũndũ thaa ici as we speak aratũthikĩrĩria akĩrugaga na gasi ĩyo na kagasi. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mũũru nĩ atĩrĩ no kura ndathire kwa ngirini. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩracokire kuona ona goons ici ciĩ gũkũ no tũcinine tũtware na thirikari itingĩtiria hinya wa mũingĩ. No thirikari nĩ ĩratũconorire mũno. Ona Haiti nĩ gaigai, by the way, sorry to say, tondũ nĩ twendete Kenya. Gacĩra karĩa thirikari ĩratũtwara, tondũ ta imagine kwĩna thigari ciĩna uniformu na mena mĩcinga na mena service number, no hena anake angĩ mena makobia na majaketi matirĩ na uniform na mena mĩcinga mĩritũ mũno marathiĩte gwĩka atĩ maraumagĩra ngari-inĩ. Ngari icio wacirora, ngari icio nĩ ciatongoria. Na to ũguo tu, tũrona nginya mũtongoria ũmwe kũu mũtongoria haha nja hapa Kiambu hapa nje na araingĩrire na by election tũtagĩthiĩ gĩthurano. Actually aingĩrĩire athurĩtwo to mũthĩ, athurĩtwo July 17 bas. Yes, mbica ciĩkuo, evidence is there. Na wa Kamau rĩ acario wa Kamau nĩ mũtumia ũrakairwo wa Kamau tũcoke nyũmba. Mũtumia ũcio wa Kamau arorwo, mwana wake ararĩ kũrĩa Jua Kali. Rĩu rĩ reke tũkinyie hau. No congratulations kũrĩ andũ acio na thirikari na andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ mamenye harĩa andũ angĩ matũraga thirikari-inĩ ya 2013 2017 makiuma 2022 tũmonaga o gũkũ marĩ o gũkũ. Onao mamenye atĩrĩrĩ matirĩ kũraihu, hĩndĩ yao nĩ ĩgũkinya. 1 year to go. No rĩu ũndũ wa bata mũno na wa kũrora we wĩyũrie na mũndũ ũcio ĩngĩ yũrie winners and losers. Ta rĩu gĩthurano kĩu rĩ, na nĩ ngũgwethera mĩario ya Professor Kithure Kindiki erire Rigathĩ wa Gachagua nĩ tũgũcemania Karau. Ndĩramĩonire hwaĩ by the way. Nĩ tũgũcemania kũndũ kũrĩkũ? Hau nĩho tũkũgĩa na heshima. Rĩu rĩ Professor aratigĩirwo ha? Araugire nĩ 1-1. Araugire twĩ 1-1. No majinia mbere rĩ mũng'ethanĩro kĩama kĩa DP gĩatigĩtwo na kura 400. Gũkũ rĩ UDA ĩratigirwo na kura 100,000 30,000. He anyway, andũ a Olkalou reke tũkĩmere rũcinĩ magĩkene makĩone mwago. Yes. Reke twambe tũrore ngathĩti ya Taifa Leo ĩrauga atĩrĩrĩ, uhuni githĩ ti mĩitũ? Nĩ mĩitũ. Fujo na hongo. Atĩ kũrĩa mwena wa Olkalou atĩ nĩ kũronekanire andũ marehumbĩkĩte ũthiũ makuĩte matharaita ma gũkorwo magĩtharĩkĩra mũingĩ, na to ũguo tu andĩki a mohoro nĩ maratharĩkĩirwo, maratunywo kamera ciao ona maratunywo thimũ ciao. Kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC nĩ ĩratara kana nĩ ĩrakoretwo ĩtanyĩtwo kwanĩrĩra mũhotani thutha wa kũnina kana thutha wa kũrĩkĩrĩria mĩtaratara ya gũtara kura. Gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩa kũmũcaria kana nĩ gĩa gũcaria mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩihũria ithenya rĩa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wakuo David Njogona wa Kĩaraho. Karatathi ga kerĩ ũngĩthiĩ ũthomathome nĩ ũkuona ũrĩa andĩki a mohoro marahũrirwo na marathũkangĩrio kamera ciao nĩ andũ marehumbĩkĩte mĩtwe gũtiramenyekana kana nĩ mĩkora kana mararĩ maabithaa a borithi. No korwo mararĩ mĩkora rĩ, thigari tondũ irarĩ ho na nĩ iramonaga rĩ, nĩ ingĩramanyitire, mangĩrarĩ anyite. Aya ũmũthĩ rĩ twathiĩ kũrĩa Naikuru kwanyu. Oh yes. Vivian Ndong'o nĩ mũtumia, nĩ mũirĩtu mwega. Yes. Nĩ mũna na nguo ya mwĩrĩ ũmwe. One body. Yes. Reke tũthiĩ kũrĩa page 9. Page 9 ĩrauga atĩrĩrĩ, we ati mshtuko ajuza akimpokeza biharusi hirizi kubwa nyeusi. Kũrarĩ na ũhiki mũnene mũno wa mwanake na mũirĩtu na marakĩrwo nginya mbete. Mekĩra na mbete rĩ, cũcũ ũmwe areyumĩria mũingĩ-inĩ, arauma na kĩndũ kĩirũ aranengera mũirĩtu ũcio kĩrahanaga tarĩ mbeca, ta mbeca. Mũhiki ũyũ ũtarĩ ũrathiĩ nginya honeymoon araneo kĩ? Aranengerirwo kĩnyamũ ũguo gĩkũnjanĩtio kĩirũ. Aranengerwo ekũneo kĩ hihi? Gũtinamenyekana nĩ kĩ tondũ mũtumia ũcio nĩarokire araingatwo hau nĩ andũ arĩa mararũgamagĩrĩra ũhiki ũyũ, andũ a kamĩtĩ maramũingata Na aragĩthiĩ biũ na aracokerio kanyamũ gake. Ũkorwo no tarĩ gĩthitũ. Nĩ gĩthitũ, nĩ ithitũ, nĩ ithitũ. Hirisi. Mũndũ nĩ mũithitũ, mũithitũ ũyũ. Aya. Atĩ msanii achezea mumama mwanasiasa na kuingia mitini. Mũteti ũmwe gũkũ Nairobi nĩ mũtumia akoretwo mena ndũgũ na mwanake wĩinaga gũkũ. Rĩu mũndũ ũyũ rĩ maikara rĩ akoretwo akĩmũthakathakĩra ũguo, kanengerwo mbeca karĩa athiĩ hana na hikanĩtie We. mũndũ ũyũ. Rĩu mũtumia ũcio araugire atĩrĩrĩ, ndekwenda gũthumbũka tondũ mapenzi rĩ nĩ marathiĩ makĩmũhũraga cenga. Haya, ngathĩti tũtanathiĩ ngathĩti-inĩ ya Business Daily, ngathĩti ya The Standard ĩna headline ĩra trend, ĩraumire oro hwaĩ. White washed. Nĩ William nĩ arahũrirwo mwoco mmoja. Ĩĩ, tũngĩkomba rũthiomi rũu kũrĩa Olkalau, ona nĩ ahũrĩtwo kabica gakaihũra ngathĩti ya The Standard ka Gwĩtagwo Airĩte- gũthambio agathera cua. Ĩĩ, ĩĩ, na arathambirio nĩ kĩama kĩa DCP. Douglas, Sami Douglas Kamau arahotanire na mũrurumo mũnene maumĩrĩra marĩa manĩrĩrwo rũcinĩ, agĩkĩria Mũcina Nyaga wa UDA na makĩria ma kura 30,000 harĩ gĩthurano kĩu. Hena gabica ka William haha ethikĩire, na ũmenye kĩama kĩa UDA kĩahotanire gĩthurano gĩakĩo kĩa mbere kũrĩa mwena wa Rũriĩ na oro kũu ĩta Karau. Yes. Na nokuo kĩrambire gũkĩhoterwo gĩthurano kĩa ũmbunge o hinda ona ta rĩrĩ tũtanagĩthiĩ gĩthurano-inĩ. Ngathĩti ya Business Daily, ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ nĩ cia ũhoro wĩgiĩ kambuni ya thimũ cia moko ya Airtel nĩ ĩrĩga kwandĩkĩra rũhonge rũrĩa rũnyabaraga ũhoro wĩgiĩ ũcindani, nĩruo rwĩtagwo Competition Authority of Kenya, na nĩ cira-inĩ wĩgiĩ marĩhi marĩa andũ makoragwo makĩrengerwo kana mbeca iria cikoragwo cikĩrengwo, ĩndĩ ĩrĩa iretwo mobile termination rate. Kambuni ici irerĩkana kũringana na cira ũrĩa Safaricom kana Safaricom yathitangĩtwo nĩ Airtel. Airtel yoigaga mũndũ angĩhũrĩra raini ya ĩyo ĩngĩ thimũ agĩrĩirwo kũrengwo mbeca itanyihĩire mateni 10, no Safaricom ĩrerĩkana ĩrengaga mbeca nini gũkĩra icio. Gũgakĩrĩkana nĩ ikinya rĩmwe rĩa kũgucĩrĩria arĩa makĩrĩ gwa Safaricom mathiĩ na mbere gũkorwo makĩigithia. No na gwĩtuĩka ũhoro wĩgiĩ ihoya rĩrĩ rĩa Airtel nĩ rĩrakorirwo rĩkĩreganwo nĩ rũhonge rũrũ rwa kũnyabara ũcindani, Competition Authority of Kenya, rwĩ karatathi-inĩ ka mbere na rũgatambũrũkio karatathi-inĩ ga kerĩ, harĩ ona mbica ya kũrĩa mwena wa Karau, kũrĩa aikari maraingatithirie mĩhũni ĩrĩa ĩrokĩte kũu na ngari cia riri, arĩa marakĩrĩkanaga nĩ mararĩ na njama ya gũthoga gĩthurano, karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ĩno ya Business Daily. Twamĩiga thĩ, twathiĩ ngathĩti-inĩ ya Karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Daily Nation na gekuga ũũ: marũri ma gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, ũhotani mũnene mũno wa Rigathi wa Gachagua nĩ ũronania atĩ we nĩwe ũtongoragia kĩrĩma kana we nĩwe kingpin wa kĩrĩma. Sami Douglas Kamau wa Wawerũ nĩwe ũratongoretie maumĩrĩra ma gũthurwo ta mũmbunge wakuo na arahotanire na ũhotani mũnene mũno kũringana na maumĩrĩra marĩa marakinyaga hwaĩ wa ira maumĩte kĩama-inĩ kĩu kĩa DCP oro ũndũ ũmwe na mũtambo wa IEBC, kũronanagia atĩ nĩ aratigĩte ũrĩa maracindanaga nake wa kĩama kĩa UDA na kura nyingĩ mũno. Na ti itherũ kĩthurano gĩkĩrĩkĩrĩra kũrutarwo nĩ IEBC, Sami Douglas Wawerũ ahotana na kura 30,000, nake ũrĩa ũngĩ ũkũmũrũmĩrĩra nĩ Samuel Muchina auma na kura 5,000, amunanĩire maita maingĩ mũno. Maita mũgwanja. Seven times. Kuma hau rĩ, andũ arĩa maratongoragia kĩama kĩa UDA matongoretio nĩ Deputy President Kithure Kindiki na Dennis Itumbi marambĩrĩirie gũkorwo magĩtĩkĩra kũhotwo thĩinĩ wa mĩtambo yao ya ũkinyanĩria. Mwandĩki wa mohoro kana andĩki a mohoro kuma kũrĩa kwa NTV nĩ marakorirwo magĩtharĩkĩrwo nĩ andũ marehumbĩrĩte mĩtwe yao na maraiya na marakorwo makĩthũkangia kamera ciao oro ũndũ ũmwe na thimũ ciao. Ũhoro wĩgiĩ gĩthurano gĩkĩ kĩa kũrĩa Olkalau nĩ kĩronanirie ũhoro wĩgiĩ no wĩna kana no wĩna ũranyitwo mbaru na njĩra nene mũno kana no wĩna uge mũnene mũno kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya o rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gatagatĩ ga President William Ruto na ũrĩa aingatire gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wake, mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua. Ũngĩenda kũmenya ndeto ici, mũthikĩrĩria, hiũka karatathi-inĩ gaka ga kerĩ, karatathi ga gatatũ nginya karatathi-inĩ ga gatandatũ. Ũngĩguthũka hau, mũthikĩrĩria, nĩ ũgũkora Provincial tally ĩraugĩte Wawerũ na kura 28,588, nake Mucina ararĩ na kura 4,385. Rĩrĩ kũrarĩ na polling stations 117, na kũrerĩkanaga ma returning officers maraugaga hĩndĩ ĩyo maratarĩte kura gĩcunjĩ kĩa 50%. Ona thengia gũkorwo nĩ kũrarĩ na andũ marambĩtie gũkorwo magĩtuthũra ngũĩ na ngahĩha, na kũroka na andũ marehumbĩkanĩtie na makuo, magacoka magatukua mĩcinga na ngari nene nene. Aikari a kũrĩa gwĩtagwo Ol Kalou gũtirĩ kũinaina marainainire. Kũrambĩrĩirie na ngũĩ kũrĩa thukuru-inĩ wa AC Primary, kũrĩa kwĩrĩkanaga gũkoragwo na andũ aingĩ mũno, hĩndĩ ĩrĩa ngari igĩrĩ itarĩ na number plate iretanyaga gũkorwo ikĩingĩra thĩinĩ wa gĩikĩro kĩu gĩa kura, ĩndĩ mbeũ njĩthĩ marakorwo makĩmagiria. Andũ arĩa maronire ũhoro ũyũ maraugire ngari ici nene nene irakuĩte arũme marehumbĩrĩte maitho na magakua mĩcinga mĩnene, ĩndĩ nĩ marahotire gũkorwo makĩmagiria kũingĩra mwena ũcio. Gatagatĩ ka andũ arĩa mararũgamaga nĩ andũ othe 9 arĩa kura ciao ciatarwo na ciarĩkĩrĩra kana ciarĩkĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na matangathwo nĩ IEBC. Ici ciĩ karatathi-inĩ kau ga kerĩ. Karatathi ga gatatũ nĩho ndagũkora, karatathi ga kana ga gatano nĩ ũrĩa andĩki a mohoro marahũrirwo kũrĩa mwena wa Naikuru, nĩ kũrĩa mwena wa Karau, thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Nĩ maabithaa marakĩrĩkana nĩ maabithaa borithi mararĩ na ngari mũthemba wa Prado, amwe matirarĩ na uniform na nĩ marehumbĩkĩte mothiũ mao. Ũmwe wa arĩa marathagathagĩrio nĩ mwandĩki wa mohoro kana mũhũri mbica wa NTV wĩtagwo George Kieru, na ũrĩa ũratunyirwo nginyagia kamera yake. Ripota wake nake ũretwo Fabiola onake aratunywo thimũ, na onake mwandĩki wa ngathĩti ya The Star ũretwo Enos Teche nĩ aratharĩkĩirwo nĩ andũ mararĩ na mĩcinga o kũu taũni-inĩ ya Karau, nja ya ceceni ya borithi ya AC kana ceceni ya ũikia wa kura kũrĩa thukuru-inĩ wa AC, kũrĩa kũrarĩ na aikia kura arĩa aingĩ mũno. Andĩki a mohoro marakorirwo gũkũ nĩ andũ mararĩ na makari ma riri, ngari mũthemba wa Prado, na amwe maragĩkora makĩrĩ hatĩka-inĩ nene mũno. Nĩ kũraumĩrire gĩcanjama hĩndĩ ĩrĩa nao aikari maronanirie matekũguoyohia na matekũguoyoha na marambĩrĩria kũng'ethanĩra na andũ arĩa mararĩ na mĩcinga mĩnene mũno. Kĩama kĩa andĩki a mohoro bũrũri-inĩ nĩ kĩrutĩte ndũmĩrĩri ya gũkũmithia ciĩko icio, na ikenda arĩa maratabanirie ciĩko icio makorwo makĩoerwo makinya ma kĩwatho. Hena mbica ũrĩa kũratindire kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Karau mũthenya wa ira, ona hĩndĩ ĩmwe mũingĩ wa kũu ũkĩng'ethanĩra na arĩa mararĩ mehumbĩkĩte mothiũ mao. Mbica ciao irĩ gũkũ, na nĩ ũkuona nake mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ kĩa ũmbunge na tigiti wa kĩama kĩa Renaissance Movement ũretwo Timothy Kariuki arathiĩte kũrĩa Kĩeni agĩkuĩtwo nĩ bunda. Gachagua nĩ araririe kũrĩa gwake mwena wa Wamunyoro mũthenya wa ira, akiuga kũrarĩ na njama ya kũiya gĩthurano kĩu kĩnini kũrĩa mwena wa Karau, na aroiga ĩyo nĩ rehearsal thirikari ĩreka ya ũrĩa ĩgeka hĩndĩ ya ithurano cia 2027. Na nĩ arakorirwo akiuga ngari icio ironirwo mũthemba wa Prado iratwarĩtwo nĩ andũ marakoretwo makĩheo mwerekera nĩ ambunge amwe kuma kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Aroiga thirikari nĩ ũrĩte njĩra, na arakiuga njama ya kũiya gĩthurano kĩu nĩ ĩrathugundĩtwo, na ũroria aikari matikae kũinũka thutha wa gũikia kura. Karatathi ga gatandatũ wathi karatathi ka mũgwanja, Jeff, nĩ ũgũkora cia Sifuna nĩ arakorirwo akĩrutwo gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũhiũria wa Mũcarica kĩama-inĩ kĩa ODM na mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro wa Azimio. Kũrerĩkana kũrĩ na mũcemanio ũrekirwo ũtukũ na ũrekĩirwo kũrĩa wabici-inĩ cia mũndũ ũgwĩtwo Ledama Olekina, seneta wa kũrĩa mwena wa Naroko. Mũcemanio ũretirio 1:30 cia hwaĩ-inĩ mũthenya wa iyo. Ndũmĩrĩri ĩratũmĩrwo maseneta Azimio no ndĩrarĩ na agenda ya ũrĩa megũkorwo magĩka. Thĩinĩ wa gĩikaro kĩu kĩrahanĩkirio mathaa manini thutha wa maseneta arĩa mathurĩtwo na tigiti wa kĩama kĩa ODM gwĩtwo thingira-inĩ wa iregi nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto, na mararĩa irio cia mũthenya. Kũringana na arĩa mararĩ gĩikaro-inĩ kĩu nĩ hamwe na mũtongoria wa ODM ndagĩtarĩ Oburu Oginga, Na seneta wa Gĩthumo ũgwĩtwo Tom Ojienda nĩ erĩte ngathĩti ya Nation atĩ nĩma nĩ mararĩ na irio cia mũthenya na Ruto, na mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩo maratũmire ndũmĩrĩri marathiĩ kũhetũkia kura ya kweheria Sifuna arĩ we mũnini wa mũhiũria wa Mũcarica kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya Senate. Aroiga nĩwe ũrarehire mendekithia ma kweheria Sifuna. Maseneta 12 marahĩtũkia itua rĩu, kũrĩ na atano marakorirwo makĩregana narĩo, no aroiga kĩrĩa marakorirwo magĩka na itua rĩa kĩũteti ĩrarĩ ũcindani gatagatĩ ga two term na one term. Cihaha karatathi-inĩ gaka, no arĩa manyitaga Sifuna mbaru nĩ marareganire na itua rĩrĩ, ona gũtuĩka nĩ aroigire nĩ agĩtĩkĩra na nĩ ekũneana. Arĩa maramwĩtirie kagoti aroigire nĩ mandĩko moigĩte ona cati na nguo ya thĩinĩ no amanengere kũrĩa mbunge-inĩ ya Senate. Reke tũthiĩ karatathi tondũ wa mũsaudi, tũthiĩ karatathi-inĩ ga 16. Gũkũ nĩ mũndũ mwĩthĩ nĩ aheo Nĩ mbeca. Kabũgua, this is Kabũgua. Nĩ aheo mbeca nĩ thirikari cia Nyota Fund, ĩndĩ ahingũra biacara rĩ, nĩ amba arĩha pameti cia thirikari. Arĩha kanjũ. Arĩha kanjũ na indo ingĩ ta icio. Yes, hena marĩhi mangĩ, magoti mangĩ maretwo levies. Na to ũguo tu, hena igogo rĩngĩ rĩ hau rĩretwo magoti kana taxes. Ekũhetwo ngiri 25. Rĩu rĩ. Thirikari yamba yoya ithatũ cia NSSF, yamũtigĩria 22, na nĩ ciagĩrwo icio ingĩ ciothe nĩ magogo. License nĩ amba oya ya ciringi 3000, nĩ acoka aruta tax ya ciringi 3000. Mũndũ ũcio atigwo hakuhĩ na ciringi 15,000. Ona ndarĩ fair. Ndarĩ kĩndũ angĩona. Ena kagoti gake rĩ, no aikarire oro ũguo thĩ. Aya. Ũngĩthi karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ya Nation kana ya The Standard, nĩ tũgũthomeirwo nĩ mũhĩa ũrĩa President William Ruto athambĩtio agathera cua nĩ kĩama kĩa DCP kũrĩa Mount Kenya region. Ũũ nĩ thutha wa gĩthurano kĩa kũrĩa gũgwĩtwo Olkalau gũthirĩrĩkĩra, Mũcina Nyaga akĩhotwo nĩ Sami Douglas Kamau wa kĩama kĩa DCP, na amũhota na kura nyingĩ mũno, kura 30,000. Karatathi ga kerĩ nĩ ciĩgiĩ kĩũria ironanio ũrĩa mũcinga wa mũcirithania Aggrey Mcherure waumire gwake mũciĩ ũgĩcoka gũkorwo na mũkoro ũmwe kũndũ gwĩtagwo Joska. Mũcinga ũyũ nĩguo wahũthĩrirwo gũkorwo ũkĩiya andũ kũndũ gũgwĩtwo Chawali Restaurant kũrĩa Spring Valley. Mũthuri ũcio arauga ndamenyire ũrĩa atĩ ndakoretwo akĩũhũthĩra, ũguo aheirwo license o mwaka wa 2018, ndarĩ acoka gũthiĩ kũmĩrenew rĩngĩ. Rĩu kũrorio atĩrĩrĩ, Wonekire ũrathire atĩ ũrekora moko-inĩ ma mwĩki-naĩ, na aroigire orio ndoĩ. Ndoĩ. Ndaramenya atĩ nĩ worire. Na tiga ũguo, bũrũbũrũ ĩkoragwo nĩ kũrĩ na ga 16 na ga 12. Ciratigarĩte icio ithano. Ithano. Icio ingĩ ciothe mũgwanja ciĩkũ? Cia karatathi ga gatatũ nĩ cia mũrimũ wa cancer. Kũrerwo mũrimũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩhutia mũno atumia marĩ ethĩ gũkĩra andũ arũme. Harĩ na riboti ĩrĩga kũrutwo nĩ rũhonge rwa kũhũrana na cancer, na ĩroiga mũrimũ wa cancer ya nyondo oro hamwe na cancer ya mũromo wa nyũngũ ya ũciari, cervical cancer, nĩ imwe cia iria ikoretwo irĩ thĩna mũnene gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Andũ makĩria ma 40,000 nĩ monekanaga na cancer o mũthenya o mwaka gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na nĩ andũ aingĩ mũno, gĩcunjĩ kĩa 70, matiĩtiragia marũrũ ma mũrimũ ũcio. Cia campaign na ũrĩa gĩthurano kĩrathirire kũrĩa Karau ciĩkuo karatathi-inĩ ga kana, ga gatano na ga gatandatũ. Ngathĩti ĩyo tũkĩmĩiga thĩ na nĩho twahingĩra kũmuramura. Mũgambo wa mũrĩmi. Chamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1000 pa kiro nginya around 1500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ igũgũcina, na iticinaga icina rĩnini, nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi, amũkĩra ngeithi. Nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene "Mũgambo wa Mũrĩmi". Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na Passage Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi, ũmũthĩ twĩ gũkũ Rwama. Na Rwama nĩ Kĩrĩnyaga. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa itũũra ũrĩa rĩngĩkũra. Gũkũ mwena wa Rwama no njuge rĩrĩ nĩrĩo itũũra rĩrĩa rĩkũrĩte na nditi nene mũno kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtatũ. Ndĩrenda ũigue rũgano rwao nĩgetha onawe mwatua kwĩbanga ũrĩa mũngĩkũra muone gũtirĩ ũndũ njogu. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo David Mushiri na nĩ ni chairman wa Rwama Farmers FCS. Gũkũ nĩ Gĩcũgũ, Njũkĩ-inĩ location, Ngero sub location, na twĩ located at Muthĩgĩ-inĩ market, that's where our head office is. Reke njuge kwa mĩaka ĩtatũ ĩhĩtũkĩte, Rwama nĩ cooperative ĩrĩa ĩrutanĩirie mũno na ĩrĩa ĩcenjetie na matĩna me igũrũ mũno. Ĩ woiga ũguo nĩkĩ? Gĩtũmi gĩa kuga ũguo nĩ tondũ 2023 2024 nĩ twahotete gũkorwo na kiro 400,000 cia kahũa na rita 300 cia iria. 2024 2025 nĩ twarĩ na kiro cia kahũa kiro 903,000 cia iria. 2025 2026 nĩ tũrahotete gũkorwo na kiro 2,005,800 cia iria. Ha nĩ njũĩ nĩ wanyita. Aya makoragwo na factory ithatũ cia kahũa mĩaka ĩtatũ mĩthiru makĩgetha kiro 400,000. Mĩaka ĩrĩ mĩthiru maragetha kiro 900,000, naguo mwaka ũcio ũrathirire maragetha 2 mirioni. Atĩ nĩ kuma 400,000 gũthiĩ 900,000 na rĩu marĩ 2 mirioni. Ndĩrenda kuga na nĩ njũĩ nĩ ũhoro wa ma, ũgũkora factory yarĩ kiro 600,000 kũrĩa kũngĩ, rĩu ona nĩ hĩndĩ ĩcokete na thĩ. Aya nĩ gũkũra marakũra. Ningĩ iria o mũthenya o mũthenya mĩaka ĩtatũ mĩthiru monganagia rita 300, mĩaka ĩrĩ mĩthiru maronganagia rita 3,000 oro mũthenya, na rĩu ira nĩ rita 5,800, na aya marorete hanene. Chairman, ta tũcokerere haha. Gĩtũmi gĩa kuga ũguo nĩ tondũ 2023 2024 nĩ twahotete gũkorwo na kiro 400,000 cia kahũa na rita 300 cia iria. 2024 2025 nĩ twarĩ na kiro cia kahũa kiro 903,000 cia iria. 2025 2026 nĩ tũrahotete gũkorwo na kiro 2,005,800 cia iria. Ĩ chairman, nĩkĩ gĩtũmĩte mwĩke wega ũguo? Mũrĩmi wa gĩtarũ gĩkĩ gitũ kĩa Ngerwe nĩ akoretwo akĩona ũtheri wa marĩmi ma kahũa na akoretwo agĩtwarana na kamĩtĩ ĩno. Nĩ tũkoretwo tũkĩarĩria arĩmi nĩgetha matũretere kahũa na arĩmi magatũthikĩrĩria. Nĩkĩo ũrona kwĩna ũiguano mũnene mũno gatagatĩ ga kĩama gĩkĩ na arĩmi ma Ngerwe, tondũ nĩguo tũbotithĩtie gũkinya bau. Ti binya witũ, nĩ ngwatanĩro itũ ĩtũkinyĩtie bau. Ta rĩu mwaka ũyũ ũrathirire, kĩthĩi kĩa Mũthĩgĩ-inĩ nĩkĩo kĩrarĩbire highest, kĩrarĩbire 154 shillings, nao kĩthĩi kĩa Kĩmatu kĩrarĩba 151 shillings, na kĩthĩi kĩa Mũbũrĩ kĩrarĩba 151 shillings. Koguo gũtirĩ gĩthĩi gitũ gĩtanakinya 150, twarĩ na average ya 153. Gĩtũmi gĩa kũrĩma wega nĩ tondũ arĩmi aitũ nĩ mararĩma kahũa kauma kena ũbacĩrĩru wa igũrũ mũno, tondũ ngirĩndi itũ nĩ ĩkoretwo yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ, tondũ nĩ tũbotete gũsapota mũrĩmi na kĩrĩa kĩrendekana, fertilizer na ndawa, na tũkamabeaga ibinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Niĩ haha no njuge gũtirĩ kĩama nona thĩinĩ wa thĩ, gũtirĩ kĩama kĩhũragwo nĩguo andũ mathi na mbere, nĩ kwĩrutĩra, na nĩgetha mũndũ akinye nĩ erutĩra nĩ harĩ kĩrĩa kĩramũgucĩrĩria. Nĩ waigua aya mena factory ithatũ cia kahũa na gũtirĩ factory orona ĩmwe yarĩhĩtwo thĩ wa ciringi 150. Ũguo nĩ ta kuga ona mwaka ũyũ ũroka nĩ maramenya nĩ magakorwo marĩ handũ hega mũno. Haha nĩho handũ harĩa ha bata mũno. Thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ witũ wa Rwama nĩ tũrarĩ na milionea 20, barĩa mũrĩmi ũmwe nĩ arabotire kũnyita 8.8 mirioni, na nĩ kũrarĩ na angĩ erĩ mararĩ na 6 mirioni 6, na ũngĩ ũmwe 4 mirioni, na ciangĩ gatagatĩ ka 1 mirioni na 3 mirioni. Na njĩra nguhĩ, ũguo nĩ kuga wenda gũtuĩka milionea wĩingĩre kahũa-inĩ nĩgetha ũtuĩke amwe wa milionea arĩa me gũkũ. Atĩ mararĩ na millionaires 20. Harĩ millionaires aya 20, ũrĩa ũratongoretie aramũkĩrire ciringi 8 mirioni. Nĩ harĩ arĩ maramũkĩrire o mũndũ ciringi 6 mirioni, nake namba 4 ararĩ na ciringi 4 mirioni. Nĩ ngũkorwo ngĩethana na mwao, tondũ rĩu haha nĩho ũhoro ũrĩ. Andũ maraikia mamirioni na mamirioni ma mbia mĩhuko o tu kũgerera kahũa. Ĩ kahũa mwendagĩrio nũ? Kahũa gaitũ twendagĩrwo nĩ Alliance Berries, Kirinyaga Slopes na New KPCU. Nĩ wega kuga atĩ thirikari nĩ ĩgeragia mũno gũthing'ĩrĩria arĩmi kĩrĩa gĩtagwo DSS, no arĩmi a gũkũ nĩ marauga matiramĩenda. Arĩmi maitũ nĩ akenu mũno, no marauga twambe tũkinyĩre bau na nĩgetha makwe makĩreceive mbeca ciao o ta ũrĩa maranyitaga mbeca ciao bau mbere, na ndĩrĩ macenjetie marauga marĩ o bau. Na njĩra nguhĩ nĩ kuga arĩmi aitũ marenda kwamũkagĩra mbeca i bandũ bamwe cionde nĩgetha ikamatethia, mbeca igatũmwo cooperative nĩgetha namo arĩmi magatetheka nacio. Tareke rĩu tũmũrĩke mwena wa ng'ombe. Nĩ tũbotete kuona mũrĩmi wa kahũa na mũrĩmi wa iria matiratigana, na nĩkĩo tũkoragwo na mũtaratara wa kũbe arĩmi aitũ ng'ombe, tondũ nĩ tũbotete kũbe arĩmi 50 o ng'ombe o ng'ombe. Nĩkĩo nĩ iria ritũ rĩongererekete ũguo, tũkoragwo na mũrandi ũcio wa gũtethereria arĩmi aitũ na kũmabe ng'ombe nĩgetha mũndũ akabenefit na karia na akabenefit na thumu, thumu ũcio magatwara kawani nĩgetha kawa gaitũ gakorwo na ngirĩndi njega. Mũtaratara ũyũ witũ wa kũbe andũ ng'ombe tũtethereretio nĩ andũ metagwa Rainforest Alliance, nĩmo mokire na this project, magacoka makagwatana na Fortune Sacco, na nĩmo matwĩkĩte mũcemanio namo na arĩmi aitũ ma ng'ombe nĩgetha mũrĩmi wunde wendagia iria gũkũ gwitũ tũrenda gũtigĩrĩra atĩ arĩmi aitũ mothe nĩ ma benefit na mũrandi ũyũ. Niĩ hau ndikuongerera o tiga gũtiga ndakunũra chairman wa factory ĩno na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi nĩguo aheanage kĩrĩra gĩa gũkũra ona to gũkũ Rwama Kĩrĩnyaga no nĩ Kenya yothe handũ ya Roma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Rwama, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe mwarimũ Mũcũe. Mũgambo wa mũrĩmi. Tũtikarore mwena ũmwe tondũ mũgũnda nĩguo ũgũtungata ng'ombe, nayo ng'ombe nĩ ĩgũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe, nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi bei vile, tunapeleka huko Meru Central na tunalipa na 50 bob. Toa ya ng'ombe utabaki hata na kitu. Magera gũkĩ maũrĩ kabaru, nĩmaga waru, mboga, karati, bitiruti, indo ta icio. Themwe kahĩtũkia ndagĩka 2 kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Rũcinĩ. Sami Douglas Kamau wa Werũ nĩ gũtuĩka mũmbunge wa irigithathi wa kĩama kĩa DCP thutha wa kũhotana gĩthurano kĩnini kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau. Aikaria Karau maroiga matirahahũrwo nĩ mĩkana ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ atongoria mwahũ wa thirikari ya gũtunyũkithio iheo thutha wao kũrega gũthura kĩama kĩa UDA, na atongoria a makanitha gũthingata honge cia ũgitĩri ciĩtheme kwegemera mwahũ ũmwe wa kĩũteti mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Hereby declare that Sami Douglas Kamau Waweru of ID number has been duly elected as the member of National Assembly for All Kalau constituency. My slogan was Kafa ihinda rĩa Ngai. I'm here because God has made it possible. Tuge mũndũ no Sami Douglas Kamau tondũ ti mbeca tũhũthĩrĩte, nĩ hinya wa Ngai. Andũ nĩ maragĩthiĩ na kombĩni nĩ tondũ kwĩ mũndũ waruga na ngasi ya kombĩni, kwĩ mũndũ wakomera mũkondoro wa kombĩni, ona mũrĩngĩti kwĩhumba mũrĩngĩti wa kombĩni. Marahetwo meri, ngasi, indo nyingĩ na gĩtinaiywo, ona gĩkĩ kĩnene gĩtikaiywo. Mũgĩkũyũ nĩ aragĩirwo gĩtĩo mũno, areragwo ndia hana kĩ atĩ ũngĩmũhe mbia no akwenderia mũtumia, no akone nginya mwana nĩ ũndũ wa mbia. No ũndũ ũcio nĩ wa gũkararia, mauga nĩ maheni. Mũgĩkũyũ angĩheo mbia ekũrĩa na akũgarũrũke. Rũcinĩ rwega, nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Sami Douglas Kamau wa Wawerũ rĩu nĩwe mũmbunge mũthure gĩcigo-inĩ gĩa Karaũ kũrĩa Nyandarua, thutha wa gũtoria ang'etheri ake 8 thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩratabanirio mũthenya wa ira. Kamau egwatĩire kura 35,450 cia iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 86 harĩ igana gĩa kura iria iraikirio mũthenya wa ira. Kũrũmĩrĩirwo nĩ Mũcina Nyaga wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA arĩ na kura 5450. Kũringana na maumĩrĩra ma ceceni ciothe 144, Kamau atigĩte mũng'etheri wake wa hakuhĩ Mũcina na hakuhĩ kura 30,000. Ũhotani wa Kamau wanĩrĩirwo mathaa-inĩ ma thinacara rũcinĩ nĩ mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya ithurano IEBC thĩinĩ wa mĩhang'o ĩyo nĩwe Mũhĩa Njĩra-inĩ. Samuel Muchina Nyaga of UDA 5,450. Stephen Wanyoike Waithaka of NLP 103. Sami Douglas Kamau Waweru of DCP 35,440. So the constituency returning officer hereby declares that Sami Douglas Kamau Waweru of ID number 238-76118 has been duly elected as the member of National Assembly for All Kalau constituency in the election held on 16th day of July 2026, signed by myself, Anthony M. Jiraini, the returning officer for this by-election. Congratulations, Mheshimiwa. Na ndũmĩrĩri-inĩ yake ya ũhotani, Kamau nĩ eranĩire gũtungatĩra aikari a Karau na njĩra ya waragania. Augĩte ũhotani wake ndũnoka na njĩra ya ũhũthũ, kuona nĩ kũrarĩ na kĩhuhũkanio kĩnene kĩrarehetwo nĩ atongoria mwahũ wa thirikari, agĩcokeria aikari a Karau ngatho nĩ kũrũgama na itua rĩao. My slogan was Kafa ihinda rĩa Ngai. I'm here because God has made it possible that I become the member of National Parliament against all odds. We'll see much when we get outside there, but second person that I want to thank is the woman that is standing next to me, my wife and my family. They have stood with me through thick and thin. When things didn't look good, they were always there for me. Family always come first. When things are tough, you always have solace, a place to run to. I wish to thank the party leader, His Excellency Rigathi Gachagua. I have only one message to him. The rejected stone became the cornerstone. They may have impeached you, but today you have made a statement that the king of the mountain, that the party of choice. Na ahũranĩri angĩ arĩa mararĩ thĩinĩ wa hĩtahĩtano ĩyo nĩ Wilson Mwaniki wa Kĩgwa wa kĩama kĩa Jubilee akĩgwatĩra kura 198, Stephen Wanyoike wa Ithaka wa kĩama kĩa NLP kura 103, Timothy Kamau Kariuki kura 51, Edwin Karieri Mushiri wa PNU kura 28, Abdul Fatah Hussein Abdullahi wa kĩama kĩa FPK kura 19, Edward Mathenge Mwaniki kura 16, nake Recho Wangui Njoroge ũrĩa nĩwe ũrarĩ mũtumia wa mũmwe hĩtahĩtano-inĩ ĩyo akĩrigia na kura 11 tu. Aikia kura arĩa mandĩkithĩtio gĩcigo-inĩ kĩu mbunge gĩa Karau nĩ 73,480 na namba ya aikari arĩa mareyumĩririe gũikia kura ciao nĩ 41,656 makĩrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 57 kĩa aikia kura arĩa marakorirwo makĩyumĩria mũthenya wa ira. Na tũrĩ kũu mwena wa Karau nĩ atĩ aikia kura gĩcigo-inĩ kĩu nĩ manĩrĩire atĩ matirahahũrwo nĩ mĩkana ya gũtunyũkithio iheo Iria marathũkĩirwo nĩ maabitha mwahũ wa thirikari thutha wao kũrega gũthura kĩama kĩa UDA. Arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ na njĩra ya mwanya maugĩte maraheire ũhotani wao kũrĩ Douglas Kamau wa Werũ thutha wa kũiganĩra na kĩoneki gĩake hamwe na iheo iria maugĩte nĩ maragunĩkire nacio nĩ makiri ma mbeca baribari, ngasi ya kũruga, mĩkondoro ya gũkomera marahetwo nĩ thirikari, matangi ma maĩ na nginyagia tũtarũ twa gũtega thamaki ndemu-inĩ ya gwa Kĩongo kũrĩa mwena wa Mĩrangi-inĩ. Tarĩrie gĩkeno kĩanyu. Thengiũ kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Josephat Njogo. Nĩ marahũthĩra indo cia thirikari ũru tondũ nĩ marahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno, marahũthĩra resources na indo ingĩ nyingĩ, ona marageria mũno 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 nginya kũhenereria andũ na kũmahaka. No andũ a Olkalau tũtinagĩa na ihinda rĩa kũgarũrũka na tũtinagĩa na ihinda rĩa kuona indo iria tũraheo ta mĩkondoro na mĩrĩngĩti na ngasi, no tũrarĩ na muoroto na tũrarĩ na kĩoneki na tũramenya tũgũikara na mũrũgamo witũ nĩ tondũ andũ a Olkalau nĩ andũ me ũrũmwe na nĩ andũ manyitanĩte na mauga ũndũ nĩ mauga magakorwo mena ũrũmwe. Kũrĩ andũ marauga indo ciahota kũgĩrwo ta tũtarũ, mũrona atĩa nĩ kana tabarĩra nĩ ikũrũgama? Kĩrĩa twĩtĩkĩtie nĩ atĩ gũgĩkĩa rũcinĩ indo iria nyingĩ mararehete ta kĩongo kĩa mũgithi na tũtarũ ona ikĩngĩ cia thitima iria citarenjeirwo nĩ tũĩ nĩ ikũgĩrwo tondũ nyingĩ irakiumĩte mbere na iria ingĩ ikauma icigo-inĩ iria ingĩ cia bũrũri. Koguo twĩna wĩtĩkio tondũ nĩ tũĩ style ĩrĩa thirikari ĩno ya ũmũthĩ ĩrahũthĩra, nĩ tũĩ indo icio ciothe rũciũ nĩ megũkorwo marogotete. No nĩ wega tondũ ona makĩrogota ithuĩ nĩ twagĩa na mũmbunge ũgwĩtwo Sami Douglas Kamau wa Werũ. Mũragethira na kambĩni? Andũ nĩ maragethira na kambĩni nĩ tondũ kwĩ mũndũ waruga na ngasi ya kombĩni, kwĩ mũndũ wakomera mũkondoro wa kombĩni, ona mũrĩngĩti kwĩhumbĩra mũrĩngĩti wa kombĩni na maũndũ maingĩ, ona kwĩ mũndũ na itangi rĩake, itangi rĩa kombĩni mũciĩ. Koguo kombĩni ĩno nĩ ĩrarĩ na umithio mũingĩ kũrĩ andũ arĩa maramĩbuataga. Mangĩgĩra indo icio? Mangĩgĩra indo icio no kũgĩra mekũgĩra maneane tondũ hatikĩrĩ na thĩna tondũ indo cia tũhũ ithiraga o tũhũ. Njĩtagwo Nancy kuma Murang'a. Niĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire kĩama kĩa DCP ta DCP County Coordinator as a DCP Women Alliance. Ndĩrokĩte Olkalau Data Agent wa Sami Douglas Kamau na ithuĩ tũgũkira na tũturie maru tũhoe tuge mũndũ no Sami Douglas Kamau tondũ ũhotani wa mũthenya ũmũthĩ tiga nĩ Ngai tũtingĩhotanĩte. Koguo ithuĩ twĩ ta kĩama kĩa DCP ti mbeca tũhũthĩrĩte, ti kĩ tũhũthĩrĩte, no nĩ hinya wa Ngai, hinya tu o gũturia maru na kũhoya Ngai, especially ithuĩ atumia a DCP Women Alliance a Murang'a chapter tũrokĩte gũkũ tũrĩ aingĩ mũno. Sami Douglas Kamau, congratulations. A Kenya na mũno arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP nĩ marũhĩtie kumana na ũhotani mũnene wa Sami Douglas Kamau wa Werũ ũrĩa rĩu nĩwe ũtuĩkĩte mũmbunge wa irigithathi wa kĩama kĩa Rigathĩ wa Gachagua. Kũrĩa mwena wa Moro aikari merĩte Inooro rũcinĩ atĩ mũingĩ wa Karaũ nĩ ũronanirie ũcamba mũnene thutha wa gũkararia wendi wa thirikari thengia ya mbeca nyingĩ iria marathũkĩirwo na njĩra kana itanya-inĩ rĩa kũmauha. Oho nĩ makũmithĩtie ciĩko iria ma andũ marehokeka gũkorwo mararĩ maabitha a ũgitĩri mehumbĩte nguo cia mũingĩ maronekanire mwena ũcio makĩriũnga makĩrathũkagia rithathi oro hamwe na ngasi ya kũruta maithori makĩenda kũhahũra aikia kura. Joeli Kĩmani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ. Nĩ ũkũngũĩri ũrĩa ũraire gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau thutha wa gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge kĩrĩa kĩratabanirio mũthenya wa ira. Sami Douglas Kamau wa Werũ akĩiyũkia ũhotani mũnene gĩthurano-inĩ kĩu. Akenya icigo-inĩ ciothe cia bũrũri magĩtũgĩria aikari a Olkalau kumana na ũcamba wao na nĩ ũndũ wa gũtua matua ma bata matekũgarũrwo nĩ ateti kana mbeca. Tũgwĩciragia kura nĩ ikũiywo nĩ ũndũ nĩ marahetwo mangasi ma mattress na itinaiywo ona gĩthurano kĩnene ona ũguo twĩ thutha wao tũgeka ũguo. Nĩ tũrona gĩtikaiywo, angĩkorwo gĩa Karau gĩtinaiywo marahetwo meri, ngasi, indo nyingĩ na gĩtinaiywo ona gĩkĩ kĩnene gĩtikaiywo. Wiri ya andũ ũrĩa maamua na ngoro ciao ũndũ ũcio ndũracenjia. Rĩu no hoe mũno wa Kenya mamenye harĩa police station ũrĩa mũndũ agaikia kura gũtirĩ mũndũ atĩ mũritũ ũtangĩinũka. Angĩkorwo nĩ Olkalau tuona wendo mũnene wa kĩama kĩa DCP na tuona wendo mũnene mũno wa Sami Ngotho. Arĩa maranĩirie na Inooro FM mwena wa Moro maugĩte ona thengia wa aikari a Olkalau kũguoyohio nĩ nyanake hamwe na andũ mararĩ na ngari citararĩ na namba nĩ mararũgamire na ũcamba na gũtigĩrĩra kĩhoto kĩao nĩ gĩathingatithio. Kuma na thigari na ngunzi tondũ nĩ ikũbangĩtwo mũno, ngwĩciria ikũbangĩtwo nĩgetha ithararie tondũ nĩ nyonire Tũronire ta mekwenda nginya kwambia gũikia tear gas no kwarema ũguo, no rĩu rĩrĩa monire nĩ kwarema mekũnja, tondũ hĩndĩ ciothe ũngĩkahotwo nĩ ũndũ ĩtĩkĩra nĩ wahotwo, na tondũ nĩ mahotekire na mona gũtirĩ ũndũ mangĩhota rĩ, gũtirĩ ũndũ kĩngĩiyĩka rĩ, magĩa na gwĩtĩkĩra tondũ nĩ metĩkĩrĩte obvious nĩ mahotirwo. Kũrĩa Karau tuona mũthenya riũa rĩ harĩa thaa thita, guns icio ciĩna ma V8 ngari nditũ nditũ ciĩna mĩcinga igĩcomoka gũkũ igũrũ ta wecimwa ikĩrathaga igũrũ igaikagia tear gas. Rĩu atwĩre atĩrĩrĩ, nĩ andũ arĩkũ aya? Nĩ guns irĩkũ ici ciĩna tear gas? Nĩ guns irĩkũ ici cirathiĩ na ngari cia goro ũguo? Nĩ guns irĩkũ ici ciĩna mĩcinga ya goro ũguo? Rĩu Murkomen nĩ agĩrĩirwo gũtwĩra andũ acio nĩ arĩkũ, angĩkorwo ti thirikari ĩkwendaga kũgiria aikia Karau maikie kura ũrĩa marenda. Rĩu Akenya makĩũrio gũthiĩ na mbere na gũtua matua ma bata mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, mategwĩtĩkĩra kũgarũrwo nĩ mbeca kana iheo ingĩ kuma kũrĩ ateti. Na twacokia mũno ngatho nyingĩ mũno kũrĩ andũ a Karau, nĩ matũma Mũgĩkũyũ aheo gĩtĩo, tondũ Mũgĩkũyũ nĩ aragĩirwo gĩtĩo mũno, areragwo ndia hana kĩ atĩ ũngĩmũhe mbia no akwenderia mũtumia, no akone nginya mwana nĩ ũndũ wa mbia. No ũndũ ũcio nĩ magũkararia mauga nĩ maheni, Mũgĩkũyũ angĩheo mbia ekũrĩa na akũgarũrũke. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe, Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kemani wa Njũgũna. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Ona kuo kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP nĩ meyumĩrĩtie gũkũngũĩra ũhotani wa Sami Douglas Kamau wa Werũ thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau. Moigĩte ũhotani ũcio rĩu nĩwonanĩtie gũtarĩ nganja atĩ mũtongoria wa kĩama kĩu Rigathĩ wa Gachagua rĩu nĩwe mũtongoria kana nĩwe ũrĩ na ngumo nene kĩrĩma-inĩ. Moigĩte thirikari nĩ yagĩte gũthikĩrĩria wendi wa mũingĩ, na nĩkĩo mũingĩ wa kũrĩa mwena wa Karau marakorirwo makĩonania mũrũgamo wao marĩ na ũcamba, ta ũrĩa tũramenyithio rĩu nĩ Johnson Mũrĩithi. Cokeria andũ a Ol Kalou ngatho mũno, ta nyũmba itũ matĩra tũgũithia ta Mount Kenya tondũ nĩ arũmĩrĩri ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP marĩa makorirwo makiumũrũrũka thĩinĩ wa taũni ya Kagio kũrũmĩrĩra moimĩrĩra marĩa makorirwo magĩtangathwo mwena wa Ol Kalou, kũrĩa nĩ makĩria kilomita 104 kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga. Kuga atĩrĩrĩ, mũrĩithi, ithuĩ tũrĩ itungati, tũrĩ a nyũmba ya mũmbi na tũtihakahakaga macũrũ. Kwa rĩu tuona rĩu kĩrĩma kimeshikana bumper to bumper, kĩrĩma nĩ kĩanyita nĩ kĩmwe, kĩrĩma nĩ kĩmwe. Matongoretio nĩ Mĩrĩ wa Mbui kuma thĩinĩ wa thoko ya Kagio nĩ makorirwo magĩũkĩrĩra Minister Geoffrey Ruku ũrĩa akoretwo akiuga kĩrĩma no nginya gĩkorwo gĩkĩavũranio maita merĩ. Na rũkwarwo atĩrĩrĩ, atigane na kĩrĩma, kĩrĩma nĩ twene Meru, Embu na Kĩrĩnyaga, na nĩ atigane na ithuĩ. Ithuĩ nĩ we nĩ mũrĩa ũrarigwo wa mbeca iria ararĩa thirikari-inĩ, ithuĩ gũtirĩ mbeca tũbeetwo nĩ thirikari. Ũcio nĩ kwaga kũrigwo nĩ arĩa athuri ma kĩrĩma nĩ ao. Ko nĩ arwo atĩrĩrĩ, ithuĩ Meru, Gĩkũ, na Embu na Auga atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ maire kĩa mbere no thi Ol Kalou ti mbere no thi. Arũmĩrĩri a Rigathi Gachagua nĩ marĩa marambĩrĩria gũkũngũĩra o bwaĩ nĩ makorirwo makiuga moimĩrĩra ma Ol Kalou nĩ kĩonanio ũrĩa gĩthurano gĩgakorwo mwaka-inĩ wa 2027. Okire gũkũ agĩtwĩra tũtirĩ na akiri, okire bara agĩtũmena ciana atĩ nĩ ametenga pesa, nimetenga pesa, ametenga pesa, ametenga pesa ya nini? Hakuna maendeleo amefanya huku. Alituambia hatuna agenda, sasa atajua tuna akili. Rĩu ũhoro wa wa marĩu 2027 mebarĩrie gũkĩinũka magũrũ. Managu mũrĩithi, gũkũ ta rĩu nyanya gũkũ nĩ gũte tũrate, tũtirĩ mbeca cia mbeca ciothe iratwaranio ciothe Karau, tũrĩ kũrĩ mbeca iratwaragwo Mount Kenya, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe twĩ nakĩo ithuĩ. Na rĩu ithuĩ twĩcamĩte kuga atĩrĩrĩ, varĩa one time ĩgũkuĩra hapa nĩho tũgũkuĩra ona ithuĩ. Twenda gũcoka kĩthaka nĩ tũcoke, nĩ twĩcamĩte thayũ nyũmba ya mũmbi, mũkinyĩre bau kũrĩa mũkarĩaga mwaretũra mũkarĩa na maũndũ marĩa mothe tũrerwo nĩ gĩtungati gitũ DCP Rigathi wa Gachagua tumeforo hiyo ũrĩa warĩ na maitha maitũ Gĩkũyũ na mũmbi Mount Kenya ĩrĩa ũrona. Ngiriboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Icio cia ũkũngũĩri wa DCP, ũhotani wa DCP kũrĩa Karau ikĩiguĩka kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Nĩcio iratũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Mohoro na njĩra ya matemo nĩ mekũrũmĩrĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 2 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wainaina wa Kamũkwa nĩ arĩkĩtie gũkinya nake atũmenyithie marĩa marĩ kuo iharo-inĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuba wa mathako. Karibu sana muthikiriria tuhunguri iharo-inĩ tũrore athaki marathiĩ na mbere na kwĩgarĩka thĩinĩ wa mbĩtĩka itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Njĩta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamũkwa. Mũnyitĩrĩri mwerũ wa rekodi ya mahenya ma mita 1000 Emmanuel Onyonyi nĩwe ũgũtongoria gĩkundi kĩa ahotani a ngoga cia kĩmabũrũri na arĩa makagemia mahenya ma Diamond League mũciĩ-inĩ wa London Ngeretha Jumamothi ĩno. Onyonyi agakorwo akĩhiũka ihenya rĩa mita 800 akĩng'ethanĩra na Marco Arop ũrĩa thĩinĩ wa kiumia kĩmwe tu andĩkithĩtie rekodi ya mũteng'eri ũrĩa ũhiũkĩte kwa ihinda inini mũno thĩinĩ wa thĩ mahenya-inĩ ma gĩkĩro kĩa mita 800. Absolutely. Exactly. BB, I said, I didn't say anything else. Nacio njorua cia rigi nene ya bũrũri FKF Gor Mahia rĩu marĩ mũciĩ-inĩ wa Kigali bũrũri-inĩ wa Rwanda meharĩria-inĩ ma mbĩtĩka yao ya kĩũrata na njorua cia Rwanda Rayon Sports na ĩrĩa ĩbangĩtwo kũhanĩka mũthĩ wa Jumamothi mbere ya merekeirie hinya wao kũrĩ mbĩtĩka cia CECAFA na iria ibangĩtwo kũhanĩka tarĩki 24 mweri wa 7 nginyagia tarĩki 7 mweri wa 8. Ujumbe wa Kogalo ũkuruhanĩtie andũ 42 arĩa nĩ hamwe na athaki 49. Kocha Philomena Otieno akiuga ujumbe ũyũ ũrohire thabarĩ ya ikundi igĩrĩ kũrũmĩrĩra mũbango wothi na ũrĩa ũtanahota gũkua ujumbe wa Kogalo marĩ gĩkundi kĩmwe. After the Rayon Day game, we will continue with our preparation there in Rwanda, in Kigali, for the CECAFA tournament. Thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CECAFA, Gor Mahia ĩbangĩtwo thĩinĩ wa gĩkundi kĩa A hamwe na APR ya Rwanda, Vipers ya Uganda na Gade Republican ya Djibouti. Na tũrĩ o ciĩgiĩ Kogalo nĩ atĩ mwandĩki mũnene wa kĩrabu kĩu nĩ Karum etĩkĩtie marĩ na kanya kega ga kuonania hinya wao mbĩtĩka-inĩ cia Champions League gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kĩmera gĩũkĩte ikĩringithanio na imera ingĩ kumana na kwagĩrithio kwa ũtongoria kĩrabu-inĩ kĩu. Kũringana na Arum, kĩrabu kĩu nĩ kĩgucĩrĩirie arũgamĩrĩri makĩria gũkũ agĩtũgĩria macambĩki nĩ kuonania mbica njega kũrĩ anyiti itemi matiganĩte. Tumeimprove and their management in terms of game gate collections, in terms of attendance, stadium attendance, and also in terms of peace in the stadium. Hata despite hata provocations kama last season hii tulimaliza, tulikuwa provoked na naona pengine hiyo ilikuwa tactics ya mbele watu walikuwa wanatumia ndio mafans na nini walete shida and here and there, and we have tried to educate our fans through social media and all other area. Why not for that kind of understanding? Tulikuwa tuko na shida sana last season. Uge ũyũ ũkĩte ihinda inini tu thutha wa Spyro Kenya gwĩkĩranĩra ngirimiti ya kũnyitanĩra na kĩrabu gĩa Kogalo kiumia gĩkĩ gũkũ ũtongoria wa Kogalo ũkĩranĩra gwetha anyiti itemi makĩria. Na mũthia nja ya bũrũri nĩ atĩ kocha wa timu ya Ngeretha Thomas Tuchel augĩte gũthiĩ na mbere na gũtongoria timu ĩyo akĩrongoreria mbĩtĩka cia Euro cia mwaka wa 2028. Ndũmĩrĩri ya Tuchel yũkĩte na thengia wa gũtungio ciugo kũrũmĩrĩra kũhotwo kwa Ngeretha mbĩtĩka-inĩ ya semi-final cia gĩkombe kĩa World Cup nĩ Argentina mbĩtĩka ĩrĩa marumirio bao 2-1. We're not looking so much forward to, but there's still a match to play, and then there's of course then we keep on going for contract and until the home Euros, and I'm looking forward to that. Even like now it's difficult to look that far ahead. Tuchel amũrirwo arĩ ta kocha mwerũ wa Ngeretha Januari ya mwaka wa 2025 na thutha ũcio kwerũhia kandarathi yake kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nginyagia mũico-inĩ wa mbĩtĩka cia Euro cia mwaka wa 2028 na iria ikaharĩrĩrio nĩ mabũrũri ma Ngeretha, Wales, Scotland na Ireland. Shabiki Sport. Ni wazi sasa Argentina wanachukua kikombe. Hello? Matumaini yangu ya France kaka imenileta chini. Mbappe hawakuweza kutamba kabisa, so inaonekana timu ambayo matarajio mengi yalikuwa kwa watu wengi ya kwamba France au labda England waweza chukua kikombe, sasa inaonekana wazi ni kwamba hakuna hiyo kikombe, so warudi nyumbani. Inaonekana wale ambao walipika hii ugali Argentina, hao ndio wanakula ugali yao sasa because naona Spain hawatoboi, because hapa sasa ni mcheza nyumbani hutuzwa. So hapa matumaini ya kikombe hiki yote yako na Argentina. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Ũguo nĩguo maũndũ matarĩ haro-inĩ. Njĩta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Mũrĩmi, mahiũ maku rĩu nĩ marakũhe umithio na faida kwa ũingĩ wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Ũma nĩ atĩ cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu nĩ ironeka Agrovet yo ĩrĩ hau hanyu. Toyota yaku ĩrabatara ũtungata ũkinyanĩirie ikĩro. Cerera Sifao Mobility mweri ũyũ wa July ũthũrĩmĩrwo ngari yaku ũtekũrĩhio. Tũcerere Eldoret, Mombasa, Nyĩrĩ na Nanyuki. Hũra thimũ 0719 029 000 wĩgithie mweke waku. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Equity Afya ĩrĩa nĩ thibitarĩ ĩraheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũndũ wothe wa bamĩrĩ yaku. Equity Afya arĩa matũrũgamĩrĩire nĩ makoragwo makũrorete we na njĩra nene hamwe we na family yaku, na nĩ makũheaga kĩndũ twĩtaga personalized kana customized services. Ũguo nĩ kuga atĩ oro mũndũ wothe thĩinĩ wa family yaku nĩ ararorwo na njĩra ĩgwete, na nĩ marakũhe motungata marĩa magũgũkinyĩra we o mũndũ kĩũmbe kũringana na hatĩka ĩrĩa wĩnayo ya ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũraroraga ũhoro wĩgiĩ challenges kana hihi ta rĩngĩ mathĩna marĩa rĩmwe meyumĩragia hĩndĩ ĩrĩa ta rĩngĩ mũtumia arongithia ona kana nginya mwana hĩndĩ ĩno kũrabatara gũkorwo atĩ mwana nĩ ekuonga. Ngatho na Mary Santa Mo kwĩrwo atĩa? Santa Mo gũtirĩ na ũru no ngeithi nyingĩ. Ngatho cia mwanya. Rĩu rĩ nĩ tũrarorire atumia nipo cio itirĩ rũmire kana mũthia wa nyondo, na nĩ tũrarorire hihi ta rĩngĩ nginyagia agĩkorwo nĩ mathĩna mangĩ ma mũtumia kwaga iria. Mũthenya ũmũthĩ ndĩrenda tũrore atĩrĩrĩ, kana gaka gatigwo mũtumia, nĩ kũrĩ atumia maciaraga na makahurũka oro ũrĩo. Kana gaka tondũ nĩ mũratwĩra na nĩ watwĩra ũhoro wĩgiĩ exclusive breastfeeding rĩ, kana ũgĩtwĩra atĩ nginya mĩeri 6 ĩtarĩ ĩrakinya mwana ũyũ ndakambe gũtukanĩrio na kĩndũ kĩngĩ rĩ, ũyũ nake egwĩkwo atĩa? Kĩũria kĩu nĩ kĩega Wambui. No hĩndĩ ĩrĩa nyina wa mwana ahurũka, tondũ nĩ gũgĩthiaga ũguo na kana kagatigwo, nĩ tũnyitaga ũrĩa watigĩrwo kana kau na tũkamũthomithia ũrĩa abatiĩ gwĩka. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua kũndũ kũigagwo iria, nĩ kũrĩ rĩu harĩ vice versa, mũtumia wagĩire mwana, mwana agĩkua, na nĩ kũrĩ mendaga kũdonate iria rĩu, milk bank. Yes, agakamaga iria rĩu agathiĩ ageka atĩa, akaheana. Ũguo nĩ twĩraga mũtumia angĩkorwo no ahote ku access iria ta rĩu nĩ rĩega gũkĩra kũgũra iria rĩa na tũgateithĩrĩria arĩa makũhota kũrĩona, tũkamerĩra kũrĩa mangĩrĩona nĩgetha kana kau gakũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire onakorwo nyina ndarĩ ho. Kũngĩkinya rĩtikuoneka rĩ, haha nĩ twĩtĩkagĩria, tũmĩtaga supplementation, although ti ũndũ ũkoragwo wĩ mwega kũhũthĩra iria rĩrĩ rĩa mũkebe, no hangĩkinya hatirĩ na ũndũ ũngĩ, ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa tũthiaga tũgakambĩrĩria iria rĩu na nĩgetha kagĩkũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tondũ iria rĩu rĩa mũkebe onokorwo rĩtingĩiganana na rĩa nyondo rĩ, rĩkĩrĩ ona nutrient kũringana na ũrĩa rĩthondeketwo, rĩna nutrient iria cingĩtũma mwana ũcio akũre na akũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ kũrĩ nake mũtumia ũyũ Mĩrĩ athiĩ oro wega mĩeri 9 yathira, no haha akinya kũgĩa mwana, mwana nĩ ahurũka, atiga mũtumia na iria nyondo cihũrĩte. Ũũ nake atĩa? Ũyũ watigwo na iria rĩ, nĩ kũrĩ ngurubu igĩrĩ cia atumia. He mũtumia ũkwenda iria rĩrĩ rĩhiũke, rĩthire biũ rĩtige kũngia, na nĩ kũrĩ ndawa Akĩheagwo akahũthĩra thikũ cigana ũna na iria rĩu rĩkahiũka. Then kũrĩ ũngĩ angĩigua iria rĩrĩ rĩakwa no nyende kĩ rĩgateithia mwana ũngĩ, ũguo nĩ magĩthiaga thĩinĩ wa kũu gwĩtagwo milk bank, agagĩthiaga agakama iria rĩake na njĩra njega, rĩgathiĩ rĩkarorwo kana nĩ rĩkinyanĩirie ikĩro na rĩkaigwo. Ũguo kũngĩkagĩa kana gatigirwo nĩ nyina na nĩ karabatara iria, rĩgathiĩ rĩkoywo na rĩgagateithia. Nĩ kũrĩ atumia angĩ ta rĩngĩ nao nĩ megũkorwo marĩ arwaru, maybe ta rĩngĩ mũtumia na breast cancer, mũtumia na mũrimũ ũngĩ ta rĩngĩ ũtangĩtĩkĩra ongithie, aya nao mũkũmaiga kategori-inĩ ĩrĩkũ? Mũtumia ũyũ mũrwaru rĩ, sana sana tũhũthagĩra, tũmwĩraga agũre iria rĩrĩ rĩa mũkebe, athiĩ na mbere na gũkahe, although nĩ cases citagĩkoragwo ciĩ nyingĩ. Ta rĩu ũngĩrora atumia arĩa makoragwo me HIV positive, nĩ tũ encourageaga mũno mũno mongithie, that is angĩkorwo nĩ ateithĩrĩirio kũgĩa mwana na njĩra ĩrĩa kĩ yagĩrĩire, ũndũ atĩ mwana ndangĩgĩa ndangĩkinyĩrwo nĩ mũrimũ ũyũ. Ũguo nĩ kuga no mathiĩ na mbere na kuongithia angĩkorwo nyondo ciothe ti ndwaru. Nĩ ũthiĩ ũkona rĩngĩ mũtumia ena breast cancer nyondo ĩmwe, no ĩyo ĩngĩ ĩ sawa. Ũguo no athiĩ na mbere na kuongithia no aka supplement kana kau na iria rĩa mũkebe. Rĩu nĩ ngatho wacoka kũrĩa Santamo ũmageithie, nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo na ithuĩ kiumia kĩu gĩothe, no na gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte tũtigũnoga kũmũcerera, no tũgũthiĩ na mbere, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa kĩrĩra kĩu mĩrĩ witũ. Thengiũ mũno Abui. Tũngĩmũkora? Ũgũtũkora harĩa Santamo Specialized Surgical Hospital ĩ town ya Keno ũgĩthiĩ Murang'a town. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na ririkana maũndũ ta macio twarĩrĩria megemainĩ ũhoro wĩgiĩ kuongithia ciana, no ũkorwo ũgĩtarwo makĩria waingĩra thĩinĩ wa branch oro yothe ĩgũkuhĩrĩirie ya Equity Afya Medical Center. Ũngĩcũthĩrĩria hakuhĩ nawe harĩa hakũrigicĩirie, ndũngĩaga branch ĩgũkuhĩrĩirie na nĩ ũkũhota kũingĩra kuo. Gũkũ nĩ ũgũkora pediatricians arĩa nĩ marĩgĩtarĩ marũmbũyagia ciana na kana kũrigita ciana, nĩ ũgũkora motungata ma kũheo ndawa kana pharmacy, nĩ ũgũkora motungata ma kũrorwo maitho kana optical, ona ningĩ nĩ ũgũkora dental services kana kũrorwo magego, nĩ ũgũkora services cia kũrorwo ngothi laboratory. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ũkũhota gũthimwo mĩrimũ oro yothe ĩgĩmainie na thakame kana maũndũ mothe marakũgia nĩgetha mothe mĩrimũ. Makĩria ma ũguo kwĩna general physicians ona kana specialist oro othe ũngĩenda nĩgetha makorwo magĩkũrora, urologist akũrora mathugumo, ona nginyagia gynecologist akũrora atumia, ona nginyagia ũngĩbatara specialist ũngĩ oro wothe ũngĩbatara nĩgetha akũrore ũgima mwega waku wa mwĩrĩ ũgacĩre. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, ngũririkania aya matũrũgamĩrĩire Equity Afya Medical Centers maugaga atĩrĩrĩ, Equity Afya, your caring health partner. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Equity Afya. Rĩu Equity Afya nĩ ĩgũkuhĩrĩirie nginyagia kũu kwanyu. Cerera thibitarĩ o yothe ya Equity Afya harĩ thibitarĩ citũ ciothe 140 guothe bũrũri-inĩ, na wamũkĩre ũtungata wa ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ na wa thogora mũbacĩrĩre ta kuona ndagĩtarĩ, laboratory, nduka cia kwendia ndawa, kliniki cia maitho na magego, oro ũndũ ũmwe na specialist ta physician, pediatrician, gynecologist, urologist na dermatologist. Equity Afya, your caring health partner. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, reke kamũira tũingĩrĩte maũndũ-inĩ mangĩ. Ngure. Yes, Jeff. Good morning, pole sana nĩ gũkũhũra, nĩndĩramenya nĩ hĩndĩ ũrenda kwĩigĩrĩra rĩu nĩ mwarĩkĩrĩria. Ndakorwo hĩndĩ ndĩrenda gũkarogota ĩ. No wĩra no nginya tũkĩrute, nĩ wakĩmenya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩ aragĩũka o area ĩno yakwa ũmũthĩ. Nĩ twarĩkia kwamũkĩra ndũmĩrĩri nĩ aroka gũcokia ngatho wondi ciothe 5. Cia Olkalau, ambĩrĩirie kũrĩa Mĩrangi-inĩ, acoke athiĩ Ngorika ĩyo ĩrĩ wondi ya Kanjuĩrĩ. Na tondũ gũkĩragwo mũriganio ũrĩ tha, no akiuga nĩ agũkĩkinya mwena wa Mĩharatĩ ĩyo nĩyo headquarter ya Kipipiri constituency, nĩgetha gwĩciria nĩ ũndũ wa mũmbunge wao itemi rĩrĩa arakĩnyitire harĩ gũtirĩrĩra kambeni cia kĩama kĩa DCP. Ũkwenda tũruge irĩkũ tondũ rĩu cia gũkũ nĩ nyingĩ. Rĩu tũkwenda o nĩ ndona nĩ twekĩra mĩario ya mũmbunge rĩu mũthure ũgwĩtwo Ngotho, na nĩ twekĩra ya Sami ya mũndũ ũgwĩtwo Senator John Methu. Rĩu andũ arĩa angĩ, rĩu ahũranĩri arĩa angĩ nĩ ũmaiguĩte, nĩ ũmonete mũcina, nĩ ũmuonete area ma area mau, kana nĩ mwarĩtie nake? Ndirĩ ndĩramuona. Na ndirĩ ndĩramwarĩria tondũ nĩwakĩona programu ĩyo ũrĩa ĩrakĩrĩ tight. Ĩĩ, ĩrarĩ very tight, ĩĩ. Na ta ithuĩ ona tiga no gwĩka gũkĩruta in coordination, gũgĩcabu TV na radio ndũrakĩrĩ ũndũ mũhũthũ. No tũkũgeria gũgĩathana nao ũmũthĩ tondũ ũgĩthikĩrĩria mĩario ya Kamau Douglas, rĩu anga nĩ tũkũmenyera kũmwĩta Kamau Ngotho tondũ rĩtwa rĩu rĩrĩa rĩkĩũĩkaine mũno, no rĩrĩa rĩagĩtuĩkire rĩtingĩhũthĩka ballot-inĩ tondũ rĩtirĩ gĩbandĩ-inĩ. Ngotho nĩ ithe na nĩwe nĩrĩo oĩkaine narĩo mũno. Ngwĩciria tũkĩaria nake kiumia gĩthiru anjĩrire onire athiĩ kũrĩcenjia na gũcoya affidavit yahota gũtũmĩrwo ĩ njĩra ya kũmũcerithĩria rĩngĩ erwo gĩbandĩ kĩu gĩtinauma ũguo. Rĩu akĩ-opt kũremain na Sami Douglas Kamau Waweru. Ngwĩciria kũringana na ũrĩa aria na auga na extend guoko gwa thayũ, nĩ atarĩria auga tondũ karau nĩ yakira mũndũ na ũndũ bani nĩwe ona magĩthomete kĩrathi kĩmwe na mũcina. Na ona mũciĩ kwao nĩ ta majirani, ti a kũraihu mũno. Rĩu nĩ akĩ extend guoko gwa thayũ kũrĩ andũ arĩa othe maracindanaga nao, makĩnyitana moko magĩake karau hamwe. No message ĩrĩa ndona ngwĩciria na ndona ta IEBC nĩ ũkũrora ũthiũ wa commissioners ũkona ũndũ ũcio nĩ wamaingĩra. Tondũ magũikarĩte hakuhĩ mũno na maabitha a borithi. Ndeto ĩno ya state officers kũhũthĩka gwĩka campaign tondũ na metho no amĩhutia. Makĩrwo no mende magĩe na conversation harĩa mĩhaka ya state officers gwĩka campaign kana kũheana mĩkondoro na indo ta mĩcere hĩndĩ ya campaign. Is it bribery? Rĩu nĩ kũheana ihaki. Nĩ mauga no mende magĩe na conversation kau tondũ Senator Methu nĩ amera ona mũrutĩte wĩra mwega ũguo handũ hau nĩ mũrahingire maitho. Ũndũ ũngĩ wakorwo na no nani no ũrahapenire ndĩroreire tondũ nani no ndĩrakĩhutirio nĩ tear gas gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ nĩ andũ aya mararĩ na mĩci andũ aya mararĩ na mĩcinga na nĩ hooded. Nĩ marahũraga nginya officers arĩa mena uniform tear gas. Kũmaikĩria ĩ direct ũkona rĩu nĩo mathimĩtwo. Rĩu kĩũria kĩa andũ aya nĩa mararĩ under command yao tondũ nĩ ũgũkĩario na thigari cia gũkũ iria rĩu ũkĩũĩ nĩ cia karau magakwĩra matirĩ mona andũ acio. Na ũrĩa rĩu ona gĩkawaida ithuĩ ndũkĩũĩ borithi mangĩgĩtũmwo wĩra handũ hangĩ nĩ mathiaga kũ uniform the local command. Yes, yes. Ũkaigua ona anene a borithi a kũu matimoĩ, matiramenya nĩ a me gũkũ. No ngari marona bani bani no nĩ andũ ona arora nĩ ũkuona we warora wĩ raia nĩ ũkuona mũndũ ũyũ ena mũcinga. Rĩu na kwaria gũkũ kũrarĩ hinya mũno, nĩ hinya mũno raia angĩrathire ũrona mũndũ atua gũkwĩra kaũndũ akahana tarĩ kwĩhũga akũgucia akwĩra ta nĩtũthiĩ harĩa, yani ndangĩenda kuga ona kaũndũ kegiĩ ũteti. Aca. Na to some extent ngagiri na Senator Methu. Gĩtuo kĩrĩa ndĩrarĩ gĩgwĩtwo Olkalau Comprehensive School. Gĩtuo kĩu nĩkĩo kĩrĩ andũ aingĩ biũ gũkũ Olkalau. Na harĩa tear gas ciraikĩirio na kũrambia hĩkĩhĩkĩ icio ciothe nĩ kũrarĩ na raini hakuhĩ o ithatũ cirarĩ na andũ mararĩ raini. No rĩrĩa kũrahanire ũguo andũ acio matinacoka gũikia kura. Nĩguo. So to some extent ũguo akorwo akiuga kura icio nĩ marona nĩ cingĩakinya kĩndũ 50 kana 40 kĩndũ to some extent no ũkorwo nĩ maĩ tondũ kũguoyohio ona nginya biacara nĩ irakĩhingirwo tene. So gwĩciria mũno maũndũ mangĩ IEBC ĩgĩbatiĩ kũrora ũhoro wa voter intimidation na kĩ no twakĩaria na Senator Methu nĩ ndakĩmũria the secret behind Success yao to nĩ mararĩ na confidence mũno. Na nĩ tũrakĩmoragia andũ aya na nĩguo magĩũkire na mbeca nĩguo kũhũranirwo na mĩcinga. Inyuĩ rĩu mũrona mũkahotana atĩa? Secret anakĩnjĩra in reality secret yao nĩ kĩ no ithuĩ twathiĩ matandĩkia mohoro rĩ, secret ĩrĩa andũ a Karau maratũmĩrire nĩ gwathĩka kũu gwa kũgitĩra kura. Na kũgitĩra kwao gwĩciria thirikari yao yanyitĩte nĩ waikia kura ũkaremain kitua-inĩ. No rĩu rĩrĩa marakĩrirwo ũikare mita 400 maramenya tũtikuma kĩhingo-inĩ. Nao maratũmĩra mahiga gwĩkĩra road block. Gũtirĩ ngari ĩraingĩra kũu nginya ya media ona ya borithi tiga ĩmwe ĩraingĩrire na nĩ maraborirwo bagi ciothe monanie hatirĩ kĩndũ marĩ nakĩo. Secret gĩkĩ ndĩronire marahũthĩrire nĩ thimũ. Ũngĩrora social media nĩ awash na kaũndũ o gothe karonekana mũndũ nĩ ona agĩticwo nĩ borithi twĩ thimũ-inĩ. Tuothe nĩ tũrekonde tuothe. Tuothe nĩ tũrekonde. Na kura iria cirambirie gũtarwo cia mbere gagĩtangathwo ũguo nĩ kahũre mbica na gagekĩrwo. Moja kwa moja. Moja kwa moja. Secret ĩngĩ ndĩronire ndanakaba function nyingĩ gũkũ wĩrĩte andũ umĩrai handũ nĩ ngoka kũmũrekondi thaa 4. Akĩra reke nyambe ndware iria nĩ tũkuonana na thaa 6. Andũ a Karau niĩ ndirĩ ndona maumĩrĩte tene ũrĩa maraumĩrire. No kirĩrĩria tondũ gũkũ nĩ maceragĩrwo nginya nĩ mĩcemanio ona ĩrĩa maraheo basarĩ nĩ maceragĩrwo. No ĩno ĩrarĩ nĩ ĩrarĩ ĩno nĩ marahingire wĩra. Na marakirĩrĩria tondũ na kũrĩa cũcũ atatũ ndĩroririe rĩu we tondũ kĩrore gĩaku nĩ kĩarega gũthomwo rĩ ũgwĩka atĩa? Ũndũ ũcio ũkona nĩ arabuataga mohoro tondũ aranjĩrire ithe to inyuĩ mũratangathire nĩ tũgũkũranwo na ũthiũ twahũrwo mbica nĩ tũkuona kana. Bas. Ũkona mũndũ ũcio nĩ arathikagĩrĩria ũrĩa wothe tũrataragĩria alternative means of identification. Ũguo ngwĩciria ona nyũmba cia mohoro no inyitĩte itemi inene mũno. Nĩguo. Harĩ kũ-educate andũ na kũmamenyithia bata wa gũtua matua hatarĩ kũrora kĩrĩa waheo. Okay. Kĩndũ kĩa mũico hihi tũngĩrigia nakĩo na gĩkũmithĩtio mũno nĩ mbara ĩrĩa ĩratũngirio andĩki a mohoro. Ĩyo nĩ njũru mũno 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 mũno. Ĩyo nĩ ĩkũmithĩtio na njĩra nene mũno tondũ kamera ĩyo tondũ ĩgĩkuo niĩ ndĩrakĩrĩ o hakuhĩ na hau rĩ. Ti kamera ya ciringi 2 na rĩu ona andũ nĩ mareyũria ũrĩa ona ũngĩthiĩ kwenderio ũkĩenderio kamera size ĩyo ĩkorwo rĩngĩ ũkareherwo tarĩ hũking rĩ. Onawe mwenyewe ũkĩmĩgũra ndũngĩyũria kamera ĩyo ĩno ĩrendio mbia nini ũũ ĩngĩkorwo yumĩte kũ. Rĩu andĩki a mohoro na ngwĩciria ũmũthĩ mwena wa Naikuru nĩ magũkorwo makĩ issue statement on the same. Yes. Na nĩ tũrakĩendithĩria arĩa marakĩgurarire kũhona kwa naihenya nĩ mararigitirwo JM Hospital na marakorwo makĩheo rũtha mũthenya wa ira. Okay. Thank you very much. Wagĩtuonera he mũtumia ũreragwo wa Kamau ndakaume tondũ mwana wake ararĩ njua kari ũtwethere mũtumia ũcio. Nĩgetha tũkĩmũmenye kana nĩ aronire mwana kana ndanamuona. Nĩ sawa sawa. We amba ũkome wega nĩ tũgũkĩaria mathaa-inĩ macio mangĩ. Okay, okay. Thank you. Congratulations. Ũcio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro wĩtagwo Simon Ngure agĩtũmenyithia account kana account by account ũrĩa kũrathiaga na mbere kũrĩa mwena wa Ol Kalou. Na rĩu tũkwamba gũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Asili Bread, twambe tũrĩe mũgate wa Asili. Na ngũririkania atĩ andũ aitũ rĩu nĩ mamenyaga kana nĩ mendaga gũkorwo makĩmenya kĩrĩa mararĩa, na nĩkĩo rĩu mũndũ ambaga kũrora kĩrĩa ararĩa, na nĩkĩo kambuni ĩthondekete mũgate wĩtagwo Asili Bread. Na mũgate ũyũ wa Asili Bread mathondekete mũgate maita merĩ, hena mũgate wĩtagwo wa white na ũngĩ wĩtagwo wholemeal. Gacukari gakarorwo wega, gacumbĩ gakarorwo wega nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Na to ũguo tu, ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata mũno ũmũrĩkĩtwo nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo fiber nĩ nũmbũiye mũgate ũcio nĩ soft ũngĩguthũka nduka-inĩ wĩgũrĩre mũgate wa Asili Bread nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩkĩhe andũ aku marĩe rũcinĩ tene marĩe thaa 4 marĩe thaa 10 na no twende ũtwĩre nĩ ũgeretie mũgate ũyũ nĩ ũgũrĩte nduka-inĩ ũracama atĩa ũguo tũrakwĩra ũhoro wa gacukari na gacumbĩ nĩguo kũrĩ nĩ soft ũguo tũrakwĩra no twandĩkĩre message kũhĩtũkĩra 22989 nĩgetha hote gũkorwo ngĩtuga andũ ana mũthenya wa ũmũthĩ kuma kũrĩa kwa Asili Bread na to ũguo tu mũthikĩrĩria ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday reke tũgũtuge na mbĩgĩga ya iheo mwaki mwaki nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩkĩigua wega ũyũ wa mũgate wa Asili tuikaraga tũgĩkwĩraga chagua Asili chagua afya bora mũgate nĩ Asili Bread noguo nĩguo twaikara noguo nĩguo gũgũtinda mũthenya wa ũmũthĩ naguo mweri ũyũ wa mũgwanja twĩna ndũmĩrĩri njega kũrĩ athikĩrĩria aitũ na athikĩrĩria aitũ tũramĩta July Toyota Service Promotion ũtwarithagia ngari ya Toyota nĩyo Sifao Mobility nĩ marakũhe mweke wa gũkorwo ũkĩrorerwo ngari ĩyo gũtarĩ marĩhi ĩĩ gũtarĩ marĩhi ũngĩcera branch-inĩ ciao ciothe inya Eldoret kana branch ciao inya Eldoret, Mombatha, Nyeri na Nyuki. Mũikari wa Nanyuki nĩ ũkwenda kũrorerwo Toyota yaku, mũikari wa Nyeri nĩ ũkwenda kũrorerwo Toyota yaku, Eldoret nĩ ũkwenda kũrorerwo Toyota yaku. Tathikĩrĩria, tũkwenda customers moe mweke ũyũ kũrorerwo ngari ciao gũtarĩ marĩhi, nake customer wa 10 agakorwo akĩheo service ya ciringi 24,900 na arũgamĩrĩrwo nĩ Sifao Mobility. To ũguo tu, mawega makongongerereka, lima ya makanika ũrĩa warora ngari yaku, spare parts iria wenderio wĩmwehereria gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana. Eni ũngĩkorwo wĩna ngari ya Toyota gũthũka kũrĩa Nyeri Sifao Mobility na Nyuki Sifao Mobility, Mombasa Sifao Mobility na Eldoret wĩkĩrwo service ũtekũrĩha marĩhi. Andĩka kiugo service kũrĩ namba 0748 577 347 na 0719 ũhũre 029 016 0719 029 016 na 0719 029 000. Muthikiriria wi customer wa 10 ũngĩingĩra kũrĩa Sifao Mobility ũraheo free service ya ciringi 24,900 na gũthũka kũu oro rĩu mũthikĩrĩria ũhote gũkorwo ũgĩtungatĩrwo na ngari yaku ĩikare wega ngari ĩno yaku kana nĩ Toyota single cab kana nĩ double cab mũthikĩrĩria we wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega kuma kũrĩa gwa Sifao Mobility. Sifao Mobility magĩkũrũmbũiya na magĩkũrũmbũĩria ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũgĩetereire kĩ? Ndũgũthũke kũu moja kwa moja na nĩ ũgũteithio na ũrorerwo ngari yaku na njĩra ĩrĩa njega. Rĩu nĩ thaa 1 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 46. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcira ici ciĩgiĩ ũteti na mũndũ ũgwĩtwo Joshua Mwangi na mũthuri ũgwĩtwo Dr. Mbae. Mũhũri wa biacara ya ũkui ona kana biacara ya mũthemba ũngĩ o wothe rĩu we nĩwe tũrenda tũtirithanie nawe o nginyagia biacara yaku ĩkinye harĩa wendaga. Tũma SMS na kiugo faulu kũrĩ 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Ihinda nĩ ikinyu rĩa The Royal Mabati Mid-Year Sale. Amũkĩra discounts wagũra corrugated na box profile, brick tile, premium decatel na steel trusses. Rĩhĩra na ũkue mabati maku ihinda-inĩ rĩa mathaa 2 tu wacera factory itũ. Oho nĩtũkũrehagĩra kĩrĩa wagũra oro nginya harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wothe. Hũra thimũ ĩno 0722 638383 ũheane oda yaku. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro wathiamo ukana guku ndi haha riu ĩ. Yes sir. Kwa nyina wa Njeri rĩ, muthuri we ndakihuruka. Pole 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 pole, atigwe mutumia wa ndigwa. No haria kihara ni atigwe wa ndigwa. Riu atumia othe itura rĩ, tondu area ya gwitu ni ri ngurubu moka ici irutagwo ka 50 gwakuo moka rĩ, atumia rĩ marahunguraga nginya na thĩinĩ ũrĩrĩ. Ĩni nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu ya kũmenya nĩ kũ. Rĩu athikũ rĩ, rĩu ndeto iria cirario rĩ, ta gĩkeno tũraria nawe rĩ, nĩ atumia acio rĩ, nĩ cia bedroom yao. Kũmĩ discuss. Mara discuss bedroom yao. Nĩ wonire macuka, nĩ wonire mũrĩngĩti, ona matirĩ ndubi. Rĩu andaro rĩ, ngona atĩrĩrĩ, kaĩ atumia matangĩrengwo mũnithi. Matingĩrengwo. Nĩ tũkũmeka atĩa? Ũrĩa megwĩka rĩ, mekũrekwo mathiĩ na mbere oro ũguo, Nginya marĩhonokio nĩ Yesu. Ũhoro ũcio tũtigĩre Yesu. Ĩĩ, tũtigĩre Yesu. Na ka Yesu nake nĩ tũmũkũigagĩrĩra maũndũ maingĩ. Ĩĩ, ni tondũ rĩrĩ, ta rĩu rĩ, indo ciathambio rĩ, yes, irarĩ cia gũkomborwo. Kwarĩ ikombe cia gũkomborwo, na thani na cia iciko, gũkomborwo na iciko na thaburia. Thirikua ta yacio itironeka. Nĩ ciathiĩ. Na wakĩmani rĩ, acerera mũtumia ũngĩ, akora gĩkombe kĩa ngurubu kwa mũtumia ũcio. Ici nyandĩke G29 ina kanamba. Ngarigwo atĩrĩrĩ, kamaragĩthi macakaya magacoka makaiya nginya indo. Nĩkĩ kĩratũma wandaro mũtugo ũcio tũkũũnina atĩa? Mũtugo ũcio kũninwo nĩ andũ na rĩrĩ, na andũ gwĩtĩkĩra atĩ mũndũ athũkũme agĩe na indo ciake na njĩra ya kĩhoto. Tondũ rĩu mũici wa gĩkombe kĩa ngurubu rĩ, no mũici Paũlũ. Na gĩciko. Ĩĩ, na gĩciko no mũici. Na nĩekwenda mwana wake ndakanaiye. No ũhoro ũcio ndirenda kwaria nyanĩrĩire, tondũ MC ũngĩ rĩ, arathire handũ ĩ, arera atumia atĩ na tondũ nĩ ihinda rĩa kũrĩa rĩ, ndamũthaitha mwarĩa mũtigakue thani na iciko. Haya, mararega irio. Ĩĩ, na atumia rĩ, rĩrĩa marerirwo rĩu nĩ twahoera irio thiĩ mũkarĩa rĩ, marauga aica iciko. Mararega gũthiĩ kũrĩa. Ĩĩ, atumia othe mararega gũthiĩ kũrĩa. Nake MC ndũĩ nake ndaramenyaga harĩa mũndũ aragĩria. Do you know you can do something which is very good but it's not right? Rĩu rĩ, kũrakinyĩrĩrwo ningĩ kũgĩra mũhiki. Ithe wa mũhikania nĩwe ũrarũgamire aramathaitha. Aramera tondũ iruga rĩrĩ ti rĩa MC nĩ rĩakwa rĩ, ndamũthaitha mũthiĩ mũkarĩe irio na nĩ nduge. Nawe mũkanie ndakae gũtwarĩria rĩngĩ. Aracoka aroka aramera rĩu atumia ũkĩrai mwĩharĩrie tũkagĩre mũhiki ngari na irahũra honi. Maroiga aica iciko. Rĩu nĩkĩo waigua ndeto icio ndirenda gũciaria nyanĩrĩire. No nĩ wega nĩ ndaciaria. Ĩĩ, nĩ ndaciaria. Ĩni hakorwo ikombe cia ngurubu nĩ irakĩonwo kwene rĩ. Ndathi mũcemanio twĩ handũ na wa mũkami rĩ, na thairũ wa macaũ rĩ, ndũreke nguthuke ĩ. Na wamona ũmageithie. Thengio. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Bas, reke tũthiĩ moja kwa moja mwena ũyũ nĩgetha tũrĩcoka tuikare thĩ tũcire na ato kana tũcire na andũ mohĩgĩre maũndũ ma kĩũteti tũkĩũranie nĩ atĩa. No ngwenda kwamba gũcoka harĩa thutha ngũingĩra kũndũ gũgwĩtwo gwa Sifao Mobility. Na gwa Sifao Mobility ndathi nĩ tondũ wa we ũkoretwo wĩna ngari mũthemba wa Toyota, ũkoretwo ũkĩũria kũrĩa ũngĩthondekerwo. Ĩ hihi nĩ ũmenyete ciĩgiĩ July Toyota Service Promotion? Ũraheo motungata matarĩ marĩhi, free mechanical checks, na ningĩ wĩna mweke wa kwĩhotanĩra service ya ciringi 24,900 o harĩ customer wa 10 ũrĩa wacera kũrĩa Sifao Mobility. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ nĩ ũrehererio gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa lĩba ĩrĩa kũrutwo nĩ makanika na indo iria ũkũgũra kana spare parts iria ũgũkorwo ũkĩgũra. Mũthikĩrĩria, ũndũ ũrĩa ũrabatara gwĩka no kwandĩka kiugo service namba-inĩ ya WhatsApp ya 0748 577 347, 0748 577 347. Ningĩ nĩ harĩ namba ũngĩhũra nĩgetha ũmenye ũrĩa ũngĩbuka kana ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩthiĩ kũrĩa gwa Sifao Mobility, 0719 029 000 na 0719 029 016. Mũthikĩrĩria, mweri ũyũ wa mũgwanja mũikari wa Nyĩrĩ na nĩwe harĩa Sifao Mobility koragwo na Nyuki, Mombatha na Eldoret. Ũngĩthiĩ Sifao Mobility Service Department nĩ ũkũnengererio kana nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩrwo service ĩno ya mwanya. Noguo nĩguo tũngĩenda mũthikĩrĩria ũhote gũkorwo ũgĩikara. We wĩna ngari ya Toyota o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, ingĩra kũrĩa gwa Sifao Mobility nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩra ũtungata ũtarĩ marĩhi Nyĩrĩ na Nyuki, Mombatha na Eldoret, ũhote gũkorwo ũgĩtungatĩrwo. Customers aitũ othe, oyai mweke ũyũ mũrorerwo ngari cianyu, mwĩrore mũheo mataro, na ningĩ wĩ customer wa 10 wamũkĩre ũtungata ũtarĩ marĩhi wa ciringi 24,900 na ũhote gũkorwo ngari yaku ĩgĩikara wega. Ũcoke wehererio gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa indo kana kĩa kana ũheo discount ya gũthondekerwo ngari yaku na ya kũgũra spare parts cia ngari yaku. Wĩ mũtwarithia wa ngari ĩtagwo Toyota, wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. We ũkoragwo na single cab, double cab, we ũkoragwo na automatic na we ũkoragwo na manual, we ũkoragwo na two wheel na we ũkoragwo na four wheel. Wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Na Toyota o yothe waingĩra Sifao Mobility nĩ ũraheo kana nĩ ũraheo motungata maya ũtekũrĩhio oro na ndururu. Na Mũhĩa wa Maina nake nĩ aharĩrĩirie mwena ũrĩa nĩgetha atwĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Mũhĩa wa Maina Nĩ tũthiĩ kũrĩa mwena wa ngorono ya wonjoria nĩgetha twaikara thĩ na Joshua. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu twambe tũmũrĩke ũrĩa wonjoria ũregariũra. Athondeki a irio cia mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu marathing'ĩrĩria thirikari gwĩtĩkĩria ũrehi na gũkũria kwa mbembe cia GMO na soya beans nĩguo kũnyihia wagi wa indo iria cithondekaga irio icio. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa onjoria kĩa Akefama Joseph Karuri augĩte atĩ Kenya ĩgũraga gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa indo iria cithondekaga irio cia mahiũ nja wa bũrũri na gũcũngĩrĩria sekta ĩno ya mahiũ kũgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga mĩnene. Karuri augĩte atĩ sekta ya ũrĩmi wa ngũkũ ĩrĩa ĩtũmagĩra gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa irio nĩyo ĩtũngĩtio igũtha inene makĩria nĩ ũndũ wa ũkunderu ũyũ. Currently, we're importing 80% of our raw materials from other countries, Tanzania, Uganda, Zambia, Malawi. And it's quite unfortunate because the animal feed industries are growing. So soon, we'll have nothing to import from those countries, and that will be a crisis. And one of the solutions, of course, is to grow GM maize, GM soybean here in Kenya. We look at that for us as a solution. Overdependence of other countries really to us is a risk, is a national security risk. Ihinda-inĩ rĩu nake mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa wĩgwatĩri wa irio cia GMO Isa Margaret Karebu augĩte atĩ ene iganda na arĩmi mangĩona irio cia GMO no cimahotithie kũgĩa na ũcindani mũnene. The most readily available biotech feed ingredients are maize and soybean, and over 80% of what is traded globally is now biotech feed. And so for the country and for Africa as a continent, if you want a competitive livestock sector, we really need to ensure that we open up the market for access to quality and safe feed produce if we want to also reach that competitiveness of other countries like Brazil, Argentina, and indeed in the European Union. Ngorono ya wonjoria. Na mũthia, kambuni ya ũheani wa motungata ma insurance ya APA rĩu nĩ ĩthingatĩte akenya kuoya na ũritũ gũbanga mũtũrĩre wao wa ũkũrũ-inĩ kumana na ngarama nene ya motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ ĩrĩa ĩrakomera andũ ũkũrũ-inĩ. Kambuni ĩno ĩtabanĩtie kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe ataaramu a kũigithia nĩ ũndũ wa matukũ ma ũkũrũ-inĩ na kũigithia na mĩbango ĩngĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya APA Ashok Shah augĩte atĩ mũthithũ wa ũkũrũ-inĩ ũbataire kũrongoreria makĩria mũthithũ wa ihinda inene wa kĩgĩna, ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũigithia wa ihinda iraya. Insurance companies have really gone out of their way to make sure that employers and employees know that this 12% that will be saved for your retirement will be basically be taken care of by companies like APA Life Insurance, because what we do is we have credited on the whole about 12% of that contribution every year, which is far higher than any other way of savings. Ngorono ya wonjoria. Na macio nĩmo tũkũhotete gũkũmathĩra metha-inĩ ya ngorono ya wonjoria. Ngĩkwendithĩria wonjoria mwega, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Nĩ thaa 1 kana thaa 2 ĩtigarĩtie oro ndagĩka cigũkinya 4 peke yake. Matireraga ndarera nengonyitwo. Mwendwa wakwa ukwenda gwikia iga borithire thaa thita. Nĩmba watete biũ mwendwa wakwa. Ningĩ nĩ mbono, ningĩ nĩ mbono akorwo ndanjũĩ. Kĩrimũ gĩa gwĩtua nĩ mwendwa wakwa, ũmenye nĩ kĩũru gũkĩra kĩa mũciarĩre. Ndĩringa mũndũ anoru mwendwa wakwa, athiĩ kwĩ mũka akayũhĩrio na thubu wa njege. Ndĩmũringa under the belt. Below the belt, below the belt. Na hau ti handũ hega mena mena. Oh yeah. Ndirikanaga tũkĩendana mwendwa wakwa, gakuo gaku kaiyũire iraka nyingĩ. Wahiũkaga nako na kuma thutha, ĩndĩ ti gakuo niĩ ndendete nĩ kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ. Gakuo gaku kairaka nyingĩ mwendwa wakwa, gagwetereirie kĩhuruto. Rĩu ũkũina neno ĩ toimĩte wanga, nyita guoko mwendwa ti rũritũ no merĩ na kuna. Nyita guoko mwendwa ũkũina neno toimĩte kĩrĩa nĩ ũndũ wa by far. Saia. Haya, etagwo Wahome wa Maingĩ. Reke twambe tũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩgetha tũke tũcire na mũndũ ũgwĩtwo Joshua Mwangi na mũndũ ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ Mbae. Ndagĩtarĩ Mbae araire agĩũka, ararĩ kũrĩa Olkalau. Nĩ mũndũ mũkenu mũno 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 tondũ nĩ wa kĩama kĩa DCP. Arauga hatirĩ ũndũ ũngĩ, na arauga rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, thabarĩ nĩ yambĩrĩria rĩu, nĩ megũgĩtwĩra ũrĩa kũrathire na mbere kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Olkalau thaa 2 rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũkwambĩrĩria cia kũrĩa mwena wa Karau na ũhotani wa Sami Douglas Kamau wa Werũ Ngotho gũtuĩka mũmbunge mũthure kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau mwena wa Nyandarua nĩ wonanĩtie kũna gũtarĩ nganja atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua ngumo yake ndĩngĩthingithĩka kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Nĩ ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo nĩ athomi na ataaramu a maũndũ ma kĩũteti makiuga ũhotani ũcio rĩu nĩ ũronania kĩama kĩa UDA nĩ kĩrĩkĩtie gũthinĩkanio thutha wa kũhe Ruto kana thutha wa mũingĩ wa kĩrĩma kũingĩria Ruto wathani-inĩ kũhetũkĩra kĩama kĩu mĩaka 4 mĩthiru. Maranĩirie na Inoro rũcinĩ kũhetũkĩra kũrĩ mwandĩki witũ kũrĩa Rware Theuri wa Mbogo ũrĩa ũratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Thutha wa kambĩini nditũ ĩrĩa ĩratwarithagio na mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Orokarau nĩ mĩahũ yerĩ ya ũteti na maumĩrĩra mũingĩ wa Orokarau ũrathamaka na kayũ kanene na gũthura Sami Douglas Kamau ta mũmbunge wao mwerũ na tigiti wa kĩama kĩa DCP nĩ ũhotani mũnene kũrĩ kĩama gĩkĩ mwerekera-inĩ wa gĩthurano gĩũkĩte. Ũhotani mũnene nĩ Rigathi wa Gachagua, former deputy president, tondũ nĩonania Na kuonekana atĩ nĩwe mũtongoria ũrĩa ũiguĩkanĩte mũno kĩrĩma-inĩ, na kĩama gĩake kĩa DCP nĩkĩo kĩrariũkia bendera. Kũringana na wakiri wa Home Gĩkonyo, mbathi ya DCP nĩyo ĩgakorwo na hinya wa kũingĩria atongoria aingĩ iturwa-inĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, ũndũ ũrĩa ũrahinya mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Rigathĩ Gachagua. Ũndũ ũrĩa mũhote kaimana nĩ President William Ruto na kĩama gĩake kĩa UDA, tondũ nĩ kuonania andũ a kĩrĩma-inĩ nĩ matiganire na President William Ruto na makiuma kĩama gĩake kĩa UDA. Gũthurwo kwa Ngotho, ũrĩa nĩwe irigithathi ta mũmbunge wa DCP, arĩ ũhotani mũnene kũrĩ arĩa maratongoragia kambĩini ciake mwena ũcio, magĩtongorio nĩ seneta wa Nyandarua John Methu na mũmbunge wa Kibĩbĩri wa Njikũ wa Mũhĩa. Ũrĩa arangĩinire mũno gĩsiasa nĩ mũndũ aretwo Senator Methu, tondũ ararĩ wenga thĩinĩ wa ground ĩyo na avota kũdeliver gĩtĩ kĩu a single handed, agĩtethagwo nĩ mũndũ aretwo Karũngũ wa Thang'wa na Gaceri nĩkĩ women rep wa Kirinyaga County. So gĩsiasa andũ acio nĩ maroneka ta great winners. Wakiri Alexander Mũcangi akiuga nĩ igũtha inene kũrĩ kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA o hamwe na atongoria akĩo, makĩria President William Ruto. Bunge arĩa njumbe arĩa maroneka maraekwo kũvũrĩra mũvũranĩri gĩtĩ kĩu wa UDA arĩa o nĩ vamwe na wa Mumbi wa Mathera, na gũkoneka macokererie kwĩ andũ ao a their different constituencies, nĩ magũkorwo mena kavinda karito. Oho ũhotani ũyũ wa DCP ũkĩongerera hinya wakĩo thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro. Na wavo opposition yake thĩinĩ wa ĩno ĩretwa United Opposition ĩkongerereka. Wathiĩ kũririkana kĩama kĩa DP nĩ kĩaremirwo kũdeliver tĩ kĩa kũrĩa Mbeere North, na vau tũkona Muturi, JB Muturi could be the first loser. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Sami Theuri wa Mbogo. Tũthiĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ na ngwatanĩro ya ahunjia a makanitha mwena wa Mombatha nĩ ĩrahinyĩrĩria ateti a mĩahũ yothe kũregana kaimana na ũteti wa ngahĩha na mbũkĩrĩra. Atungatĩri acio moigĩte onacio honge cia ũgitĩri nĩ ciagĩrĩire kuonania ũigĩrĩrĩki na njĩra ya gũthingatithia thayũ gũtarĩ kwenderera mwena ona ũrĩkũ. Maroiga rĩrĩ bũrũri werekeire ithurano-inĩ cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027 na iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũgakorwo na ũcindani mũnene, thayũ nĩguo wagĩrĩirwo gũkorwo rĩ gĩtugĩ gĩa bata makĩria. Na nĩ Francis Mandiũrĩ na ũhoro ũyũ. Atongoria ya kĩndini arĩa marĩtie thutha wa gũtabania mũcemanio mwena wa Mombatha morĩtie atongoria matigĩrĩre hĩndĩ ĩrĩa megũtabania mĩcemanio yao gũtirĩ na ngahĩha o ciothe mĩcemanio-inĩ ĩno, makiuga bũrũri ndũbatiĩ gũkorwo na ũitangi wa thakame rĩngĩ. Nihakikishe mahali nimepanga mkutano hakuna vurugu, hakuna kupigana, hakuna kuuana, hakuna umwagaji wa damu. Yaani tunasema ile damu imemwagika Kenya, enough is enough. And we have to speak for peace. We also call upon all political leaders, regardless of party affiliations, to reject violence and exercise leadership marked by integrity, wisdom, and respect of the rule of law. Our political differences should be resolved through dialogue, democratic institutions, and peaceful engagement, but not through intimidation or force. Mathiĩte na mbere na kũũria maabithaa a borithi onao matigĩrĩre nĩ matabania ũtungata wao na njĩra ya waraganu kũrĩ mĩena yothe, mwena wa thirikari oro hamwe na mwena wa mũng'ethanĩro. Polisi ndio maana tunasema ni utumishi kwa wote. Kama ni utumishi kwa wote, wa upinzani wakifanya mikutano zao tuhakikishe kwamba kuna amani, kusikue na vurugu. Na kama ni watu individual ambao ama watu binafsi ambao wanahusika katika vitendo kama hivyo vya kuweza kulipa watu waende kusababisha fujo ama kuweza kuua wengine, watu kama hao waweze kuchukuliwa hatua kwa haraka. Kahinda-inĩ o kau mathiĩte na mbere na kũũria honge cia magoti cituithanie macira na njĩra ya kĩhoto na waraganu, magĩthiĩ na mbere na kũmenereria kũhũthĩrwo kwa nyanake gũthararia mĩcemanio ya gĩũteti. Justice must be applied fairly without fear, favor or political bias. Impartial enforcement of the law strengthen public confidence and protect our democracy. Believers' Voice for Global Impact strongly condemns the use of criminal gangs or hired goons to intimidate opponents, disrupt public gatherings, or threaten innocent citizens. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na watongoria moho wa thirikari nĩ metĩkĩrĩte maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnini kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau kũrĩa marathinĩkanirio nĩ kĩhuhũkanio kĩnene gĩa kĩama kĩa DCP. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa atũmĩte mũtambo-inĩ wake wa X kana Twitter nĩ atũmĩte ndũmĩrĩri ya wendi mwega kũrĩ mũhotani wa gĩthurano kĩu Sami Kamau Ngotho wa kĩama kĩa DCP. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo aroiga ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa UDA nĩwe Mũcina Nyaga nĩ arageretie na njĩra ciothe ona gũtuĩka ũhotani ndũnathiĩ mwena wake. Angĩ arĩa matũmĩte ndũmĩrĩri cia gwĩtĩkĩra maumĩrĩra macio nĩ hamwe na mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi, ũmwe wa arĩa mararĩ thĩinĩ wa kambĩini cia gĩthurano kĩu agĩtĩkĩra kũna gĩthurano nĩ kĩrathire mwena wa kĩama kĩa DCP, no akoiga mũingĩ wa kĩrĩma-inĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gũikara thirikari-inĩ. Ona mũteithĩrĩria wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto maũndũ-inĩ megiĩ ũkinyanĩria wa kĩrĩu Dennis Itumbi ararĩ wa mbere gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu thengia ya kwĩhũra gĩthũri hau kabere akiuga nĩ mangĩronirie Rigathĩ wa Gachagua Kanyoni wa Ng'ethe. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea twina Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ, na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrofet iyo ĩrĩ hau hanyu. Thiĩ ũheo service ya Toyota yaku Sifao Mobility na ũhota gũkorwo ũrĩ customer 10 wĩhotanĩre A service ĩtarĩ na marĩhi ya mũigana wa ciringi 24,900. Igithia mwaka waku ũmũthĩ, hũra thimũ 0719 029 000 ũigithie mweka waku. Kuma Timboroa, Band Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, ya Mobi, maili 4 gũkũ guothe nĩ Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meĩtaga The Champions. No wathikĩrĩria guothe nĩ ngemi cia Inoro FM. Aikaria gakeu nginya mũkeu mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Hagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM, mitambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Inoro Inoro. Reke twambe tũgeithio nĩ mũthuri ũgwĩtwo ndagĩtarĩ ũgwĩtwo Mbae kuma kũrĩa Nakuru County. Karibu sana ndagĩtarĩ. Asante sana Jeff. Kwero atia? Good morning. Good morning morning. Gũtirĩ na ũru. Ndĩrona ũrĩa ũrandora. Twĩ gũkũ ũguo tũtikĩrĩ na ũru. No nĩ mwathani. Nĩ mwathani gũtuonekera. Ndũrĩ ngũĩ. Ndirĩ na ũru. Jeff. Ĩhĩ, nĩ with a lot of humility, with a lot of humility. Ndũrĩ ngũĩ. No harĩa haha hatakorwo na bouncing castle. Ũngĩthiĩ ũhũre flip ũguo. Aca nĩ rĩrĩ. Jeff nĩ ũtũire ũnjũrĩtie atĩrĩrĩ. Ndoka haha ũtwĩre atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũiyũ Karau tondũ gwathiĩ na mbere handũ hangĩ twarĩ na ngĩkwĩra ti hinya witũ tondũ tũtihotaga gwĩka chest dumping. Yes. No twĩtĩkie Ngai na nĩkĩo niĩ ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho kwanja tondũ Ngai nĩwe ũheanaga hinya wa gwĩka maũndũ. Yes. Maũndũ maya mothe marĩ Karau na andũ a Karau na ũririkane Karau rĩ nĩo mahũrire mũkoroni kũu nĩkuo mbara yarũagĩrwo ya Mau Mau moko matheri makĩingata mũthũngũ. Wa kerĩ nĩo mokire makĩra Moi atĩrĩrĩ ithuĩ twakwenda nĩ twakwenda no ũhoro wa gũtũhenia rĩ tũtikwenda. Ũmenye Karau nĩyo yarĩ kĩ Kibibiri theraja Kibibiri hĩndĩ ĩyo 1985 nĩguo history repeats itself. Wa gatatũ Andũ a Karau rĩ, against all odds, Yes. nĩo maraigĩrĩire Ruto 2022. Yes. Actually bedroom ya Ruto yarĩ Nyandarua. Nĩguo. 2022 it was a yani in short makuire nake matekwenda kĩndũ gĩake. O hĩndĩ ĩyo rĩ, magoka akauga atĩrĩrĩ, haiya, mũndũ ũyũ twahe gĩtĩ atarĩ na ciringi atũhete rĩ, haiya, na ithuĩ twamũhe gĩtĩ rĩ, rĩu arenda gũka gũtũhonga. Marakĩmwĩra atĩ mũnene nĩ twakũheire gĩtĩ ũtarĩ na kĩndũ. Nĩguo rĩu maũndũ maya mothe ũrarehe nĩ mega, na tũngũkũ rĩ nĩ yaheirwo rũtha ĩkarĩa kwa jirani, Ĩgacoka ĩgoka no ĩkarĩa. nĩ ũĩ kũrĩa ĩrekagia kĩ itumbĩ, matumbĩ. Koguo andũ akorwo maraugire atĩrĩrĩ, tũtiuma na ũru gũtirĩ kĩndũ personal, just business. Yes. Atĩ tũgwĩka ũrĩa ngoro citũ cirenda. Njokeria andũ a Karau mũno ngatho, tondũ ũndũ ũrĩa ũrabangĩtwo for the last kĩndũ mĩeri 3 nĩ maũndũ marĩ ma maendeleo. No gũgĩthiĩ kũrĩka mathaa 48 mbia ciragwa kũu. Na maũndũ maingĩ mũno na ira Jeff bunjo ĩrĩa ĩrarĩ kũu. Kũrarĩ na thigari ta 2000. Ndikũmeta goons, no tuge nĩ anake anasiasa arĩa marokĩte nao. Mũmbunge wa kũrĩa gwitũ agagũka na ngiri gwitũ Ĩkaria, arĩa angĩ magagĩũka na andũ ao. Ndikũmeta goons tondũ nĩ ciana citũ. No on top kũrarĩ na ngari 50 ciĩna thigari ciĩna hood. Maragerire handũ ũguo magathiĩ maka terrorize andũ, magaikia tear gas na kĩ gĩothe. Tondũ kwarema andũ aya kwambire gũkĩrema rĩrĩ gũ postpone gĩthurano. Ugai. Kwarema gũ postpone rĩ, ũhoro wa Linda Mwananchi nĩguo wetereirwo. Mathararie nĩguo ma postpone gĩthurano. O hĩndĩ ĩyo Mheshimiwa Gachagua rĩ, arĩ oke. No ĩndĩ twamenyire nake arenda atharĩkĩrwo we mwene, kĩũndũ kiumĩre andũ marakare, marũe, gĩthurano gĩtĩrio, tũkiuga ndũgoke. Finally, kwĩna andũ mabangĩte moke arĩa matarĩ a Karau, moke maikie kura. Tũkĩanĩrĩra. Wa mũico wao, ũrarĩ kũmaka maratathi. Marĩa of course twagetire information, kũrĩa maramakirwo. Gũtirĩ ũndũ ũrigaga. Faina, mũkwarĩa ũguo othe rĩ, maendaga kũmaingĩria ira hwaĩ-inĩ. Okay? Andũ acio maroka ngari 50, maumĩte na Nyahururu. Magoka makoya mĩcinga igũrũ makarathũkia, nĩwonire, nĩwamonire. Amwe marathire maratunya mũndũ wĩtagwo wa Njukũ hau, nĩ aspirant wa Karau. Maramũtunya thimũ live live. Matokũte nĩ mũmbunge wa na gũkũ mbere. O ũguo ti, yani ĩrarĩ drama gũtunya andũ indo. Ndũĩ nĩ andũ na nĩ borithi, no makomekĩte nguo cia civilian. Finally, andũ a Karau hĩndĩ tũramerire ballot nĩ ĩrenda gũtonyio, gũtirĩ ngari ĩratonyire kũu. Ĩreragwo ca, tũtirĩ na ũru, no thiĩ. Ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho, tondũ Ngai nĩwe ũheanaga hinya, no finally it's a lesson number one. One, atĩ please nĩ wega mũthamaki ũrĩa wĩho amenye atĩ gwĩtĩkagia mbeca mũno, atĩ power and money nĩyo everything rĩ, atĩ kila mũndũ has a price. It is not true. Ĩyo nĩ twakanja kuma ũmũthĩ. Wa kerĩ, atĩ andũ mangĩkwenda, there is something called free love. Ndũngĩgũra na mbeca. It is a very, very big lesson. Ndĩronire andũ makĩheana congratulatory messages aingĩ mũno, angĩ nĩ kitchen cabinet, Kindiki akĩandĩka kanyamũ kega, gatarĩ na ũru arehera. Angĩ marakĩandĩka, no amwe tũramerire atĩrĩrĩ, Tigai maitho ma ũrambu, Tigai maitho ma ũrambu. Ũrambu ũyũ rĩ, inyuĩ nĩinyuĩ mũratwĩtaga, rĩu Oscar Sudi okĩte gũtwĩra atĩ korire, na atwĩtaga wa kabira rĩ. Augaga atĩ Mount Kenya mũrĩ o thirikari-inĩ rĩ, mũtigathiĩ kũnene rĩ, twendelee mbere rĩ. Na aretaga Rigathi, agatwĩta wa kabira rĩ. Arĩa angĩ makauga the power tũramera kũmuonia Ngai nĩanja kũmũhambo, nĩ mwambĩrĩria, na tũtirĩkanĩtie na inyuĩ nginya next year. Karibu sana Joshua. Thank you mũno my brother. Kwĩrwo atĩa? Niĩ ndĩ mwega biũ. Ngeithie mũthikĩrĩria wa Inooro FM rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na ndĩkĩmũririkanie njĩtagwo Joshua Mwangi wa Gĩthĩnji kuma kũrĩa Mũrang'a Gaturigi. Na Jeff, tũkĩaria cia Karau, nĩ ngwamba kuga atĩ congratulations kũrĩ the MP elect Bwana Kamau. Na ndĩmwĩre rĩu nĩwe wĩna mandate ya kũrutĩra andũ a Karau wĩra. Na speech yake ya acceptance speech. Acceptance. Nĩ yangenia mũno. Tondũ nĩ mũndũ ũrera kinya arĩa marakompitega nao atĩ ũhoro nĩ wathira, ũkai ithuothe. Nĩ ndĩramũthikagĩrĩria. O mũndũ ararĩ na kaũndũ araugaga, rĩu ũkai tũrute wĩra. No njĩtĩkĩrie tũkĩrore ira kũrahanaga atĩa. Na ũndũ ũrĩa ũrarĩ na kĩeha na ũnjĩkĩrĩte ngoro yakwa yakorwo ĩna kĩmako kĩingĩ mũno nĩ kuona ũhũthĩri wa mĩcinga. Tũgĩthaka na mĩcinga tarĩ toy. Ĩ tarĩ twana tũrathaka na toy. Very sad. Na ndĩreyũria atĩrĩrĩ, twakinyire haha atĩa? Na ũnjĩtĩkĩrie njĩre mũthikĩrĩrie kaũndũ kamwe. Na gaka nĩ ngwenda kinya arĩa mena matũ ma president mathikĩrĩrie. Mĩaka ya hau kabere, woyani wa borithi watangathagwo hadharani, andũ magathiĩ kĩharo. Okorwo ũkuoyagwo andũ 10 itũra fulani, Gũkoywo arĩa ma qualify. Yes. But for the last 3-4 years tukoretwo tukiona ateti men magĩkua marũa ma woyani wa borithi. Atĩ kũrĩ andũ me kĩharo marateng'era no kwĩ marũa mangĩ maigĩtwo handũ nĩ mwanasiasa ngari-inĩ. Marũa macio rĩ anengeraga ũ? Anengeraga andũ arĩa twĩtaga supporters kana rĩu nĩ atũkĩte kũbatithia nguni. No nguni ici rĩ nĩ supporters ya ateti. Nĩ tondũ nĩo makĩhũthagĩrwo nĩ ateti. Rĩu ta tuonie ndĩ Joshua ĩ ndĩ mũtongoria ĩ ndĩna marũa 10 ma borithi ĩ marũa macio ndĩ namo rĩ ndanengera nguni ciakwa. Yes. Na tondũ ciragĩthiĩ direct kũrĩa kĩganjo gĩgagĩturĩinwo. Ciauma na gũkũ nja rĩ ciauma ciĩkĩ? Ciauma rĩu ciĩ njũru makĩria tondũ nĩ mĩkora trained na ĩna matharaita. Hau nĩho twambĩrĩirie thĩna. Na nĩkĩo ũrona kinya ciathiũrũrũka ikĩhũra rithathi nĩ ũrakora kinya borithi amwe mena uniform nĩ maratuĩka surprised. Twakinyire kũ haha tondũ nĩ nguni borithi. So IG Kanja, please save bũrũri ũyũ. Woyani wa borithi nĩ ũtige kũigwo moko-inĩ ma ateti. Number 2, tũrathomire atĩa? Among maũndũ marĩa tũrathomire nĩ matatũ ki. Number 1, yes, atĩ mbeca na maendeleo marĩa maumĩte kwĩ mũteti. Yes. Wanjikũ nĩ ohĩgĩte ndaramatiriti tarĩ FIFA. In fact maendeleo nĩ right yake. Yes. Kũnjakĩra bara ti kuga atĩ no nginya ngũthure. Nĩ right yakwa. Nao thirikari mathome atĩ ndũngĩhũthĩra maendeleo kũhaka Wanjikũ. Maendeleo ti ma kũhaka Wanjikũ. Yes. Ĩka maendeleo tondũ wĩ mũthure na nĩ right ya Wanjikũ ũcio kũgĩa maendeleo. Na nĩkĩo ũronire kinya mũndũ mũikari wa Karau ahetwo indo iria ciothe arahetwo. Political decision yake ndĩnatuĩka informed nĩ maũndũ macio. No tũrakoretwo ngĩkĩũra Jeff around 88% ya aikari a kĩrĩma nĩ one term. Yes. Ona kĩrĩa gĩkoragwo na ngucanio rĩ nĩ ũikarania wa one term ĩno. Hatirĩ na nganja 88% nĩ one term. Ona kĩrĩa gĩkoragwo na ngucanio ndakwĩra nĩ ũrĩa magũikarania me kũu nyũmba ĩyo thĩinĩ. No kwĩ mũng'ethanĩro na ithuĩ no tũrathomire kaũndũ. Kaũndũ kamwe tũrathomire nĩ atĩ 2027 yes, tugakorwo tũgĩcindana na mũndũ wĩ ready gwĩka ũndũ o wothe ahote. Ahote. Okay. Number 2, tũngĩthiĩ twĩ divided mũndũ ũyũ no eke atĩa? No mũnyaka ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ ciake nĩ 13%. Yes. Ĩno 88 ona korwo nĩ merĩ nĩ 44%. Ĩ worst case scenario tuge nĩ gayũkanire merĩ nĩ 44%. Na 44 no nyingĩ kũrĩ 13. No niĩ kĩrĩa gĩtũmaga nyone na ngetĩkia atĩ mũtongoria ũrĩa twĩ nake nĩ agathi one term nĩ kaũndũ kamwe tu na nĩko ngũrĩkia nako point-inĩ ĩyo. Nĩ agũire kĩgeranio kĩa ngoro. Yes. Maandĩko maugaga mwathani aroraga kĩ? Ngoro. The intentions of the heart. Intention cia mũthamaki nĩ ũngĩnjũria itikoretwo cia wagĩrĩri wa bũrũri tondũ mũndũ wĩna intentions njega ndangĩthiĩ kũraga ciana. Mũndũ wĩna intentions njega ndangĩhũra atumia ũrĩa tũronire makĩhũra na matia gas kũrĩa. Mũndũ wĩna intentions njega ndangĩtwarĩra andũ mbũti atĩ nĩgetha mamũthure tarĩ hĩndĩ iria rĩoka. Intentions of the heart yake ti njega na wĩtĩkie ti nĩ njũru biũ rĩ. Ũngĩ impeach mũndũ atĩa? Mũndũ ũgũcarĩirie kura. Twambĩrĩrie hau. Ũngĩ impeach mũndũ atĩa? Yes. Mũndũ ũgũcarĩirie kura. Ona tikaba ũkiuge atĩrĩ tũtigacoka nawe no nĩ tweka atĩa? Tondũ the implication of impeachment moco ĩngĩgakorwo nĩ yahũrwo nĩ igoti nĩ ta kuga nĩ ta kuoha mũndũ ũcio kĩoho kĩa maica. Kiugo kĩrĩa onokorwo nĩ kĩritũ mũno kũhũthĩra nĩ ta kũhakũra mũndũ gĩsiasa kũ impeach mũndũ. So ngoro ya William nĩyo ĩratũma rũhuho rwa one term ndangĩrwĩtiria. Ndigũkorwo ndĩ wika ũmũthĩ tũgũkorwo twĩna mũhĩa wa maina haha tũgĩciranga kidogo kidogo. Karibu sana mũhĩa na ũkĩgeithie ndagĩtarĩ ũrona ũrĩa mũtheũku gĩthithi gũciara akĩenjwo na igoti rĩkahũrwo bathi ndona na kũmoywo akenete mũno ndagĩtarĩ ona he headline arenda thinĩkĩrĩrie no ndamwĩre ĩyo nĩ ya rĩrĩ nĩ ya Karũngũ wa Thang'wa. Karibuni sana. Tũrenda kũrora implication ya gĩthurano kĩa Ol Kalou ũrĩa maumĩrĩra marauga. Hena mĩario yarĩtio nĩ Senator Methu na no nyende tũmĩthikĩrĩrie hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na impeachment ya Honorable Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa bunge-inĩ na nĩ akorirwo akiuga ũhoro wĩgiĩ itua rĩu harĩa rĩkwerekeria mũgathe Ruto. This divorce that the president is looking for, you shall get it, but it will be painful, it will be hurtful, it will be catastrophic, it will have casualties. At the final vote that will be casted today, we might be the first casualties. But the casualties of today are not necessarily the casualties of tomorrow. This divorce that the president is looking for, you shall get it, but it will be painful. It will be hurtful. It will be catastrophic. It will have casualties. At the final vote that will be casted today, we might be the first casualties. But the casualties of today are not necessarily the casualties of tomorrow. Right, ĩyo nĩ mĩario ya Methu akĩaria agĩcangĩra ndereti ya kũ-impeach Rigathĩ wa Gachagua. Ndĩrenda tũnyitithanie mĩario ya Methu na tweet yandĩkĩtwo nĩ mũthuri wĩtagwo Mũtahi Ngũnyi. Nĩ ũmwe wa athiriti ya mũgathe Ruto. Nĩ andĩkĩte Dear Ruto, andĩkĩire Ruto akamwĩra atĩrĩrĩ, there is no point of quoting Mount Kenya. Tiga gũthiĩ na mbere kuha kĩrĩma rĩngĩ. You have tried, nĩ ũgeretie, they have rejected you na nĩ makũregete. Ol Kalou is a testament. Turn to the Luo nation and Mulembe nation. Ol Kalou is a point for you. Or you are experimenting to justify discarding Kikuyus. Kĩũria. Agakĩmwĩra just do it. Rĩu eherie ĩrũrĩrĩ. Na agacoka akandĩka 9 ministers, 9 Kikuyu ministers. Fire them. Mũngiuga atĩ ũhoro wa tweet ĩyo ya Mũtahi Ngũnyi na mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Methu Mũhĩa? Nĩ wega mũno, wega mũno Mũhĩa. Wa mbere ũrĩa Methu ugaga nĩ rĩrĩ, Mheshimiwa Ruto ĩ nĩ wamua biũ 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 gwĩka kĩndũ gĩtagwo political betrayal ĩ, ũkamĩkunda, ũgakunda, ũgakunda consequences we mwene. Akiuga nĩ akona repercussion, ti mũndũ ũngĩ ũkahĩa. Tondũ Mũgĩkũyũ nĩ athire kĩndũ gĩtagwo betrayal. Deceit na conmanship. Nĩ ngũkũririkania tũni ndarĩ mũjumbe mũthure 9th of March 2018 ndikariganĩrwo, hĩndĩ ya handshake. Hĩndĩ ĩrĩa twathire tu tũgĩũkĩra rũcinĩ rũmwe Raila na Uhuru. Thĩna warĩ rĩrĩ, he maũndũ Uhuru onete moru mũno marikĩru ma Ruto. No ndambĩte gũka kwĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩguo ũmove na andũ. Onire ngeithi. Rĩu we wathi wahĩtania na Ruto rĩ, ndwoka gũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩathiĩ na mbere? Andũ makĩigua ai no ambetire Ruto. That is what happened, nĩkĩo twathurire Ruto, aingĩ arĩa twamũthurire. The same mistake he did. Arokire kũruta Gachagua, gũtirĩ matimwĩrĩte tigatongorie thire. Tigatongorie tire hau ũguo akĩmera mũcainĩ haha kana ona inyuĩ rĩ, ndĩmũhingĩrie maũndũ manyu. So in short, ũrĩa mĩthaugaga nĩ atĩ, mũndũ wa Ngai nĩguo wamua biũ biũ biũ, mũndũ wa kũrega njamba nĩ ĩno, you are going to suffer. Today was an example, nĩ warm up. Tondũ mbere nĩ gwathire na Ruto agĩtigia atĩrĩ, with my money and power na GSU na andũ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩndisha. That's number one. Ĩno ya Ngunyiri. Ngunyi arauga atĩrĩrĩ, maũndũ merĩ tu, two issues. One, issue ya gũbahe ministers rĩ, gũtirĩ mũndũ thaa ici Ruto nĩ amenya, gũtirĩ mũndũ wĩna value nake kuma kĩrĩma. Gũtirĩ mũndũ wĩna value nake kuma kĩrĩma. Ona andũ aya aranengera powers cia gũthiĩ gũcina, kĩrĩa gũcinaga kũndũ makaugaga atĩ nĩ ithuĩ twacina rĩ. Na arĩa angĩ makaheo ngari 50 iria ndĩronire ira, cirakoma andũ nĩ mũndũ ũmwe mũmbunge wa kwanyu we. Aticagia andũ na mĩcinga gũkũ guothe, aticagia andũ na mĩcinga gũkũ guothe. Nĩ tweka story ya rĩrĩ, the reincarnation of wa Ngarĩ wa No, wa Wanjikũ Makĩria. ndanamenya wauga kwanyu we. Ndũkamenye we, ndũkamaka, Tũtikũmũgweta haha. Tũtikũmũgwetwa, tũtikũmũgweta. Ndakagweta. Tũtikũmũgweta rĩ. No, nĩ Akaheo power icio. Joshua, tiga. Akaheo power icio. Rĩu ngĩkwĩrwo ũmũthĩ, finally now the skills are off. Amauga mũnene ndũrehe mbeca, arĩa akĩrĩ o mbia. Rĩu rĩ, ũrĩa mũthee rĩu on one thing nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio othe ma PSS na CSS, tũgũtirĩ mũndũ ũtarathire kwĩ mũnene, No rĩ, Kenya rĩ. na agetia kĩgĩna. Rĩu reke ngwĩre, gũtirĩ kĩndũ dangerous gũikara on the fence. Rĩu ũcio nĩguo thĩna ũcio wa gweta. Nĩ kaba ũrikĩre kana umĩre. Niĩ twacemanirie nake handũ karĩa agĩtonya, niĩ ngĩcomoka. Akĩnjĩra, Kaĩ wauma? Ngĩmwĩra, we rĩ, tondũ nĩ hĩndĩ wetagwo gũkuhwo rĩ. Kuhwo rĩ. We amba ũcomoke, tonyai. Niĩ no njũrĩre, na tondũ na thaa ici ngĩhota kũrĩa ti kwega ndũngĩigua rĩ, tũgacemania mbere. Rĩu rĩ, othe me kũrĩa, marikĩte na ma mbere, gũtirĩ mũndũ ũtanathi kuoya kagĩna, na gũtinahĩa. Thaa ici, let me tell you, politically, aikorwo President Ruto arĩ na nganja atĩ kĩrĩma nĩ gĩthiu, nĩ aramenyire. However, he kaũndũ kangĩ karĩa rĩu athiriti a Ruto maramwĩra, no mwene ũyũ. Atĩ no andu away na athi na mbere atarĩ na kĩrĩma. It is not one, gũtirĩ ũndũ ũngĩka tũngĩ kĩrĩma gĩtingĩcoka. No gũthondeka atĩ no athi na win harĩa mbere atarĩ na kĩrĩma, that is now something will not happen. Nĩkĩ? 3.8 million votes nĩcio cia counted to 47% ya kura ya gũtuĩka president, nĩguo? Icio weheria rĩ, Nĩ kwangĩthiĩ arute ta icio kwanza ambe iganie na icio ĩ, tucoke twanjie gũ compete. So it's not possible. Moi nĩ athanire mĩaka 13, 97 without mostly Kikuyus na kĩndũ gĩtagwo Ajaruo. No nĩkĩ? Nĩ tondũ naguo katiba yaugĩte acindanaga na 30%. You remember, simple majority. Rĩu thĩna wĩ haha nĩ ũmwe, it is a confirmation atĩ ũrĩa wothe tuga tũmwĩraga mũhĩa haha na Jeff ndũĩ rĩmwe inyuĩ rĩu nĩ ona inyuĩ rĩ ndũĩ ta Jeff ndaretĩkagia. Jeff toka gũkwĩra atĩrĩ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kwenda kwa Ngai rĩ, kuona ũrĩa tũhinyĩrĩirio rĩ, tuona tũhinyĩrĩirio nĩ KRA rĩ, na mathirĩ maitũ ti marĩhe rĩ mothe rĩ, pending bills rĩ. Thaa ici he mũndũ wahũrĩra kuma China anjĩra marenda kuongerera container ĩmwe kuma 2.5 iria marĩhaga container ya kinya Mombasa to 3.5 without any consultation. Ndagũra nĩ mũndũ wĩ China etagwo Philip Njuguna, nĩ wa gwitũ Bahati, ararĩ na container ciake ciranyitirwo 7 months kuma January, ithĩ ciarekererio nĩ tondũ twa KRA ũguo, andũ magathiĩ makaiya makamũigĩrĩra. Finally ndĩramũteithia na wakiri na kĩ na kĩ, nĩ ciake nĩ ciauma 18 container, no hena ingĩ ta ngiri cihingĩrĩirio. Gũtirĩ thaa ici, gũtirĩ container ĩngĩruma kũrĩa nĩguo mongerere mbeca. Kũnyarirwo kũu guothe ti mũndũ ũngĩ ũrerekererio. Rĩu Ngai nĩ atũiguĩra tha, nĩ oka gũtuhua maithori na kuona genuine nĩ rĩrĩ nĩ gũteithia Mũgĩkũyũ na gũteithia Kenya. We botheria haha wauga ndikoretwo ngĩmwĩtĩkia nakĩ? Ngwĩraga atĩa na wĩra mũthikĩrĩria? Ngwĩraga ũhoro wa ma, ngakwĩra na ũndũ ũrathiĩ, ndakwĩra ũndũ nĩguo ngwĩraga. Na ũkĩaria ũguo ũririkane we nĩwe warĩ number one campaigner wa thirikari ĩno, nĩguo? Ngoja ngoja kidogo. Nĩguo. Nĩguo wanjĩraga atĩrĩrĩ, tondũ wonaga ta ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ, atĩ nĩ mũgatũrokera ũguo. We ũrera mũthikĩrĩria atĩ niĩ ndĩrakwĩraga mũtingĩhota. We tatheria hau wega. Ndatheria wega. Ndũgatige. Ndatheria wega. Jeff rĩ, Jeff nĩ akoretwo akĩndara wega mũno mũthikĩrĩria, na akanjĩra maũndũ maingĩ mũno, na nĩ anjĩraga haha tirathi wega, ũgere gacĩra gaka, na niĩ ndindangiuga na niĩ ndirũgaga nĩ ma. Nĩ ithuĩ twamwĩraga atĩrĩrĩ gũthiĩ ũma nake gũthiaga ũguo rĩ, mũndũ akanerire mũhĩa, na niĩ ndiĩriraga as a political scientist na Christian nĩ gũthura Ruto. Ngai arehaga mũndũ mwĩthome nake. Saũlũ rĩ, okire hau akĩanĩkwo, agĩthiĩ akĩeheria, Ngai akĩrehe Daudi. Rĩu thaa ici rĩ, andũ arĩa ine andũ arĩa twathurire Ruto twĩ kĩongo kĩmwe na arĩa matamũthurire, arĩa mathurire Raila, na 2 million arĩa mataikirie kura. Thaa ici nĩ milioni 7 na twĩ kĩongo kĩmwe, na nĩ kwenda kwa Mwathani. Na niĩ Jeff nĩ wega njuge haha mũhĩa, tũtiregamba, tũrauga atĩrĩrĩ, tũgeretie ruo rũingĩ mũno ta rũrĩrĩ, na ithuĩ amwe aitũ rĩ twathiĩte cukuru gũthoma siasa rĩ, nĩ tuonete kabere ũrĩa gũkahana matukũ ma marigĩrĩrio gũthiĩ gũkinya 27, na nĩkĩo twaugire atĩrĩrĩ, reke haha rĩ tũthiĩ mbere ĩ, twĩre andũ aitũ haha nĩ hahĩngĩcanire haraka, no ndũngĩthiĩ kwĩ raia kũrĩra ta mũtongoria, nĩ ũthiĩ na plan B, uge gĩkĩ kĩama iwe mũtongoria, timu nĩ ĩno, nĩ tũthondeke tũnyitane Kenya ng'ima, tũitwe thirikari tũmũteithie. Thank you, Jeff. Nĩ ngiuga twagĩrĩirwo twambe going forward, ithuothe twathurire Ruto, na nĩ ngwĩraga nĩ indo ciakwa kĩndũ gĩothe kĩa yerũ kinya ngacio gwakwa nĩ ndeheririe. Ithuothe twathurire Ruto twagĩrĩirwo tũrore Isabeli, tũrie mũthuri ũcio wa Isabeli atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wonete na nĩ watwĩra tũtiaiguaga nĩ ũrĩa twarakarĩte rĩ, rĩu ũkwenda tũthiĩ nakũ? Tondũ harĩ andũ aya othe tũrauga one term, mũndũ ũrĩa ũtahĩngĩcĩtwo no ũcio na nĩonaga. Rĩu tũmũrie atĩrĩrĩ, going forward rĩ, tondũ ithuĩ nĩ twĩna risk ya kũhĩngĩcwo rĩngĩ rĩ, ũkuona tũthiĩ atĩa? Tũtikanekĩre ũngĩ nake 2029 twambĩrĩrie kũina one term ĩngĩ. That's number one. Number two, Jeff, gĩthurano gĩkĩ gĩa Karau rĩ, mũmbunge ũrĩa waikarĩire gĩturwa kĩu rĩ, akuire mweri ũrĩkũ? March. Akuire March. 29. Within mĩeri ĩyo 3, Karau ĩna mũmbunge mwerũ. Campaign icio ciothe ciekwo Karau, ciekwo within 3 months. Ĩratuonia atĩrĩrĩ, ta bũrũri twĩna ũhoti wa kũrutaga wĩra mĩaka 4 na mĩeri 9, tũgeka campaign mĩeri 3 na tũkagĩa the best. Ndũrabatara gwĩka campaign mĩaka 5 yothe kana 3 ũũ tũtũraga ngari igũrũ nĩgetha ũgathurwo. Tuthome ta bũrũri atĩ it is possible gwĩka ithurano within 90 days, tũtige kũhinga bũrũri mahinda maingĩ. No njarĩrie mũikari wa Karau, kĩndũ gĩothe ũrareheirwo hĩndĩ ĩno ya campaign, tondũ nĩ right yaku na nĩ igoti ritũ, wagĩrĩirwo ũthiĩ na mbere gũkenera. Gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo gũcoka. Na nĩ ũndũ wa kĩ tũngĩthoma kĩrĩkanĩro rĩ, kũrĩ ciama imwe ciaringĩkire na nĩ imwe ciandĩkĩtwo kĩrĩkanĩro-inĩ na njĩra nene nĩ Mwathani Jesu, no Mwathani Jesu aringire ciama icio agĩthiĩ. Agĩthiĩ along the way. Kĩama kĩa mbere aringire nĩ kĩrĩa gĩa kũhonia mũtumia ũrĩa wauraga thakame. Mwathani Jesu kĩrĩkanĩro kiugaga ti mũtumia ũcio athiĩte kũhonia, athiaga kũriũkia kwa kairĩtu ka kũhonia kairĩtu ka Jairo. Along the way rĩ, agĩcemania na mũtumia ũraura, akĩmũhonia. Andũ arĩa 10 marĩ na mangũ, mwathani Jesu arĩ gatagatĩ ga Samaria na Galilaya, agĩthiĩ Jerusalem, agĩcemania nao, akĩmahonia. Ona ũngĩthoma mũndũ ũrĩa wa the blind Bartimayo, nĩ kũigua aiguire Jesu nĩ areka atĩa. Nĩarahĩtũkĩra hau. In fact, Jesu aumaga Jericho agĩthiĩ Jerusalem. Ona mũtĩ ũrĩa warumirwo, Mũkũyũ. Mũkũyũ, Jesu nĩ gũthiĩ athiaga, actually athiaga, acokaga Jerusalem, aumĩte Bethany. Akĩhuruma. Gwĩ ciama nyingĩ mũno ihanĩkaga along the Along the way. Rĩu along the way ya gũikia kura cia Karau rĩ, nĩ mũrareheirwo boti, nĩ mũrareheirwo barabara, nĩ mũraheirwo ngasi, nĩ mũraheirwo mĩberethi ya maĩ, mũtigacokie, tondũ along the way nĩ mũragĩrĩire na kĩ? Na kĩndũ. Na kĩndũ. No ndĩkie na kuga gaka, nĩ woria andũ arĩa ũrĩa Mũtahi auga na ũrĩa Kana mabutwo kana William rĩu ahagũke kũrĩa Western na Luo Nyanza. Ngwamba njĩre Mũtahi Ngũnyi hau nĩ ambĩtie akagwa na agwa nĩ kĩndũ gĩkĩ. Gũtirĩ minister ũheagwo wĩra arutĩre kabira fulani wĩra. Gũtirĩ mũndũ ũheagwo wĩra atĩ nĩgetha arutĩre kabira fulani. Mũndũ aheagwo wĩra arutĩre thirikari Kenya. Kana Kenya. Number 2, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na kĩbandĩ kĩandĩkĩtwo Mount Kenya kana Western kana Nyanza. Kĩbandĩ kĩandĩkagwo Kenya. Kenya. Republic of Kenya. In fact, president nĩ president wa Kenya. Ũguo bendera iria aheanĩte kĩrĩma na andũ arĩa aheanĩte, akahe andũ makiumĩte kĩrĩma, matikũhetwo marutĩre kĩrĩma wĩra, mararutĩra Kenya wĩra. Ũguo ndagĩrĩirwo kũmatunya wĩra atĩ tondũ nĩ maremwo nĩ kũdeliver Karau, tondũ judgment ya performance yayo ti Karau. Acha. Twagĩrĩirwo twĩyũrie atĩrĩrĩ, minister wa ngirigaca rĩ, na ngwĩciria nĩ Mutahi. Mutahi wa Kagwe rĩ, docket yake ya ngirigaca rĩ, nĩ ekĩte ũndũ? Ĩyo nĩyo base ya performance yake. Mheshimiwa Kabogo rĩ, wa ICT rĩ, kũrĩ ũndũ ekĩte? Rĩu angĩkorwo ndekĩte ũndũ, o ta ũrĩa tũngĩruta mũndũ wa kuma kũndũ kũngĩ ũtekĩte ũndũ, nake akĩonio kĩ? Mũrango. Akĩonio gacĩra. No tũtiagĩrĩirwo kũhũthagĩra itĩ cia ũteti iria ciĩ appointment iria ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa katiba arĩ njĩra ya kũhaka mũndũ nĩgetha ngũboro. Niĩ kũhe running mate ũrauma kĩrĩma rĩ, ti ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ njĩra ya gũtũma atĩ ngũrũmĩrĩre. Abana, ndĩagĩrĩirwo ndore atĩrĩ, beyond gũkorwo umĩte gwitũ rĩ, are you performing? Na William na Mutahi Ngunyi amenye atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrarakario nĩ President Ruto tondũ nĩ Mũkalenjini. Aca. Far from it. Gũtirĩ mũndũ ũramena ũrarakario nĩ Professor Kindiki tondũ nĩ aumĩte mbere. Gũtirĩ mũndũ ũrarakario nĩ Kabogo atĩ tondũ Mũgĩkũyũ. Ararakana na ma PS cia ciangĩ acio othe ndĩramamenyire rĩu kwĩna Karau nginya ũrĩa ũragĩtũheire mbũti tondũ agĩkoragwo kwa Valentine, whatever. Ona ndĩramuonire hĩndĩ ĩyo. Tũrarakario nĩ performance, na nĩkĩo na tũgĩthiĩ harĩa 2027 tũtirajaji mũndũ na kũrĩa umĩte, tũrakũjaji na wĩ kanyoni mũthemba ũũ based on performance. Na ũngĩthikĩrĩria mwanake ũcio tarĩu wathurwo Karau ũyũ wa Kamau Ngotho, ũngĩrathikĩrĩria kinya ĩrĩa mamũrehire gũkũ debate rĩ, agwetire Ndĩndĩ maita mana. Debate yake ĩrĩa ya Kĩrĩrĩmbi, maita mana augaga ndĩrenda gũthondeka gĩthomo ta kĩharũ, ta kũrĩa kwa Ndĩndĩ Nyoro. So Kamau ngoro-inĩ yake rarĩ na gũteithia andũ akĩ a Karau, tondũ kĩoneki gĩake ta mũmbunge nĩ arauga kinya uniform, ũhoro wa gĩthomo, nĩ arauga ũhoro wa gũthondeka infrastructure. Kĩu nĩkĩo gĩatũma athurwo beyond nderu na njuĩrĩ na maũndũ macio mangĩ mothe. Beyond that, wĩra nake uma wa UDA rĩ, hey, Mũcina. Mũcina rĩ, kaũndũ karĩa agĩrĩirwo athome nĩ atĩrĩrĩ, korwo Kĩaraho nĩwe magũcindanaga na Kamau Ngotho rĩ, probability nĩ atĩ tondũ nĩ magĩcindanĩte 2022 rĩ, no tugue Kĩaraho nĩ akĩhotire ena kĩama kĩrĩa gĩtaiguagwo hĩndĩ ĩyo kĩa Jubilee. Nĩkĩ gĩatũma we ũhotwo na njĩra nene ũguo kinya kwanyu? Tondũ kaingĩ andũ nĩ manengeragwo obici cia ũteti, ũgetetũra gũkĩra ũrĩa ũkũnengerete. Rĩu ũgakoraga kinya kũrĩa Wanjikũ, Wanjikũ nĩ arauga, "Hey, mheshimiwa ti mũru ĩ, no andũ arĩa mamũrigicĩirie ai." Rĩu agĩrĩirwo Mũcina athiĩ ikare rĩũria atĩrĩrĩ, ndĩ obici ya mheshimiwa Kĩaraho rĩ, hihi nĩ ndahĩtagĩria andũ na behavior ciakwa makarakarĩra thĩinĩ, no tondũ matirĩ na authority ya kũbuta makauga we Harĩa tũgacemania nawe nĩ ũgetĩkia. Hihi nĩ gĩcamio acamũrwo nĩ behavior yake hĩndĩ ĩrĩa arĩ obici, ĩtwengutie kinya kĩama na maũndũ mangĩ, tuge nĩ gũcamũrwo aracamũrwo nĩ kĩ. So it's a call to all of us, kinya arĩa twĩ mũng'ethanĩro na arĩa tũrateithĩrĩria arĩa marenda itĩ, mũndũ amenye atĩ mũndũ ũcio waku ũrarutĩra wĩra no ahũrwo rũcamio, no ũhũrwo rũcamio nĩ behavior yaku. Jeff wĩ gũkũ Inoro, many years ĩgũka, ũrĩa ũra behave gũkũ no ũkore ũkĩherithio kana ũgĩtũgĩrio nĩ ũrĩa ũgũikarĩte gũkũ. So it's all of us, harĩa mũndũ arĩ amenye atĩ hĩndĩ ya Wanjikũ nake gũkũ arĩ mwena ũngĩ wa gũkũmakĩra nĩ ĩroka. Okay, thank you very much. Twambe tuikirie hanini, tuthiĩ break, na tũgĩthiaga break ngwenda gũgũtwara moja kwa moja nginya kũrĩa kwa Royal Mabati. Na Royal Mabati nĩ makũhete mweke wa gũkorwo ũgĩkĩruta wĩra mwega, kana we ũkoragwo ũrĩ contractor, kana hihi nĩ kwenda ũrenda gwaka nyũmba yaku. Muthikiriria, ndagũtwara kwa Royal Mabati. Royal Mabati marakwenderia alloy zinc mabati, mita nĩ ciringi 250, corrugated profile nĩ ciringi 405, IT5 box profile ciringi 750, roofing canopies ciringi 750, mena ridges ciringi 450, valleys ciringi 490, na twĩna roofing rubbers harĩ ciringi 130 o bagiti, roofing nails nĩ ciringi 250 harĩ kiro. Na reke ngũtarĩrie ũrĩa maũndũ maya mathiaga. IT box profile ĩhũthagĩrwo gwaka ma warehouses oro ũndũ ũmwe na industrial structures. Kuma hau, roofing canopies ĩgiragĩrĩria we wĩigĩte tũindo twaku hau nja gũcinwo nĩ riũa kana hihi mbura ĩngĩũka. Ridges igiragĩrĩria maĩ, valleys ikoragwo igĩthondeka maũndũ megiĩ drainage na gũkĩgiria ũhoro wĩgiĩ kũrota. Mokaga na marangi ngũrani: brick red, jungle green, chocolate brown, charcoal grey na dark blue. Kũrĩ na gauge 30 na 28, matte finish na glossy finish. Mũthikĩrĩria, waonda mabati mathaa nĩ 72, mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Wĩna mweke wa kũlipa mdogo mdogo gwa kahinda ka mĩeri 6. Na ningĩ to ũguo tu, we ũrĩtagia customized mabati, wĩna mathaa 2 ũgakorwo wĩna mabati maku na discount ya mwanya. Makoragwo kũ? Harĩa Mombasa Road, Sabaki, opposite Signature Mall. Ningĩ Ruiru branch makoragwo harĩa off Thika Road, Ruiru Business Center, harĩa nĩho marĩ. 0722 63 83 83, 0722 63 83 83. Nĩ thaa 2:40. Faulu Bank nĩyo bengi ĩrĩa ĩrakũhe ngombo na njoherera cia thĩ makĩria, ĩgagũteithia kwamũkĩra na gũtũma mbeca na ũgacebu mbeca ciaku handũ ikũgitĩrwo. Tũma SMS na kiugo faulu kũrĩ 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Aikaria gathiga o nginya mũthĩga, gakũrwe nginya mũkũrwe, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Andũ aingĩ nĩ mahũthagĩra ndawa ya magego, no andũ aingĩ ũngĩmoria rĩ, maugaga a bora kĩrĩ ndawa, a bora githĩ ndiakinya magego. No aca, nĩ ũbatarĩte hĩndĩ yothe ũrarora ndawa yaku kana ũragũra ndawa yaku ya gũkinya magego na kana gũthambia kanua, ũgatigĩrĩra atĩ nĩ ndawa ĩkinyanĩire ikĩro, ona ningĩ nĩ ndawa atĩrĩrĩ ndĩgũgũthũkĩra, na koguo nĩ ũgũkorwo tu to kũrora ũrarora ndawa ya gũgũthambia magego, ĩndĩ nginya nĩ ũramenyerera ũgima mwega waku wa kanua. Gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩgiragĩrĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra ndawa ya magego, gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na ĩ nduka-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove, there is no cavity. Aikaria gatũra nginya gĩtũra, gathangari o nginya mũthangari, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Inoro. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 na heatigario oro ndagĩka 18, hamwe na mohoro marĩa tũgũkũrehera nĩ atĩ Kamau Ngotho irigithathi rĩa kĩama kĩa DCP kũrĩa mwena wa Karau kwĩranĩra nĩ egũtungatĩra mũingĩ wa mwena ũcio na ngoro ĩmwe. Akenya na arũmĩrĩri a kĩama kĩa Rigathĩ wa Gachagua kũrũhia kũrĩa mwena wa Moro na Kĩrĩnyaga kũrũmĩrĩra ũhotani wa gĩthurano kĩnini kũrĩa mwena wa Karau, na watongoria a ngathĩ itiganĩte kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA gwĩtĩkĩra kũhotwo harĩ gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩragucĩrĩirio cindani mũnene. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ no gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana cihanda thaa 3. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101. Ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Thaa 2 na ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 44. Alloy Zinc mabati kuma kũrĩa Royal Mabati nĩ ciringi 285 mita, corrugated profile 405 per meter, IT5 box profile 750 per meter, roofing canopies 750 per meter, ridges 490 per meter, valleys 490 per meter, roofing rubber washers 130 na nĩ bagiti bagiti, roofing nails nĩ ciringi 250. Ĩno ĩtagwo mid year promotion ya Royal Mabati. We ũrenda gwaka warehouses na industrial structures, we ũrenda gũkorwo wĩna wĩkorwo na biacara, nĩ ũrenda kũgirĩrĩria indo ciaku kũhĩa nĩ riũa, ũrenda kũgirĩrĩria maĩ, indo icio ciothe twĩnacio. Twĩna marangi ngũrani: brick red, jungle green, chocolate brown, charcoal grey, dark blue, gauge 30 nginya 28, matte finish na glossy finish. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mathaa 72 ũkareherwo mabati, wĩna mweke wa kũrĩha mdogo mdogo, na nĩ tũkũrehagĩra customized mabati na mathaa 2. Na to ũguo tu, tũkoragwo kũrĩa Mombasa Road, Sabaki, opposite Signature Mall, na Ruiru harĩa off Thika Road, Ruiru Business Center, 0722 63 83 83. Tugaga nĩ Royal Mabati. Asante sana. Ndagĩka 15 itigarĩte kana robo ya ithaa tũtanathiĩ ithaa rĩa thaa 3. Studio tũgĩthiĩ na mbere gũthathaũra ciĩgiĩ maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau, na ũrĩa maragĩtaũrwo na njĩra ngũrani, na ũrĩa megũgĩkorwo magĩkiuga kana nĩ mwerekera mwerũ kũrĩ gĩcigo gĩa kĩrĩma tũgĩthiĩ ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ. Tũigue mĩario ĩrĩ haha ya gavana Annie Mumbi wa kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga hĩndĩ ĩrĩa magĩkaga campaign cia BBI, hĩndĩ ĩyo arĩ mwahũ-inĩ wa Uhuru wa Kenyatta atanacoka kũrũga na gũgĩthiĩ mwahũ-inĩ wa Ruto. I said it before, I will say it again. You can rent a Kikuyu, but you cannot buy a Kikuyu. Bottom line, they will still vote for their own people. They know what is good for the region and they will stand with the region. Right, na harĩ ona ĩngĩ haha ya Professor Kithure Kindiki, ndanoneka agĩka campaign kũrĩa mwena wa Karau, ndanetwara we mwene, no nĩ arakĩrĩ na atongoria arĩa makiumĩte kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrakĩrĩ gĩa thirikari kĩa UDA. No mbere ĩyo, thutha wa kũhotana kũrĩa Mbere North, Professor Kindiki nĩ aiguĩkire akĩra Rigathĩ wa Gachagua macemanie kũrĩa mwena wa Karau. Nĩ tũkũigua mĩario ya Professor Kindiki. Mũndũ ũgwĩtwo Joshua na ndagĩtarĩ Mbaĩ nĩ megũkorwo magĩtwĩra ĩ hihi kũhotwo kwa kĩama kĩa UDA na Professor Kindiki nĩ arandĩkire nĩ ta mbaũ 1-1, UDA nĩ ĩracindire Mbere North. Na kĩo kĩa DCP nĩ kĩrahotanire kũrĩa mwena wa Karau. Ĩ kũhotwo gwa kĩama kĩa UDA gũkũiga Professor Kindiki ha nĩ agamũrwo ta mũtirithia wa William Moi kana nĩ agakorwo agĩikio nja? Ngojeni, ngojeni, iko by election inakuja Olkalou, Nyandarua. Tutakutana na huyo mwanaume hapo Nyandarua. I am telling you, I will, mimi nangojea tukutane na huyo mwanaume na hiyo kifua yake anajipiga. Tutamnyorosha, atamnyorosha mbaya sana, mbaya mbaya. Hapo ndio tuna heshima ita, hapo ndio heshima itapatikana. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Ni leo si leo? Gite umenye kwihura githuri ni kaba Ngai angikuima maundu maingi tu akũhe tu kwĩnyihia tu tondu mũtũrĩre no wa Ngai. Marabangĩte ũrĩa megũka maiye Karau macoke rĩu mathiĩ Mathĩra mũmbunge waku wa appointwo minister rĩu mathiĩ meke by election kwa mũciĩ nyũmba. What do you mean? I'm telling you rĩu ndũ ĩno yangũire. Yani nona githuri atĩ tondũ nĩtwarĩkia mbere rĩ reke tũthiĩ rĩu west. Never ona anyway no ũrĩa tondũ nĩtwarĩ kuo mbere na njũkĩrie andũ a mbere ngatho. Let me tell you niĩ ndarĩ kũu wiki igĩrĩ daily twĩna mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua na andũ acio othe nĩ a one term na nĩ ma andũ a mbere they did their best. Niĩ ndikuga ũndũ ũhoro wathirĩkĩire mũthenya wa mũico ũici ũgĩũka koguo niĩ njũĩ andũ a mbere nĩ matũhũrĩire kura nĩ wega kuga on record na niĩ Ngai andeithia next year Karisto no witũ nĩ arokire DCP niĩ Ngai andeithia ngauma Naikuru kũrĩa ndahũra gĩtĩ gĩa senator thiĩ ngamũteithie tondũ nĩ twomĩrire mũno tũcoka tũkĩiywo last May. So andũ a mbere nĩ a DCP rather nĩ a one term marĩ aitũ nĩ kũiywo kwa irũ rĩu rĩ marĩkia kũiya kũrĩa rĩ akĩrĩ mbeca akĩrĩ tũkĩrĩ na power na ma GSU nĩ tũthiĩ Karau tũiye twarĩkia marabangĩte makosi by election Mathĩra mũmbunge waku aheo minister mathi meke by election kwa Gachagua mũciĩ Ngai nake nũ na nĩkĩo niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire kariboti tũkĩnyita ĩtigĩte thikũ igĩrĩ atĩ anene amwe no acio amwe acio ndikũmacokera haha me mũkawa ũmwe girigiri na presiding officers andũ aya 12 ma presiding arĩa marora kawĩkia gĩthurano metĩtwo mũkawa yani that arrogance ũramĩta nginya mũkawa handũ ũramenya nĩ public. Githĩ andũ matigũkĩnjĩra Naikuru tuko gĩtindaga makĩnjĩra na niĩ nũ handũ njaikarĩte Nyahururu rĩ ngĩgĩthiĩ Facebook yakwa ngiuga thaa ici tũraria na inyuĩ rĩ mũmbunge fulani ngĩmwĩta rĩtwa ũngĩ wa Nyandarua mena presiding officer 12 na nĩ deal wĩ metha igũrũ ũrĩa magatangatha mũcina kehinya ta mũhotani na mapiũ mothe marahũragĩrwo thimũ namba igĩrĩ iria ciamatindĩka cikĩmahũrĩra ngĩcianĩka hau nĩkiuga andũ a Ngai kaba rĩrĩ tũkĩanĩre kĩndũ gĩkĩ gĩtanahappen tondũ ũguo nĩguo gũteithia rũrĩrĩ in a nutshell. Ndiri yarĩ rĩrĩ maheirwo 15,000 o mũndũ mapiũ macio makĩrĩrwo 50 nona ndiri ĩno ya kuga mũndũ athiĩ assisted voting nĩngĩ nĩguo ndakwĩraga ũrogi ndũcokagĩrwo kaũrogi karĩa gothe matũmĩire mbere rĩ tũtiakĩmenyire nĩ ngarĩ ũkĩhenio maita merĩ Jeff ũkonwo ũmũthĩ ũkonwo no mũndũ ũcio ũngĩ rũciũ no oke kweri onawe rĩu twathiaga tũkĩrutithania kaũndũ karĩa gothe mekire one by one assisted voting yarĩ ĩmwe ya kerĩ nĩ ĩno ya kuga ndiũĩ kwandĩka rĩu Jeff ta icua rĩ atĩ we ndũĩ kwandĩka we nĩguo ũteithio nĩguo mũndũ ũrĩa amenye nĩ waikĩria ng'ania ume ũkagũthwo 5,000 ya kerĩ yarĩ kũrehe andũ anja nĩ maikirie kura mbere akuma Naikuru akuma kũrĩa andũ aingĩ mũno magĩikia kura twathiaga tũkĩrutithanagia one by one mapiũ na kĩ gĩothe tũkĩmatangatha na raia ĩroka ĩkĩmenyaga tũkera raia nĩ kũrathiĩ ũguo gũbangĩtwo ina nutshell ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa UDA rĩ o ũrĩa twaciarĩire UDA rũriĩ o ithuĩ by election ya rũriĩ rĩ ndĩakĩanjĩrĩire Naikuru na London Ward tũgĩũka rũriĩ ĩtũtigwo Juja gĩathire kĩama kĩngĩ no kĩamba o ũguo yaciarĩirwo rũriĩ noguo twamĩhurũkia rũriĩ na ũhoro wake nĩ wathira. Professor witũ tũmwendete you know is an academician na nĩ niĩ ndĩrĩ gĩtĩo na atongoria mũtongoria wothe ndũkana mũrume no rĩu ndĩramũiguĩra tha professor nĩ anjire kwĩhambo nona rĩu ũrĩa aragia harĩa nĩ wathaka kanyamũ tũtamũnyorosha iyo kibua yake rĩu kibua nĩ kĩaũ rĩu nĩ anyorosha kamessage karĩ ga thayũ kaira gakuga rĩu nĩ twetĩkĩra rĩu ũguo nĩguo Ngai ekaga warega kwĩnyihia rĩ Ngai nĩakũnyihagia ta Nebukadnezar kana Saũlũ. In short rĩ ũhoro wa UDA rĩ wathirire hau na ndakwĩra atĩrĩ ũmũthĩ twĩ nawe haha we UDA ya get 2% next year ĩgakorwo ĩgeretie mũno nĩkĩo niĩ nginya metana aspirants marĩ 12,000. No othe 10,000 marĩ kuma gĩtarũ kĩmwe kĩa kĩ kĩa Rift Valley. Na by the way, let me tell you what will happen kuma rĩu haha kĩrĩa ũkuona na ihenya. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ũrĩa arekaga nĩ gũconsolidate kĩrĩma, nĩ akoretwo agĩthiũka na arĩa angĩ nĩ wamona kũrĩa aratigĩtie gũtonya nĩ Rift Valley. Nĩ ũronire mwanjĩrĩrio emũrundikire nĩguo ithe matirarĩ kũmuona. Eterera kaũndũ gekũ happen next week. The whole of Rift Valley makoretwo makĩhũra hũndi tũkamera meterere karau nĩ mathi kuona mheshimiwa nĩguo nĩkĩ nĩguo rĩrĩ we yes nĩ mũndũ wa kuma kĩrĩma aconsolidate kĩrĩma acoke athiĩ na mbere na kũu kũngĩ. Njuge ũndũ ũmwe na ihenya mũno, ũrĩa mũgũcoka kuona haha thaa ici Jeff, na nĩ ihenya mũno, nĩ atĩ kumania na thaa ici twathiũrũrũka ũmũthĩ, na nĩ wega njuge tũkwanjia harĩa gwa Kĩongo, harĩa Ndũrũri gwa Kĩongo area ya Mĩrangi-inĩ thaa 5. Mheshimiwa tũ nĩ akĩgiririo gũka rĩ, ti kũgirio nĩ twamwenda goke kũng'ethana na borithi ahũrwo marithathi na maũndũ mangĩ. Thaa 5, thaa 6 harĩa Ngorika nĩ egũkĩgeithia andũ Ndũndũri hanini, acoke Tumaini thaa 7, Karau thaa 8, aumĩrĩre mĩharati kwa Mũhĩa. Going forward nĩ ũkuona tukiumagara tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanithia bũrũri matũra marĩa mangĩ marĩ mothe. No please, with all humility, Jeff, kĩama kĩa DCP, Joshua nĩ agweta gũthiĩ Icaweri, tutigacoke thutha twekorire atĩa haha nĩ ũrĩa hihi andũ matoĩ. Ndũĩ baba agĩmenya kaũndũ ndũngĩthiĩ kuga rehe kaũndũ gũkũ nĩ mũkarĩo nĩ nyoka. Mũndũ nĩendaga kuga nyoka ĩyo ĩhana atĩa na ĩkaumĩrĩra ha. That one we didn't get right, ke twaria ũhoro wa ma. No thaa ici rĩ, mheshimiwa araugire Gachagua nĩ ũndũ wa kĩrĩma gĩkorwo gĩ kĩmwe arĩkia thikũ 45, one of the thing mũndũ agathiĩ kuona ma discuss report nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta, tondũ tũmũrespectete ta mũtongoria witũ wa kĩrĩma. Joshua, Professor Kindiki nĩ akoywo ta running mate 2027? Ũhoro wa professor kuoywo kana kwaga kuoywo, of course nĩ prerogative ya ũrĩa presidential candidates no amuoe kana age kũmuoya. Kĩrĩa twagĩrĩirwo kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, nginyo ciake thaa ici rĩ, aroneka arathakaga kandi karĩkũ? Na ũngĩenda gũthoma professor mũno, wagĩrĩirwo ũthikĩrĩrie minister Rũkũ. Rũkũ araugire nĩ akũhanda iboya. Kĩa mbere ahande Isiolo, kĩu kĩngĩ oke ahande haha Embu, kĩu kĩngĩ athiĩ ahande harĩa Nyanyuki, ĩ harĩa wauma Timau. In short, arenda kuga atĩrĩrĩ, marenda Kindiki aiyũkio nĩ Mount Kenya East. East tarĩ mwana wao, atigithũkanie East na West, na nĩ akoretwo akĩaria mĩario ĩyo. Whether it will be possible, you formula yothe twĩtagĩrĩra yoneke nĩgetha tũmenye kana nĩ ĩraruta wĩra. No ĩyo ũcio ũroneka nĩguo mũthako wake na wa kũgeria gwetha kura ta mirioni 3 ũguo nĩgetha athiĩ nacio metha-inĩ. Kũrĩa mbere ũrĩa gwathire, irrespective ya ma irregularity icio ciothe ciakĩrĩ kuo, gũgakorwo atĩ nĩ ta kĩarĩ 50-50, ngwĩciria nĩ kwamũheire kwa ũrugarĩ atĩ no ahote gũtinia the East. But ndiretĩkia atĩ nake mũikari wa kĩrĩma erĩndĩ gwatũranio. Tũke haha ha IEBC no tari wa kura, na nĩ wega ndirikanie mũthikĩrĩria na kinya andũ arĩa mararũgama marahũranĩra itĩ, mũtigaire Raila Odinga ithurano ici ahotetwo, onokorwo ndahotaga gũtangathwo nĩ mũcindi, nĩ ahotanire mũno na kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa ũrĩa tũikagia kura. Reforms. Reforms. Hĩndĩ ĩyo ya tene kura ciaikagio igakunĩkĩrio kĩbaketi-inĩ, igakuo igatwarwo Bomas. Tiga Bomas, at the constituency level. Rĩu kura cia Karau ingĩrakuĩtwo ciĩna mathandũkũ itatarĩtwo, ithiĩ igatumũrĩrwo kũ? Kũu. Kũrĩa irataragĩrwo the county, the tallying center. Ũndũ ũmwe Raila augire nĩ atĩrĩrĩ, hau twaikĩria kura rĩ, reke kura citarĩrwo hau na gĩthurano gĩthirĩre hau, na Supreme Court ĩkĩrũgamĩrĩra ũguo atĩ election happenaga at the polling center. Na nĩkĩo ũici wa kura nĩ mũritũ mũno Kenya. Nomination cia kĩama andũ no mathake ũrĩa magũthaka, tondũ kĩu ti kĩa IEBC. No general election ũici ũrĩa ũngĩhanĩka ona ndigĩkwĩta ũici, ũkora kana wara, reke ndĩwĩte wara, wara wa ũteti ũrĩa ũngĩhanĩka nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ akauga ndoĩ kwandĩka atikĩrwo, kana mũndũ mũkũrũ akauga ndiũĩ gũthoma athomerwo. Ĩyo no ĩkĩhanĩke. No ĩyo ti ũici wa kura, nĩ wara wa kura. No kura iria ciaikio irebe-inĩ, okorwo presenter harĩa haitũ Gakũyũ hena ikia kura 700, maumĩre 600, itaragwo 600 icio ciatarwo hau. Wĩra wa IEBC ti wa gũikia kura na mathandũkũ, nĩ hinya ũcenjanie. No nĩ wega mũteti wothe tũkamũheaga benefit of doubt rĩrĩa araria, tondũ ĩkoragwo ĩrĩ njĩra ya kũ emotions nĩgetha andũ makorwo me alert. Ta nĩ tũke twĩyũrie atĩrĩrĩ, kĩrĩma rĩu going forward, kũringana na ngĩtĩkania na ũrĩa bwana ndagĩtarĩ auga rĩ, senator wa kũrĩa Naikuru, njĩtĩkĩra ngwĩte ũguo twahota gwacemania senate hĩndĩ ĩmwe going forward, nĩkĩ kĩ haha mbere? Nĩkĩ mũratheka, Jeff? Niĩ Twatheka tondũ tũhota gũgacemania. Ingĩikara thĩ na mũgathe Rigathĩ wa Gachagua rĩ, ingĩmũrio kĩũria kĩmwe na ngũhope kĩũria kĩu nĩ agũkinyĩrio, tondũ tũkĩrĩ na mũndũ wake haha. Ena press conference kinya hururu thaa ici, thaa 4. Kũhotekaga atĩa nĩwe popular mũno kĩrĩma na Kenya yo, no ũngĩthiĩ Gĩthumo kana ũthiĩ Mombatha nĩ ũkũigua andũ nĩ mamũĩ, no ningĩ gwekwo opinion poll cia president, that popularity doesn't translate into the popularity in the ratings cia president. Why is it that akenya maramuoya arĩ kingpin, mũthondeki wa kingi, and not the king himself? Gwĩciria mĩeri ĩno 3, kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa gũkorwo agĩikara thĩ eyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ andũ maranyona ndĩ king maker no matiranyona ndĩ kingi? Kĩũria kĩega. Acokia kĩu na atari ake mamũteithia gũcokia kĩu, ngwĩciria tũgũkorwo tũgĩthiĩ mbere wega mũno. No kĩa mũico, Karau gũtirarĩ na candidate erĩ. Aca. Kũrarĩ na candidate 9. Nine. Kwarĩ na Jubilee, PNU. He tũcokere wega. Kwarĩ na Jubilee. Yes, UDA. Kũrarĩ na UDA, tũmĩige haha kando. UDA tũmĩige kando. No kwarĩ na Jubilee, kũrarĩ na DCP, kũrarĩ na Kĩamatha PLP. Aca, gĩtirarĩ Ah, na sorry, reke Renaissance. reke Caleb Amisi. ndĩcithome nĩgetha tũtigathome kĩrĩa gĩtarĩ kuo. Kwarĩ na PNU ya Munya. Ĩĩ, PNU ĩrarĩ kuo. Kwĩna Kenya Moja Movement. Kũrarĩ na People's Democratic Party, PDP, kũrarĩ na Kenya Moja, kũrarĩ na PNU, kũrarĩ na People's Renaissance Party. Ĩrĩa Amisi, Caleb Amisi. Amisi. Ĩrarĩ na National Liberal Party. Kũrarĩ na Federal Party of Kenya. Ciama icio inyanya nĩ cia mũng'ethanĩro, maraugaga one term, tondũ na candidate acio mathiĩ gũteithio kũrĩa kweragwo one one term mĩcemanio-inĩ yao. No DCP yoya 88 86% of the votes. Kĩrĩa DCP gũthiĩ na mbere yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka rĩ, mũrũthi ndũtũraga wanagĩrĩra mũtitũ. Aca. Atĩ nĩ mũnene gũkũ nĩ kũrĩa ũrĩaga thwara na nyamũ icio ingĩ cikamenya nĩ ũyũ nĩwe mũnene tuona tũkora. You can coexist na ciama icio ingĩ tondũ nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, kĩrĩa coexistence ndĩramaanisha nĩ maracompete nawe, mahe room, tondũ na mahete room ĩyo yothe nĩ wamonia you can still beat them ũguo. Na tondũ kũrĩa ici ciothe nĩ tũrabata, tondũ Jeff, ũngĩthiĩ woe Mũcina anyita 13.2%, ũrĩa ũngĩ anyita around 80 85%, point ĩno ĩngĩ 1 point yanyitwo nĩ ciama ici ingĩ 190 cia Jubilee, ũguo tũnyitane tũkura tũu. No katiba itũ yaugire gũcinda nĩ 50 plus One. 1. Maybe the plus 1 nĩyo yuma na mũirĩtu ũcio, I think. Etwo Wangũi. Wangũi no korwo nĩ yauma plus 1 na nĩ tũramĩbatara at the presidential level. Level. Thank Ũguo you. we can coexist tũtakũrĩana. Na the second 30 32 seconds. Ya cia mbere ĩmwe, ithuĩ twarĩkia, Ngai atũteithia, August kĩhwaĩ Gachagua atarĩragwo nĩwe president handũ hothe tondũ ndarĩ atangathwo. Tũtirĩ tweka NDC tũkamwendorse. It's going to happen very soon, Ngai atũteithia, maybe in the month of August, nĩguo rĩu anjie kũingĩra rĩti-inĩ. No mũhaka akorwo ona agĩthiĩ metha-inĩ arathiĩ presidential candidate. That's number one, very very, very quickly. Wa kerĩ, nĩ ihenya mũno, he kaũndũ wauga kĩrĩa tũretigagĩra mũno na ihenya mũno na ndagĩka o ĩmwe nĩ atĩrĩrĩ, Jeff, andũ maiyarĩ mathiaga magetangatha nĩ macinda. That's what happened in mbere. I was in the command center, by the grace of God. Ndĩrakwĩra tũracionaga nyamũ cikiuma ũguo cirokaga one by one, na ciakinya 536 tũroya nyamũ citũ kĩrĩa na tũratangatha na tũrekĩra poster atĩ Sami nĩ acinda, tondũ rĩu rĩ the preliminary results, of course we got them from the agents. Number three, na ihenya mũno, ũhoro wa Mount Kenya na West rĩ, nĩ dream, nĩ president wĩkĩrĩte ũrĩa kaũrugarĩ ga tũbeca hau rũkũ athiũrũka akiuga kĩrĩma gĩciraga gĩ kĩndũ kĩmwe ever na gĩtingĩhĩtania. No amũico mũtai ngunyi nake rĩ, nĩ ũrĩa ũngĩ akĩrwo ndamari ĩrai andũ aya tũtikũmahitaji, nĩ tũthiĩ kũrĩa. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, nona kĩrĩa gĩtagwo Western, nĩwona gĩtagwo Nyanza, Sifune hau anyite youth ĩyo, anyite andũ a ODM, anyite Western, Orengo anyite na Babu Owino kũrĩa Nyanza. Andũ acio 70% magoka one term finally thutha wa ũhoro ũcio wothe ũgathiĩ na mbere. Koguo matigano macio marauga atĩ magũthiĩ na mbere na kĩ gĩothe rĩ, it will not going to work. Na twĩ hamwe mũno na no tũgũthiĩ na mbere na kwaria ici na ithuĩ twĩna thayũ, tũtirĩ na thĩna. Ciama ciothe, kĩama gĩothe 80, nĩkĩo twaugire tũtikwenda kũingata ciama karau nĩ ciũke. Wanjikũ arauga atĩrĩrĩ, nĩ ũramenya kĩmera gĩkĩ rĩ egũthura senator na governor na MCA na itĩ ici ingĩ ciothe na kĩama kĩrĩkũ? Thank you very Na much. Jeff, ngĩrĩkia, angĩkorwo nĩ tũretĩkirie na mũikari wa Karau nĩ atuonia atĩ no ahote gũthiĩ ballot-inĩ na atiki mũndũ ũrĩa arenda, wĩtĩkio ũcio Twĩtĩkie atĩ mũikari wa Kenya no akorwo na candidate 10 a gĩtĩ kĩa MCA na athure ũrĩa arenda. Angĩkorwo nĩ athiaga ũhiki, agakora higĩtwo buffet harĩa Na akarĩa kĩrĩa Cabaci, kĩenda. ndũma, kĩ, na agathiĩ akoya haha, agatiga haha, akoya haha hangĩ. Tũmwĩtĩkĩrie atĩ ona ballot-inĩ no athiĩ akore bwana Mbae makĩrũgama seneta marĩ andũ 10, athiĩ atiki Mbae, amũcarie harĩa arĩ, atigie aya angĩ. Very Tũtige good. no tũhote gũthiĩ twĩ hamwe ithuothe. Thank you very much. Mathaa maitũ nĩ mathira, ndagĩtarĩ Mbae, reke tũrĩonana na mũthenya ũngĩ kĩrĩrĩmbĩ, tũcanie kĩrĩrĩmbĩ nĩgetha twarie kũu. Asante sana. Thaa 3 cia rũcinĩ tũcokerie Joshua Mwangi ngatho na ndagĩtarĩ Mbae kuma kũrĩa kwa DCP. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Mugeni motare 98 gaturumo 9 Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Kamau Ngotho, irigithathi rĩa kĩama kĩa DCP gĩturwa-inĩ kĩa ũmbunge kũrĩa mwena wa Karau, kwĩranĩra nĩ egũtungatĩra mũingĩ wa mwena ũcio na njĩra ya wĩheani mũnene. Nĩ ũkũigua ciĩgiĩ arũmĩrĩri a Rigathĩ wa Gachagua kũrĩa Moro hamwe na Kĩrĩnyaga gũkũngũĩra ũtorania wao thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩratabanirio mũthenya wa ira, na watongoria ikĩro ngũrani thĩinĩ wa thirikari na kĩama-inĩ kĩa UDA gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kũrũmĩrĩra ũhotani mũnene wa DCP. Hereby declare that Sami Douglas Kamau Waweru of ID number has been duly elected as the member of National Assembly for Ol Kalou constituency. My slogan was Kafa Ihinda rĩa Ngai. I'm here because God has made it possible. Tuge mundu no Sami Douglas Kamau, tondu ti mbeca tuhũthĩrĩte, nĩ hinya wa Ngai. Andũ nĩ maragethie na kombĩni, nĩ tondũ kwĩ mũndũ waruga na ngasi ya kombĩni, kwĩ mũndũ wakomera mũkondoro wa kombĩni, ona mũrĩngĩti kwĩhumba mũrĩngĩti wa kombĩni. Marahetwo meri, ngasi, indo nyingĩ na gĩtineywo, ona gĩkĩ kĩnene gĩtikaiywo. Mũgĩkũyũ nĩ aragĩirwo gĩtĩo mũno, areragwo ndia hana kĩ atĩ ũngĩmũhe mbia no akwenderia mũtumia, no akone nginya mwana nĩ ũndũ wa mbia, no ũndũ ũcio nĩ wa gũkararia, mauga nĩ maheni. Mũgĩkũyũ angĩheo mbia ekũrĩa na akũgarũrũke. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Sami Douglas Kamau wa Werũ rĩu nĩwe mũmbunge mũthure kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau Nyandarua, thutha wa gũtoria ng'etheri ake anana thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩratabanirio mũthenya wa ira. Kamau egwatĩire kura 35,440, iria nĩ gĩcunjĩ kĩa 86% gĩa kura iria iraikirio. Kumĩtwo thutha nĩ Mũcina Nyaga wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA, na ũrĩa ũraikĩirio kura 5450. Kũringana na maumĩrĩra mothe ma ceceni 144, Kamau atigĩte mũng'etheri wake wa hakuhĩ Mũcina na hakuhĩ kura 30,000. Ũhotani wa Kamau ũrokire kwanĩrĩrwo gũkĩerekera gũkĩa thinacara nĩ mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya ithurano ũrĩa ũraramataga gĩthurano kĩu gĩa kũrĩa Karau, nĩwe Mũhĩa Njĩra-inĩ. Samuel Muchina Nyaga of UDA, 5,450. Stephen Wanyoike Waithaka of NLP, 103. Sami Douglas Kamau Waweru of DCP, 35,440. So, the constituency returning officer hereby declares that Sami Douglas Kamau Waweru of ID number 238-76118 has been duly elected as the member of National Assembly for Ol Kalou constituency in the election held on 16th day of July 2026, signed by myself, Anthony M. Jiraini, the returning officer for this by-election. Congratulations, Mheshimiwa. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ũhotani, Kamau nĩ eranĩire gũtungatĩra aikari a Karau na njĩra ya waragania, akiuga ũhotani ũcio ndũnoka na njĩra hũthũ kumana na iheo nyingĩ iria thirikari ĩraitĩrĩire kũrĩ gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge hĩndĩ ya kambĩini mbere ya gĩthurano kĩu. My slogan was Kafa ihinda rĩa Ngai. I'm here because God has made it possible that I become the member of National Parliament against all odds. We'll say much when we get outside there, but second person that I want to thank is the woman that is standing next to me, my wife and my family. They have stood with me through thick and thin. When things didn't look good, they were always there for me. Family always come first. And when things are tough, you always have solace, a place to run to. I wish to thank the party leader, His Excellency Rigathi Gachagua. I have only one message to him. The rejected stone became the cornerstone. Na tũrĩ kũu Karau nĩ atĩ aikia kura gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ũmbunge nĩ manĩrĩire atĩ matirahahũrwo nĩ mĩkana ya gũtunyũkithio iheo iria marathukĩirwo nĩ maabitha mwaho wa thirikari thutha wa kũrega gũthura kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ kũhetũkĩra kũrĩ mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ moigĩte maraheanire ũhotani wao kũrĩ Douglas Kamau wa Werũ thutha wa kũiganĩra na kĩoneki gĩake hamwe na iheo iria maugĩte nĩ maragunĩkire nacio nĩ makiri ma mbeca baribari, gasi ya kũruga, mĩkondoro marahetwo nĩ thirikari, matangi ma maĩ na nginyagia tũtarũ twa gũtega thamaki ndemu-inĩ ya gwa Kĩongo kũrĩa wodi-inĩ ya Mĩrangi-inĩ. Tarĩrie gĩkeno kĩanyu. Thengio kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Josephat Njogo. Nĩ marahũthĩra indo cia thirikari ũru tondũ nĩ marahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno, marahũthĩra resources na indo ingĩ nyingĩ, ona marageria mũno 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 nginya kũhenereria andũ na kũmahaka. No andũ a Olkalau tũtinagĩa na ihinda rĩa kũgarũrũka na tũtinagĩa na ihinda rĩa kuona indo iria tũraheo ta mĩkondoro na mĩrĩngĩti na ngasi, no tũrarĩ na muoroto na tũrarĩ na kĩoneki na tũramenya tũgũikara na mũrũgamo witũ nĩ tondũ andũ a Olkalau nĩ andũ me ũrũmwe na nĩ andũ manyitanĩte na mauga ũndũ nĩ mauga magakorwo mena ũrũmwe. Kũrĩ andũ marauga indo ciahota kũgĩrwo ta tũtarũ, mũrona atĩ nĩ kana tabarĩra nĩ ikũrũgama? Kĩrĩa twĩtĩkĩtie nĩ atĩ gũgĩkĩa rũcinĩ indo iria nyingĩ mararehete ta kĩongo kĩa mũgithi na tũtarũ ona ikĩngĩ cia thitima iria citarenjeirwo nĩ tũĩ nĩ ikũgĩrwo tondũ nyingĩ irakiumĩte mbere na iria ingĩ ikauma icigo-inĩ iria ingĩ cia bũrũri. Koguo twĩna wĩtĩkio tondũ nĩ tũĩ style ĩrĩa thirikari ĩno ya ũmũthĩ ĩrahũthĩra, nĩ tũĩ indo icio ciothe rũciũ nĩ megũkorwo marogotete. No nĩ wega tondũ ona makĩrogota ithuĩ nĩ twagĩa na mũmbunge ũgwĩtwo Sami Douglas Kamau wa Werũ. Nĩ mũragethire na kambĩni? Andũ nĩ maragethire na kambĩni nĩ tondũ kwĩ mũndũ waruga na ngasi ya kambĩni, kwĩ mũndũ wakomera mũkondoro wa kambĩni, ona mũrĩngĩti kwĩhumbĩra mũrĩngĩti wa kambĩni na maũndũ maingĩ, ona kwĩ mũndũ na itangi rĩake, itangi rĩa kambĩni mũciĩ. Koguo kambĩni ĩno nĩ ĩrarĩ na umithio mũingĩ kũrĩ andũ arĩa maramĩbuataga. Nĩ mangĩgĩra indo icio? Mangĩgĩra indo icio no kũgĩra mekũgĩra maneane tondũ hatikĩrĩ na thĩna tondũ indo cia tũhũ ithiraga o tũhũ. Njĩtagwo Nancy kuma Murang'a. Niĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire kĩama kĩa DCP ta DCP County Coordinator as a DCP Women Alliance. Ndĩrokĩte Olkalau Data Agent wa Sami Douglas Kamau na ithuĩ tũgũkira na tũturie maru tũhoe tuge mũndũ no Sami Douglas Kamau tondũ ũhotani wa mũthenya ũmũthĩ tiga nĩ Ngai tũtingĩhotanĩte. Koguo ithuĩ twĩ ta kĩama kĩa DCP ti mbeca tũhũthĩrĩte, ti kĩ tũhũthĩrĩte, no nĩ hinya wa Ngai, hinya tu o gũturia maru na kũhoya Ngai, especially ithuĩ atumia a DCP Women Alliance a Murang'a chapter tũrokĩte gũkũ tũrĩ aingĩ mũno. Sami Douglas Kamau, congratulations. Na tũrĩ oro kũu mwena ũcio wa Karau nĩ atĩ Akenya arĩa nĩ hamwe na arũmĩrĩri a kĩama kĩa DCP nĩ marũhĩtie kumana na ũhotani wa Sami Douglas Kamau wa Werũ ũrĩa rĩu nĩwe mũmbunge wa irigithathi wa kĩama kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Kũrĩa mwena wa Moro aikari maroiga mũingĩ wa Karau nĩ ũronanirie ũcamba mũnene thutha wao gũkararia wendi wa thirikari na mareyumĩria ona kũng'ethanĩra na mbũtũ cia ũgitĩri iria irehumbĩte nguo cia raia na iria kũrekwagĩrwo nĩ irathugundaga gũthoga gĩthurano kĩu. Joeli Kĩmani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũyũ. Nĩ ũkũngũĩri ũrĩa ũraire gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalou thutha wa gĩthurano kĩnini kĩa ũmbunge kĩrĩa kĩratabanirio mũthenya wa ira. Sami Douglas Kamau wa Werũ akĩiyũkia ũhotani mũnene gĩthurano-inĩ kĩu. Akenya icigo-inĩ ciothe cia bũrũri magĩtũgĩria aikari a Olkalou kumana na ũcamba wao na nĩ ũndũ wa gũtua matua ma bata matekũgarũrwo nĩ ateti kana mbeca. Tũgwĩciragia kura nĩ ikũiywo nĩ ũndũ nĩ marahetwo magasi ma mattress na itinaiywo ona gĩthurano kĩnene ona ũguo twĩ thutha wao tũgeka ũguo nĩ tũrona gĩtikaiywo angĩkorwo gĩa Karau gĩtinaiywo marahetwo meri ngasi indo nyingĩ na gĩtinaiywo ona gĩkĩ kĩnene gĩtikaiywo. Wiri ya andũ ũrĩa maamua na ngoro ciao ũndũ ũcio ndũracenjia rĩu no hoe mũno wa Kenya mamenye harĩa police station ũrĩa mũndũ agaikia kura gũtirĩ mũndũ atĩ mũritũ ũtangĩinũka angĩkorwo nĩ Olkalou tuona wendo mũnene wa kĩama kĩa DCP na tuona wendo mũnene mũno wa Sami Ngotho. Arĩa maranĩirie na Inooro FM mwena wa Moro maugĩte ona thengia wa aikari a Olkalou kũguoyohio nĩ nyanake hamwe na andũ mararĩ na ngari citararĩ na namba nĩ mararũgamire na ũcamba na gũtigĩrĩra kĩhoto kĩao nĩ gĩathingatithio. Kuma na thigari na ngunzi tondũ nĩ ikũbangĩtwo mũno ngwĩciria ikũbangĩtwo nĩgetha ithararie tondũ nĩ nyonire ta mekwenda nginya kwambia gũikia tear gas no kwarema ũguo no rĩu morĩra monire nĩ kwarema mekũnja tondũ hĩndĩ ciothe ũngĩkahotwo nĩ ũndũ ĩtĩkĩra nĩ wahotwo na tondũ nĩ mahotekire na mona gũtirĩ ũndũ mangĩhota rĩ gũtirĩ ũndũ kĩngĩiyĩka rĩ magĩa na gwĩtĩkĩra tondũ nĩ metĩkĩrĩte obviously nĩ mahotirwo. Kũrĩa Olkalou tuona mũthenya riũa rĩ harĩa thaa thita guns icio ciĩna ma V8 ngari nditũ nditũ cina mĩcinga igĩcomoka gũkũ igũrũ ta wecimwa ikĩrathaga igũrũ igaikagia tear gas. Rĩu atwĩre atĩrĩrĩ nĩ andũ arĩkũ aya nĩ guns irĩkũ ici ciĩna tear gas nĩ guns irĩkũ ici cirathiĩ na ngari cia goro ũguo nĩ guns irĩkũ ici cina mĩcinga ya goro ũguo. Rĩu Murkomen nĩ agĩrĩirwo gũtwĩra andũ acio nĩ arĩkũ angĩkorwo ti thirikari ĩkwendaga kũgiria aikia Karau maikie kura ũrĩa marenda. Rĩu Akenya makĩũrio gũthiĩ na mbere na gũtua matua ma bata mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte mategwĩtĩkĩra kũgarũrwo nĩ mbeca kana iheo ingĩ kuma kũrĩ ateti. Na twacokia mũno ngatho nyingĩ mũno kũrĩ andũ a Olkalou nĩ matũma Mũgĩkũyũ aheo gĩtĩo tondũ Mũgĩkũyũ nĩ aragĩirwo gĩtĩo mũno areragwo ndia hana kĩ atĩ ũngĩmũhe mbia no akwenderia mũtumia no akone nginya mwana nĩ ũndũ wa mbia no ũndũ ũcio nĩ magũkararia mauga nĩ maheni Mũgĩkũyũ angĩheo mbia ekũrĩa na akũgarũrũke. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nakuo Kĩrĩnyaga aikari nĩ makũngũĩire ũhotani ũcio wa kĩama kĩa DCP kũrĩa Karau makiuga nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa gũgakorwo kĩrĩma-inĩ ithurano-inĩ cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027. Merĩte Inooro rũcinĩ atĩ maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu kĩnini ona nĩ magithĩtie kĩene mĩario ya minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Kĩrĩngarũkũ ũrĩa ũkoretwo akĩendekithia kĩrĩma kĩgayanio kerĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa Kĩrĩnyaga nĩ Johnson Mũrĩithi. Cokeria andu a Olkalou ngatho muno ta nyumba itu matira tũgũithia ta Mount Kenya tondu nĩ arũmĩrĩri ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP marĩa makorirwo makiumũrũka thĩinĩ wa taũni ya Kagio kũrũmĩrĩra moimĩrĩra marĩa makorirwo magĩtangathwo mwena wa Olkalou kũrĩa nĩ makĩria kilomita 104 kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga. Kuga atĩrĩ mũrĩithi ithuĩ tũrĩ itungati tũrĩ a nyũmba ya mũmbi na tũtihakahakaga macũrũ rĩu tuona rĩu kĩrĩma kimeshikana bamba tu bamba kĩrĩma nĩ kĩanyita nĩ kĩmwe kĩrĩma nĩ kĩmwe. Matongoretio nĩ Mĩrĩ wa Mbui kuma thĩinĩ wa thoko ya Kagio nĩ makorirwo magĩũkĩrĩra Minister Geoffrey Ruku ũrĩa akoretwo akiuga kĩrĩma no nginya gĩkorwo gĩkĩavũranio maita merĩ. Na rũkwarwo atĩrĩrĩ atigane na kĩrĩma kĩrĩma nĩ twene Meru Embu na Kĩrĩnyaga na nĩ atigana na ithuĩ ithuĩ nĩ we nĩ mũrĩa ũrarigwo wa mbeca iria ararĩa thirikari-inĩ ithuĩ gũtirĩ mbeca tũbeetwo nĩ thirikari ũcio nĩ kwaga kũrigwo nĩ arĩa athuri ma kĩrĩma nĩ ao kũnerwo atĩrĩrĩ ithuĩ Meru Gĩkũyũ na Embu auga atĩrĩrĩ na tondũ nĩ maire kĩa mbere no thi Olkalou ti mbere no thi Arũmĩrĩri a Rigathi Gachagua nĩ marĩa marambĩrĩria gũkũngũĩra o bwaĩ nĩ makorirwo makiuga moimĩrĩra ma Olkalou nĩ kĩonanio ũrĩa gĩthurano gĩgakorwo mwaka-inĩ wa 2027. Okire gũkũ agĩtwĩra tũtirĩ na akiri okire bara agĩtũmena ciana atĩ nĩ ametenga pesa ametenga pesa ametenga pesa ametenga pesa ya nini? Hakuna maendeleo amefanya huku. Alituambia hatuna agenda. Sasa atajua tuna akili. Rĩu ũhoro wa wa marĩu 2027 mebarĩrie ũkĩinũka magũrũ. Managu mũrĩithi gũkũ ta rĩu nyanya gũkũ nĩ gũte tũrate tũtirĩ mbeca cia mbeca ciothe iratwarirwo ciothe karaũ tũrĩ kũrĩ mbeca iratwaragwo Mount Kenya gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe twĩ nakĩo ithuĩ na rĩu ithuĩ twĩcamĩte kuga atĩrĩrĩ varĩa one time ĩgũkuĩra hapa nĩho tũgũkuĩra ona ithuĩ twenda gũcoka kĩthaka nĩ tũcoke nĩ twĩcamĩte thayũ nyũmba ya Mũmbi mũkinyĩre bau kũrĩa mũkarĩaga mwaretũra mũkarĩa na maũndũ marĩa mothe tũrerwo nĩ gĩtungati gitũ DCP Rigathĩ wa Gachagua tumeforo hiyo ũrĩa warĩ na maitha maitũ Gĩkũyũ na Mũmbi Mount Kenya ĩrĩa ũrona. Ngiriboti Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Atongoria mwaho wa thirikari nĩ metĩkĩrĩte maumĩrĩra ma gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau kũrĩa Nyandarua na kũrĩa marathinĩkanirio nĩ kĩhuhũkanio kĩnene gĩa kĩama kĩa DCP. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ atũmĩte ndũmĩrĩri ya wendi mwega kũrũmĩrĩra ũhotani wa Sami Kamau Ngotho wa kĩama kĩu kĩa DCP, akiuga mũhũranĩri wao wa UDA Mũcina Nyaga nĩarageretie kũigana no ndanarĩa mũnyaka. Onake mũmbunge wa Kapseret Oscar Sudi ũrĩa we mwene ũrarĩ ũmwe wa mbunge a UDA arĩa maratongoragia kambĩini kũu mwena wa Karau nĩarorie mũingĩ wa kĩrĩma ndũgetĩkĩre kwenyegenyũka thirikari-inĩ. Ũngĩ ũretĩkĩrire maumĩrĩra maya kabere ona mbere ya manĩrĩirwo nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka nĩ Dennis Itumbĩ, thengia ya gũkorwo hau kabere nĩarehũrĩte gĩthũri akiuga nĩ mangĩronirie Rigathĩ wa Gachagua Kanyoni wa Ng'ethe. Riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 3 rũcinĩ. Mohoro na njĩra ya matemo nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 4. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ iharo-inĩ na wainĩ wa Kamũkwa. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuba wa mathako. Karibu sana muthikiriria tuhungure iharo-inĩ tũrore athaki marathiĩ na mbere na kwĩgarĩka thĩinĩ wa mbĩtĩka itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Njĩta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamũkwa. Mũnyitĩrĩri mwerũ wa rekodi ya mahenya ma mita 1000 Emmanuel Onyonyi nĩwe ũgũtongoria gĩkundi kĩa ahotani a ngoga cia kĩmabũrũri na arĩa makagemia mahenya ma Diamond League mũciĩ-inĩ wa London Ngeretha Jumamothi ĩno. Onyonyi agakorwo akĩhiũka ihenya rĩa mita 800 akĩng'ethanĩra na Marco Arop ũrĩa thĩinĩ wa kiumia kĩmwe tu andĩkithĩtie rekodi ya mũteng'eri ũrĩa ũhiũkĩte kwa ihinda inini mũno thĩinĩ wa thĩ mahenya-inĩ ma gĩkĩro kĩa mita 800. Absolutely. Exactly. BB, I said. I didn't say anything else. Nacio njorua cia rigi nene ya bũrũri FKF Gor Mahia rĩu marĩ mũciĩ-inĩ wa Kigali bũrũri-inĩ wa Rwanda meharĩria-inĩ ma mbĩtĩka yao ya kĩũrata na njorua cia Rwanda Rayon Sports na ĩrĩa ĩbangĩtwo kũhanĩka mũthĩ wa Jumamothi mbere ya merekeirie hinya wao kũrĩ mbĩtĩka cia CECAFA na iria ibangĩtwo kũhanĩka tarĩki 24 mweri wa 7 nginyagia tarĩki 7 mweri wa 8. Ujumbe wa Kogalo ũkuruhanĩtie andũ 42 arĩa nĩ hamwe na athaki 49. Kocha Philomena Otieno akiuga ujumbe ũyũ ũrohire thabarĩ ya ikundi igĩrĩ kũrũmĩrĩra mũbango wothi na ũrĩa ũtanahota gũkua ujumbe wa Kogalo marĩ gĩkundi kĩmwe. After the Rayon Day game, we will continue with our preparation there in Rwanda, in Kigali, for the CECAFA tournament. Thĩinĩ wa mbĩtĩka cia CECAFA, Gor Mahia ĩbangĩtwo thĩinĩ wa gĩkundi kĩa A hamwe na APR ya Rwanda, Vipers ya Uganda na Gade Republican ya Djibouti. Na tũrĩ o ciĩgiĩ Kogalo nĩ atĩ mwandĩki mũnene wa kĩrabu kĩu nĩ Karum etĩkĩtie marĩ na kanya kega ga kuonania hinya wao mbĩtĩka-inĩ cia Champions League gĩtarũ-inĩ kĩa Africa kĩmera gĩũkĩte ikĩringithanio na imera ingĩ kumana na kwagĩrithio kwa ũtongoria kĩrabu-inĩ kĩu. Kũringana na Arum, kĩrabu kĩu nĩkĩgucĩrĩirie arũgamĩrĩri makĩria gũkũ agĩtũgĩria macambĩki nĩ kuonania mbica njega kũrĩ anyiti itemi matiganĩte. Tumeimprove pande ya management In terms of game gate collections, in terms of attendance, stadium attendance, and also in terms of peace in the stadium. Hata despite hata provocations kama last season hii tulimaliza, tulikuwa provoked na naona pengine hiyo ilikuwa tactics ya mbele watu walikuwa wanatumia ndio mafans na nini walete shida and here and there, and we have tried to educate our fans through social media and all other area. Why not for that kind of understanding, tulikuwa tuko na shida sana last season. Uge ũyũ ũkĩte ihinda inini tu thutha wa Spiro Kenya gwĩkĩranĩra ngirimiti ya kũnyitanĩra na kĩrabu gĩa Kogalo kiumia gĩkĩ, gũkũ ũtongoria wa Kogalo ũkĩranĩra gwetha anyiti itemi makĩria. Na mũthia nja ya bũrũri nĩ atĩ kocha wa timu ya Ngeretha Thomas Tuchel augĩte gũthiĩ na mbere na gũtongoria timu ĩyo akĩrongoreria mbĩtĩka cia Euro cia mwaka wa 2028. Ndũmĩrĩri ya Tuchel yũkĩte na thengia wa gũtũngio ciugo kũrũmĩrĩra kũhotwo kwa Ngeretha mbĩtĩka-inĩ ya semi-finals ya gĩkombe kĩa World Cup nĩ Argentina, mbĩtĩka ĩrĩa marumirwo bao 2-1. We're not looking so much forward to, but there's still a match to play, and then there's of course, and we keep on going. I have a contract until the home Euros, and I'm looking forward to that. Even like now, it's difficult to look that far ahead. Tuchel amũrirwo arĩ ta kocha mwerũ wa Ngeretha Januari ya mwaka wa 2025, na thutha ũcio kwerũhia kandarathi yake kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nginyagia mũico-inĩ wa mbĩtĩka cia Euro cia mwaka wa 2028, na iria ikaharĩrĩrio nĩ mabũrũri ma Ngeretha, Wales, Scotland na Ireland. Shabiki Sport. Ni wazi sasa Argentina wanachukua kikombe. Hello? Matumaini yangu ya France kaka imenileta chini. Mbappe hawakuweza kutamba kabisa. So inaonekana timu ambayo matarajio mengi yalikuwa kwa watu wengi ya kwamba France au labda England waweza chukua kikombe, sasa inaonekana wazi ni kwamba hakuna hiyo kikombe. So warudi nyumbani. Inaonekana wale ambao walipika hii ugali Argentina, hao ndio wanakula ugali yao sasa. Because naona Spain hawatoboi, because hapa sasa ni mcheza nyumbani hutuzwa. So hapa matumaini ya kikombe hiki yote yako na Argentina. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Ũguo nĩguo maũndũ matarĩ haro-inĩ. Njĩta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Mũrĩmi, mahiũ maku rĩu nĩ marakũhe umithio na faida kwa ũingĩ wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Ũma nĩ atĩ cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu nĩ ironeka Agrovet ĩrĩ hau hanyu. Kujipanga na CoBank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, biz sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Toyota yaku ĩrabatara ũtungata ũkinyanĩirie ikĩro. Cerera Sifao Mobility mweri ũyũ wa July ũthũrũmĩrwo ngari yaku ũtekũrĩhio. Tũcerere Eldoret, Mombasa, Nyĩrĩ na Nanyuki. Hũra thimũ 0719 029 000 ũigithie mweke waku. Hagaria, hagaria mitambo-inĩ ya FM, mitambo-inĩ ya Inooro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM underscore official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ at Inooro KE, YouTube nĩ Inooro FM. Mũciĩ wa Tũgĩnotana. Andũ othe okani mwĩhĩke na gĩkeno nĩ kĩa mwana wa ndigwa akĩgĩa mũka. Ndirĩ baba ĩ na ndirĩ maitũ nĩ arata ĩ manjiarire na magĩkua ĩ arata. Gĩtuo na cũcũ witũ ĩ wagakunga. Cũcũ ndera na thĩna niĩ nginya ndaigana. Irĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha. nakĩ? Ngai ĩ baba ũteithie ndicũ na ũteithie cũcũ wagakunga wagakunga kunga cũcũ ĩ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ? Ĩ mũirĩtu ũyũ ĩ we nĩ wendere nayo ũtuĩke mũtumia wakwa niĩ tũikaranie. Cũcũ anyitwo nĩ ihoru ĩ ũkamũruta, cũcũ arũmwo nĩ thuya ĩ ũkamũruta, na niĩ ndona ciringi ĩmwe tũkagayana. Ngai ĩ baba ũteithie ndicũ na ũteithie cũcũ wagakunga wagakunga kunga cũcũ ĩ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ? Ũtamerithĩtie ĩ ndatigaga kũhanda ĩ cũcũ njũkĩria tene thiĩ ngethe mũtu mũtu wa hwaĩ-inĩ tũgũtikararĩre nĩamu gũtirĩ witũ ũyũ ũkoima na njĩra. Ngai ĩ baba ũteithie ndicũ na ũteithie cũcũ wagakunga wagakunga kunga cũcũ ĩ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ? We mwanake ũyũ ĩ rĩrĩa ũranyua mũcuba ĩ ũririkane mũciari nĩ agũciarire nĩguo ndũkananyitwo ĩ we nĩ kĩrumi athiĩ gũtwarithia ngari na ndereba ithatũ. Ĩno nĩ thigara ĩrĩ kanua ĩ na ĩrĩ kĩongo, ũyũ nĩ mũhiki ũrĩ haha ĩ na arĩ kĩongo, ũka no ngĩmũkĩra-inĩ na arĩ kĩongo, narigoka ikĩgũthana mũgagĩthira, kĩu nĩ kĩrumi gĩa aciari gĩtangĩgirĩka. Ngai ĩ baba ũteithie ndicũ na ũteithie cũcũ wagakunga wagakunga kunga cũcũ ĩ wagakunga thirĩ wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ? Ĩ wagaithuma ĩ mahũrĩre thani no maigue marĩ o kũrĩa marĩ wagaithuma mena matũ na matigua ĩ wagaithuma mena maitho na mationa ĩ wagaithuma andũ aitũ marĩ gũthira ĩ na kĩrumi kĩrumi kĩorĩ muoyo gĩkĩrĩte kĩorĩ irima. Ngai ĩ baba ũteithie ndicũ na ũteithie cũcũ wagakunga wagakunga kunga cũcũ ĩ wagakunga thirĩ waku nĩ mũnene niĩ ngakũrĩha nakĩ? Ĩ wagaithuma ĩ mahũrĩre thani no maigue marĩ o kũrĩa marĩ wagaithuma mena matũ na matigua ĩ wagaithuma mena maitho na mationa ĩ wagaithuma andũ aitũ marĩ gũthira ĩ na kĩrumi kĩrumi kĩorĩ muoyo gĩkĩrĩte kĩorĩ irima. Ngai ĩ baba ũteithie ndicũ na ũteithie cũcũ wagakunga wagakunga kunga cũcũ ĩ wagakunga thirĩ waku nĩ mũnene niĩ ngakũrĩha nakĩ? Ogene motare Inoro FM Inoro. Wĩ mũrĩmi, mũhũri wa biacara ya ũkui ona kana biacara ya mũthemba ũngĩ o wothe, rĩu we nĩwe tũrenda tũtirithanie nawe o nginyagia biacara yaku ĩkinye harĩa wendaga. Tũma SMS na kiugo faulu kũrĩ 22506. Faulu Bank, tufaulu leo. Hagaria, hagaria mitambo-inĩ ya mitambo-inĩ ya Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Inoro. Nĩ thaa 3:32. Jeff ira mũrarĩ na mũtumia wĩtagwo Hilda, ĩĩ etagwo Hilda wa kũrĩa gwĩtagwo Faulu Bank, na tũraragia ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega wĩ mũhũri wa biacara, ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩteithĩka na kĩgĩna kĩa mbeca, ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩhũthĩrio maũndũ mwĩkĩre-inĩ wa biacara, kana nĩ kũiga mbia, kana nĩ kũruta, kana nĩ kũrĩha suppliers, kana nĩ gũthiĩ kũgũra indo. Mũthikĩrĩria, wĩna bengi ya Faulu Bank ndũrĩ handũ ũrĩte oro na hanini. Na tũraria ũhoro wĩgiĩ ndũrĩ handũ ũrĩte ona hanini na njĩra ĩno nĩ tondũ wa rĩrĩ, ikinya nĩ rĩrĩ rĩega. Ũbataraga hĩndĩ ĩrĩa kwambĩrĩria biacara, ũbataraga mũndũ mũkũnyitanĩra nake, mũkinyũkithanie ikinya gwa ikinya, amenye mathĩna maku, na to kũmenya mathĩna maku, akũnyitĩrĩre na agũtwarithie na mbere. Na nĩkĩo bengi ĩno ya Faulu Bank makũhete mweke wa gũkorwo ũgĩikarania nao, na to gũikarania nao, nĩ gũikarania nao na kũmenya ũrĩa o makoragwo makĩenda. Na nĩkĩo oro rĩngĩ tũrakũririkania, waguthũka kũrĩa SMS-inĩ ũkwandĩka kiugo faulu wĩkĩre 22506. Tũraria ũhoro wĩgiĩ Faulu Bank nĩ tondũ nĩ ĩkoragwo ĩkĩrũmbũiya mũthikĩrĩria kana customer o wothe o harĩa ũkoragwo ũkĩrutĩra wĩra waku. Mũthikĩrĩria, gũkũ mwena wa Faulu Bank nĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega, na nĩkĩo rĩu ngwenda kwarĩria Mama Mboga. Mama Mboga nĩ mũndũ ũkoragwo na thoko yake, endagia indo nyingĩ, na nĩ abataraga gũkorwo arĩ na mbeca cia kũrĩha suppliers a nyeni ciake, kana nyanya, kana itũngũrũ, kana capsicum. Nĩ abataraga mũndũ ekũrĩha hau cash cash. To ũguo tu mũthikĩrĩria, mũndũ ũcio agĩbatara gwĩka ũguo nĩ agũbatara gũkorwo akĩiga mbia ici, mbia ici ikaingĩra akaunti-inĩ, na akahota gũkorwo agĩtraki ũrĩa arahũthĩra mbeca ici. Nĩkĩo ndamwĩra aguthũke bengi ya Faulu, na bengi ya Faulu nĩwe ĩno tũranyitanĩra nawe tũgakwĩra atĩ faulu tufaulu leo, tufaulu mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha mũthikĩrĩria ũhote gũkorwo ũgĩthũkũma na njĩra ĩrĩa njega. Ĩ hihi we nĩ ũkinyĩte ikinya rĩu tũrakwĩra? Ĩ hihi nĩ ũrorete ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩfaulu mũthenya wa ũmũthĩ? Hatirĩ ũndũ ta nganja mũthikĩrĩria, gũkũ gwa Faulu maũndũ maku nĩ marũmbũĩtio na njĩra njega. Tufaulu leo nĩ kuga customers, kana customers aitũ nĩ mekũhota gũkorwo magĩteithĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Twaria cia Mama Mboga, na twarĩkia cia Mama Mboga nĩ tũkũingĩra cia mũndũ wĩtagwo mũndũ wa gũtwarithia boda boda, nĩgetha oro nake tũmũrũmbũiye na tũmũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa yagĩrĩte kana yagĩrĩire. Ũguo mũthikĩrĩria, hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday. Ũkĩhinga mathabu maku, reke ũmahinge wega, na ũkũmahinga na njĩra ĩrĩkũ? Ũkũmahinga na njĩra ya kũguthũka kũrĩa bengi ya Faulu, ũrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa njega ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu nĩ thaa 3:35. Nice Choice Animal Feeds, ririkana rĩu ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wĩhotanĩire wa Nice Extra Premium na mũcere wĩhotanĩire wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Indo citũ ndũngĩciĩtigithia nĩ kwagĩra. Wagũrire Toyota yaku kũ? Gũtiramakania kũrĩa wamĩgũrire, Toyota ciothe nĩ nyite ũgeni. Sifao Mobility, kenerera ũthũrimi ũtarĩ na marĩhi mweri ũyũ wa July. Hũra thimũ 0719 029 000 kana WhatsApp 0748 577 347. Ithe wanjĩraga Ndiamenyaga atĩ nĩ ũgũcoka ũndige na ũthiĩ ũkamũgĩre. Mwoka nake ũhiki-inĩ wonanagia mũtirĩ nake na ndehũgũra na kũngĩ ũkamunĩra ritho. Ndathiĩ kahinda ngĩũka ndakorire agũikarĩire ngĩigua ta ndatemwo na rwenji ngĩrora na kũngĩ. Wendaga kũraga ndutura igĩrĩ na ihiga rĩmwe ũriganĩirwo atĩ mũcemi akorire mũkungi. Ona rĩrĩa wanyinagia ndaci kũu ũhiki-inĩ nĩ burani wanjoyagĩra nĩguo wone kamweke. Nĩ wagĩthire nake wonekana kũrĩ ũndũ ingĩka tondũ nĩ warĩkĩtie kũmenya atĩ nĩ ngwendete. Ndagwethire kũu ũhiki-inĩ kwerũ o kinya thegi andũ manyona moigage atĩ nĩ kũrĩo ndĩtwo. Naniĩ ndameraga na ngoro kaba ndĩo nĩ wendo handũ ha kũrĩo nĩ njohi ndagwangaga muoyi. Gũtirĩ ũndũ nĩ warĩmire kũngĩ no kĩhanda ũgĩtiga gwaku gũkĩũra mwendwa no ndũrĩ ũndũ. Ndagwetereire ũhiki-inĩ kinya ngũkũ ikĩgamba ngĩheo rĩbuti ngĩinũka hana mũndũ mũkuĩre. Tondũ nĩ wanduire turera ndũre ngumaga thutha nĩ ngũkũhe certificate wambe ũrĩange maica. Ona kaba ũngĩathiĩte ũhiki-inĩ tũtarĩ nawe handũ ha niĩ ũnjĩke matharau mbere ya andũ. Ũthiĩ nange kana ũikare mwendwa no ngwendete ona wanjĩra tũthiĩ ũhiki rũciũ no tũgathiĩ. Nĩndakũhe certificate wĩke o ũrĩa ũngĩenda tondũ ona ingĩenda gũgũtiga mwendwa ndingĩhota. Ũthiĩ nange kana ũikare mwendwa no ngwendete ona wanjĩra tũthiĩ ũhiki rũciũ no tũgathiĩ. Nĩndakũhe certificate wĩke o ũrĩa ũngĩenda tondũ ona ingĩenda gũgũtiga mwendwa ndingĩhota. Etagwo Joseph Kamaro na Joseph Kamaro nĩ atũkinyĩria ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ na hetũkĩtie ndagĩka 30 kana ndagĩka 40. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega, mũthenya wa Friday. Angĩkorwo wĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ũkoretwo ũgĩcemania na andũ a Faulu. Faulu to bengi ya kũheana marũni tu, na ũrĩa tũrakwĩra nĩ atĩ rĩu nĩ makoragwo makĩheana motungata mothe ma bengi. Wĩ customer wĩna biacara gũkũ Nairobi, tamenya no hote gũkorwo ũkĩnengererio mbeca na mbeca icio ũkũnengererio nĩ cia gũgũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ thĩinĩ wa biacara yaku. Nĩkĩo tũngĩkũririkania oro rĩngĩ wenda maũndũ maku magacĩre wĩ mũhũri wa biacara ũcaranie na Faulu nĩgetha tufaulu leo. Tufaulu leo nĩ kuga atĩ customer ũrĩa ũratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ekũhota gũkorwo agĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Aikari a Nairobi mostly nĩ moragia ũhoro wĩgiĩ transactions. Transaction nĩ mbeca iria irarĩhwo ngombo iria mathũkũma na iria irauma transaction, ũhoro wĩgiĩ ngombo, ngombo nĩ ngombo cia biacara, ũhoro wĩgiĩ kũhonokia mbeca. Mũthikĩrĩria wĩna bengi ĩno ya Faulu, tũrauga tu faulu leo. Ũhoro makĩria oya namba ĩno, namba nĩ kwandĩka kiugo faulu kũrĩ namba 22506 22506. Mũthikĩrĩria no twende wĩbange na ũhote gũkorwo ũgĩikara wega na ũhote gũkorwo ũgĩkinyũkithia biacara yaku ikinya rĩu rĩngĩ. Wĩ mũtwarithia wa mũithikiri, mũndũ ũcio aumaga mũithikiri agathiĩ nduthi, agathiĩ tukutuku, akagũra gakari kanini, akagũra matatũ ya 14 seater, akagũra ya 33 seater, akauma ũguo nginya agathiĩ agathondeka transport business nene. Ũkwenda kũgũra hihi ngari njerũ, ũkwenda gũbandwo na ũracaria bengi ĩrĩa ĩngĩkũband, bengi ti ĩngĩ, bengi nĩ Faulu. Tufaulu leo, andĩka kiugo faulu kũrĩ namba 22506 22506. Na we mũthikĩrĩria, hatirĩ ũndũ ũngĩ, maũndũ maku ũrĩ ta mũhũri wa biacara nĩ megũkorwo magĩikara ũrĩa kwagĩrĩire. Na ningĩ nĩ wega wĩmenye atĩ Faulu nĩ makũheaga mweke wa gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya, ikinya rĩrĩa wĩnarĩo nĩ ikinya rĩa gũgũteithĩrĩria gũkorwo ũkiuma haha na ũthiĩ ikinya-inĩ rĩu rĩngĩ. We mũthikĩrĩria, guthũka moja kwa moja kũrĩa twĩtaga gwa Faulu na ũhote gũkorwo ũgĩtungatĩrwo na njĩra njega. Thaa 3:42, ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Friday ĩno ũbangĩte atĩa? Maũndũ marĩa wĩnamo nĩ marĩkũ? Na mweri tũrĩ handũ horu mũno wĩ tarĩki 17, ũguo no ũkorwo ndũkĩrĩ kĩndũ. Angĩkorwo ndũkĩrĩ kĩndũ ndũkamake, nĩ ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ gũkũ nĩ tũkoragwo tũgũbangĩire maũndũ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Oho mũira tũikĩirie mũthikĩrĩria Inoro FM mĩaka 23 ti thikũ igĩrĩ, warahũkaga ũgatinda ũgatukithia na ũkarara ũkĩaria ũkĩarĩria andũ na matinogio nĩwe. Ũguo nĩguo ceceni ya Inoro FM tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 23 rĩu kũgerera tabarĩra citũ ngũrani. Tũkoretwo tũgĩkũhutia ngoro ona meciria na njĩra ya gũkũhĩgia, gũgũcanjamũra ona gũkwegeka ũgaikara wĩ mũkenu. Tũkoretwo twĩ mũruna waku wa hakuhĩ mĩaka ĩyo yothe, na nĩkĩo twĩtaga ceceni hakuhĩ nawe. Ona rĩrĩa kĩondo gitũ kĩna kĩndũ tũngĩgana nawe, tũtirĩ twathuna guoko, tũgũtambũrũkagia nĩguo onawe ũkenanĩre na ithuĩ, na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Hĩndĩ rĩrĩ tũrakũngũĩra mĩaka 23 kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũmemerekia witũ, tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Ngai ũrĩa nĩwe ũtũhotithĩtie gũtũma mwaki ũyũ wa mwanya gũthiĩ na mbere na gwakana ũtekũhwererekera. Ningĩ ngatho ici ikinyĩre aramati a ceceni Inoro FM arĩa makoretwo mamenyitĩrĩire na ũramati wa mwanya, na ningĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wamũkagĩra ũmemerekia witũ na ũkawĩiyũkia na gĩtĩo, na nĩkĩo ũtũtuĩte ceceni hakuhĩ nawe. Ngai wa muoyo akũrathime na arathime Inoro FM hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 23. Waithaka wa Jane arata nĩ ndacoka thutha wa mĩaka mĩingĩ, tũraga njũrũrĩte atĩ ngĩcaria thayũ na thayũ ũtaroneka, nĩkĩo kĩna andũ onwo wĩna ndũngĩka nĩwetherwo kĩrĩi kĩnũu kĩu kĩanyu nĩkĩo mũnyaka wakwa kĩrĩa ndĩrĩa hwainĩ nĩ Ngai wiki ũĩ kĩrĩa ngarĩa December no Jehova kamenya kĩrĩa ngarĩa mwaka ũngĩ no Ngai wiki ũĩ manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩari Jehova agĩkunderia. Rĩrĩa ũrathiĩra mũndũ atĩ ũmweithie thĩna ũmenyage Jehova ndarĩ maitho mecongo no aiyo kũrĩa nyeki na Nebukadineza no aiyo tuĩke kĩũgũ kana ũrĩa angĩenda. Matwaraga borithi nĩguo amũnyararithie mũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakwa irie thĩna mũkĩndwara rũmande ciana ciakwa irie thĩna mũkĩakanĩrĩra Ngai akĩrega naniĩ Manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩariĩ Jehova agĩkunderia Maina two bros ngeithĩria Sakika Naivasha rĩu ndorete ngona ũrĩa ingĩka thũ ciakwa nĩgetha magĩkene no ndĩoire ndĩite kana nyue marathioni nĩgetha magĩkene ndacoka ndatarania ngaririkana andũ akwa kĩnũu kĩu kĩanyu nĩ kĩa mũnyaka wakwa kĩrĩa ndĩrĩa wainĩ no kai wiki ũĩ kĩrĩa ngarĩa Disemba no Jehova kamenya kĩrĩa ngarĩa mwaka ũngĩ no kai wiki ũĩ manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩariĩ Jehova agĩkunderia Wambũi wa Nyũndũ mũtongoria wa yuthi Murang'a ũrĩa ndorete thĩno andũ no magũkekie ũkĩaga ũgĩ mũingĩ magũkekie ta mũtĩ matige wang'aũka thutha-inĩ mathekage makiugaga ka mũndũ ithĩ gatiakuire mandwaraga borithi nĩguo mũnyararithie mũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakwa irie thĩna mũkĩndwara rũmate ciana ciakwa irie thĩna mũkĩakanĩrĩra Ngai akĩregana niĩ anyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩariĩ Jehova agĩkunderia Nyaga wa certified home na ũratwenderia mĩgũnda nĩngũkwĩra kaũndũ wĩtĩkie kana ũrege ona ũngĩthũrwo nĩ andũ Ngai ndakũmenete atĩ nĩ niĩ hihagia na ndathikĩtwo ndĩ muoyo njigĩrĩirwo kĩũndũ Ngai akĩregana niĩ kĩnũu kĩu kĩanyu nĩ kĩa mũnyaka wakwa kĩrĩa ndĩrĩa wainĩ no kai wiki ũĩ kĩrĩa ngarĩa Disemba no Jehova kamenya kĩrĩa ngarĩa mwaka ũngĩ no kai wiki ũĩ manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩariĩ Jehova agĩkunderia Waithaka mbose geithĩka wawai matũragia kĩ andũ a kĩũndũ Paũlũ witũ Nĩ thaa inya ĩtigarĩtie ndagĩka 11 ceceni hakuhĩ nawe mũthikĩrĩria reke njoke kũrĩa gwa Faulu. Customers aingĩ makoretwo mamenyete Faulu ta microfinance institution. Mũndũ ũtoĩ rĩu nĩ atĩ Faulu nĩ yacenjirie na ĩgĩtuĩka bengi ĩheanaga motungata mothe ma bengi. Ũngĩenda kũnyitanĩra nao ũrĩ partner wao thĩinĩ wa biacara, ũngĩenda magũkombithie mbeca, ũngĩenda matware biacara yaku gĩkĩro kĩu kĩngĩ, nĩ megũtwara. We ũrutaga wĩra kũrĩa Gĩkomba, we nawe wendagia nguo, to nguo wendagia, wendagia iratũ, to iratũ wendagia, wendagia indo nyingĩ mũno. We mũikari kana we mũhũri wa biacara kũrĩa Gĩkomba, bengi ya Faulu nĩ ĩkũrũmbũĩtie na njĩra njega, na ningĩ kũrĩ andũ makoragwo kũndũ gũgĩtwo Mũthurwa, Rivarori, marutaga wĩra wa printing, mendagia indo nduka cia thitima na maũndũ mangĩ ta macio megũbatara gũkorwo makĩrũmbũiyo. Rĩu ningĩ kũrĩ mũndũ wĩna buroti na buroti ĩrĩa arĩ nayo nĩ arenda gwakĩrwo, bengi ĩno ya Faulu nĩ makũrũmbũĩtie. Ikinya nĩ rĩrĩ mũthikĩrĩria, reke ngũririkanie, andĩka kiugo Faulu ũtũme kũrĩ namba 22506, andĩka kiugo Faulu ũtũme kũrĩ namba 22506. Noguo nĩguo kũrĩ, noguo nĩguo maũndũ maikarĩte, tũgĩgũcokerie ngatho. Ririkana Faulu nĩ maragũtungatĩra na tũrauga Tufaulu leo. Reke tũtonge mũthenya wa ũmũthĩ na ũhote gũkorwo ũgĩgĩtinda ũrĩa kwagĩrĩire na ũrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Kana nĩ mama mboga, kana nĩ mũndũ wa bodaboda, o harĩa ũtindaga, biacara ĩrĩa ũrehaga nginya andũ a na nja wa bũrũri kana andũ arĩa marehaga indo kuma na nja wa bũrũri, onao nĩ marũmbũĩtio na njĩra njega nĩ Faulu. Faulu tufaulu leo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, reke tuge ũguo nĩguo kũrĩ. Na nĩ kũrĩ kĩrĩ ndĩrarĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ya kũhagaria o nginya tũcemanie mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro, na nĩ tũgagĩkorwo tũgĩciranga hau maũndũ megiĩ ũrĩa bũrũri ũgĩikarĩte, ũhoro wĩgiĩ kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Ol Kalou, tũkĩrore ũhoro wĩgiĩ ũteti wa 2027, tũrore ũhoro wĩgiĩ poll ĩrĩa ĩrekĩtwo na ĩkonania ũrĩa gũthiĩte. Mau nĩ maũndũ tũgakorwo tũkĩrũmbũiya mũthenya wa Sunday, na athuri na atumia ateti thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Rĩu nĩ thaa 4 itigarĩtie ndagĩka 8 tũgĩcokereria. Maitu mwarĩ wa mũirũ niĩ mami ndĩ mũmaku, tũmwendwo ekũrũganja mami akaheta nguo, kanuma irumi njũru iria nitangĩgweta, akĩnyĩtaga thata atĩa mũndũrũme. We mwendwa angĩkũhikia warĩ mwatũre matu, ngĩgũtwara Kenyatta mwendwa gĩtumwo matu, angĩandĩka mwarimũ mwendwa agũthomithagie, tondũ warĩ kariko iria cia kahũa-inĩ. We mwendwa taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu, wone thĩna twana rĩa twĩnawe kahũa-inĩ, twagethaga kahũa mwendwa mbura ĩkiuraga, kuona twariganĩirwo nĩ ime rĩa kacarini. We mwendwa ririkana kahũa twanagetha, matondoko a maguta marũni marurui, ikiri gĩthogoro cereta na mũirũthĩ, na kũngĩ kũingĩ kũingĩ ta Thĩka kwa Wabeni. Twĩnawe marurui wanyendete kwĩmbia, ũkagĩraga tene ũkandugĩra njahĩko, na twathiĩ kahũa-inĩ twanyitaga raini ĩmwe, mwendwa twetagwo arogi nĩ kwaga kwaria na ndũ. We mwendwa taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu, wone thĩna twana rĩa twĩnawe kahũa-inĩ, twagethaga kahũa mwendwa mbura ĩkiuraga, kuona twariganĩirwo nĩ ime rĩa kacarini. We mwendwa thiĩ nawe gocarie kande ngũhikie, na wagocoke gwakwa gĩtanda ndigũcina, indo ici ciothe ũrona tũthũkũmĩte nawe, ciumĩte kahũa-inĩ karĩa twatuaga nawe. Ndirĩ na ũndũ ingĩkwĩra ngũthaithĩte ũkarema, ino njoire guoko mwendwa ngugĩre mbaĩ, na ngũhoere Ngai ũthiĩ thabarĩ njega, na kũgarũre ngoro ũmenye ũrĩa ngwendete. We mwendwa taikara thĩ ũcokie ngoro ndundu, wone thĩna twana rĩa twĩnawe kahũa-inĩ, twagethaga kahũa mwendwa mbura ĩkiuraga, kuona twariganĩirwo nĩ ime rĩa kacarini. We mwendwa thiĩ nawe gocarie kande ngũhikie, na wagocoke gwakwa gĩtanda ndigũcina, indo ici ciothe ũrona tũthũkũmĩte nawe, ciumĩte kahũa-inĩ karĩa twatuaga nawe. Ndirĩ na ũndũ ingĩkwĩra ngũthaithĩte ũkarema, ino njoire guoko mwendwa ngugĩre mbaĩ, na ngũhoere Ngai ũthiĩ thabarĩ njega. Etagwo Pius Kihingo wa Nyambura, rwĩmbo rwĩtagwo ime rĩa Kasarini. Karibu sana Simon Kamode. Na ona ndikwamba gũkũgeithia, ngwamba kũgeithia Ngatha, ngatha. Aca. DJ DJ. Calm down. DJ. Calm down. Ti ngatha. Karĩ wa Kamau we. Andũ maretirwo wa ngatha angĩ maracoka tũramona gũkũ. Karibu sana DJ. Asante sana. Good morning. Twarĩ nawe Friday. Twarĩ nawe Friday Ah, mairia. Ndainũkire atĩa? Twatigana rĩ. Ndainũkire ndĩ mũrĩu mũno. Wahĩtũkire handũ ngĩkwĩra ngĩkwĩra ah mdosi. Ũkĩnjũria uri nani? Ndĩ mũrĩu mũno. Ah, ndingĩririkana ona ndakinyire mũciĩ. Atĩ uri nani? No Jeff, Jeff aikorwo ũguo ũkoragwo ndũhũthagĩra ĩkorwo nĩ ũhũthagĩra ũkĩhanaga atĩa? Ingĩkorwo ndĩ mũndũ mũhoreri mũno. Twarĩ na twarĩ na Ranjos kũrĩa Ruiru. Tũkĩhurũkanga hau ndakinyire gwakwa 4 in the AM. Niĩ ndorire. Njĩra. Aca, we warĩ kwa mũhiki tiga. Aca. He handũ warĩ. Ĩĩ, Ndũngĩrigwo nĩ handũ he Aca, Ruiru, eh, he barabara ũguo. Hatiarĩ na kĩrĩa ona warĩ kwa mũhiki. Ona hatirabata hau hatirabatara pini. Aca. Nĩ harabatara ndagera. No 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 no. Wagereire njĩra ĩrĩkũ mũnene tondũ tiagĩkuonire? Ndarĩ ndakinyire Ruiru harĩa ka roundabout-inĩ. Karĩ kũ? Karĩa ka Ruiru ga gũthiĩ na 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 kĩrĩa na igoti-inĩ. Ehe. Rĩu rĩngĩ ndakinya hau ngĩũria mũndũ. Ĩĩ, ũ. Mũndũ wa nduthi. Ehe, agĩkwĩra atĩa? Akĩnjĩra njoke na tarĩ Ũnjei. Ah, okay. Ũguo mũhiki waku aikaraga Ũnjei. Nĩ kwĩyuga areyuga. Ah, very good. Ehe. Tũthiĩte wega, tũthiĩte wega biũ. Ehe, wakinya Ũnjei rĩ. Rĩu ndakinya Ũnjei ngĩona gũkũ akĩrĩ kuo ngumĩte tondũ ndakĩgerete ya Ũnjei ngĩũka nginya ah ngĩinũka. Oh. Kwarĩ kĩndũ thaa thita cia ũtukũ. Rĩu ndendaga gũthiĩ ta superstar super matikinyaga tene. Unajua nacheka kwa nini? Niĩ ndakinyĩte kũu thaa igĩrĩ. Karibu sana. Thank you, thank you, my brother. Gatha ya rũrĩrĩ. Very good. Very nice. That is very good. I like Ndĩna it. kĩũria kwĩ wa ndĩna kĩũria kwĩ wa Karĩndĩ. Do you need a hug? I need a very big hug. Na Karĩndĩ rĩu no ahagi. Nĩ arahe andũ hug. Nĩ ũronire? Nĩ thiĩte wega Na akũhe hug ũrathiĩ wega. No he mũndũ raugire atĩrĩrĩ nĩ areyũrũria mũno na hagi icio. Ndĩratana. Ĩĩ. O mũndũ onire. Hagi. Wagaikaranga. Ngĩenda ũthima-thime. No harĩ kĩndũ he kabica ngũmwĩra ũhoro wako ndĩratũmĩirwo nĩ mũndũ ĩ. Kaũ. Nĩ kangenetie mũno. Kaũ. Gaku na gaku. Ala. Ĩĩ. Ai. Ĩĩ. Twĩ gũkũ. Aca mũtirarĩ gũkũ. Mũtirarĩ gũkũ. Tũrarĩ kũ? O matũra. Ngeo kanyamũ kabica. Ka sticker. Tiga sticker Kana ici kabica. cia gũcorwo. Ici tũracorwo nĩ andũ. Aca. Twĩ compromising. Nĩ findi. Ah, ĩni nĩ findio. Twĩna findio. Nĩ video. Twĩ kũ? Tũhana gũkorwo twĩ ha? Ithuĩ twĩna findio mũmenyage ũguo. Rĩu ĩka ũguo ĩ. Thĩ ndaiguire ũkiuga wĩna thirĩ wa 1.6. 1.6. Ndĩrathire gwa KRA ndĩramarora ndĩramera atĩrĩrĩ. Niĩ ona mũtigacine. Mũrehe nyone iko ihana. 1.6. 1.6 M. Atĩ ndĩna thirĩ wa thirikari. Rĩu makũria. Ndamera angĩkorwo matiranyenda Kenya matikĩnjĩre. Makwĩre tu. 1.6. Ndũngĩona. Amerire maũndũ nĩ maya. Ĩtha mũcieherie kana mũnjĩre harĩa ndĩrĩikaraga. Rĩmwe ndathiĩte kũu ĩ. Ngĩkora ciakwa ciarĩ icio. 1.5. Ti 1.5. Milioni 5M. Ĩĩ. Ngĩmera atĩrĩ ndirĩ na problem nĩ sawa. Niĩ hũra iboko icio ndĩthianĩrie. Nginya ũmũthĩ ũyũ no ngĩramũra. Ah, ĩni. Eh, eh. Na Andũ matirathaka. andũ macokagie returns. Kũreturn kĩrĩa? Cokagie returns otherwise File returns. Mũthenya ũmwe nĩ ũthiaga ũkaiguĩrwo tha ũkerwo cirarĩ ithano ĩ reke tũgũgĩpungucĩre ĩ ciũke inya. Niĩ ndĩraigĩtwo category ya rĩrĩ kũratuĩkaga it is either I own a business or I have rentals. Rĩu we wĩ andũ arĩa tũngĩta high value people. Ĩĩ. Yes, high value people. Nĩ ũrĩ rentals. Aca akĩruta Ndĩraga nyũmba yakwa 3,800 na nĩ hingagwo. Ndĩrageragia kũmaiguithia ũguo. tondũ nĩ marakĩrora ka mpesa magakĩona no rĩu we nawe rĩ gũkũ mĩtandao-inĩ ndũgĩkoretwo ũgĩtũteca. Kũrũria. Ĩni. Kana ka ndĩ na indo. Wĩna ngari njega. Bas Hiyo ndio kura. Thank you. Utakula ujeuri yako wewe. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mugeni motare 98 gaturumo 9 Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega nĩ thaa 4 na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ akindĩrĩte ngumo yake kĩrĩma-inĩ thutha wa gũtoria mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto harĩ gĩthurano kĩnini kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau. Athathaũria maũndũ ma kĩũteti maroiga ũhotani wa Sami Kamau wa Werũ wa Ngotho na igũtha inene kũrĩ kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA na kĩrĩa kĩratigĩtwo na kura hakuhĩ 30,000. Matongoretio nĩ Wahome wa Gĩkonyo moigĩte ona ambunge a kĩrĩma arĩa maratongoragia kambĩini cia UDA kũrĩa Karau rĩu nĩ mareninire kĩũteti. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo kuma kũrĩa mwena wa Rware nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Thutha wa kambĩini nditũ ĩrĩa ĩratwarithagio na mbere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Orokarau nĩ mĩahũ yerĩ ya ũteti na maumĩrĩra mũingĩ wa Orokarau ũrathamaka na kayũ kanene na gũthura Sami Douglas Kamau ta mũmbunge wao mwerũ na tigiti wa kĩama kĩa DCP nĩ ũhotani mũnene kũrĩ kĩama gĩkĩ mwerekera-inĩ wa gĩthurano gĩũkĩte. Ũhotani mũnene nĩ Rigathi wa Gachagua, former deputy president, tondũ nĩonania na kuonekana atĩ nĩwe mũtongoria ũrĩa ũiguĩkanĩte mũno kĩrĩma-inĩ na kĩama gĩake kĩa DCP nĩkĩo kĩrariũkia bendera. Kũringana na wakiri wa Home Gĩkonyo, mbathi ya DCP nĩyo ĩgakorwo na hinya wa kũingĩria atongoria aingĩ iturwa-inĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, ũndũ ũrĩa ũrahinya mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Rigathi Gachagua. Ũndũ ũrĩa mũhote kaimana nĩ President William Ruto na kĩama gĩake kĩa UDA, tondũ nĩ kuonania andũ a kĩrĩma-inĩ nĩ matiganire na President William Ruto na makiuma kĩama gĩake kĩa UDA. Gũthurwo kwa Ngotho ũrĩa nĩwe irigithathi ta mũmbunge wa DCP arĩ ũhotani mũnene kũrĩ arĩa maratongoragia kambĩini ciake mwena ũcio magĩtongorio nĩ seneta wa Nyandarua John Methu na mũmbunge wa Kibĩbĩri wa Njikũ wa Mũhĩa. Ũrĩa arangĩinire mũno gĩsiasa nĩ mũndũ aretwo Senator Methu tondũ ararĩ wenga thĩinĩ wa ground ĩyo na avota kũdeliver gĩtĩ kĩu a single handed agĩteithagio nĩ mũndũ aretwo Karũngũ wa Thang'wa na Gaceri nĩkĩ women rep wa Kirinyaga County. So gĩsiasa andũ acio nĩ maroneka ta great winners. Wakiri Alexander Mũcangi akiuga nĩ igũtha inene kũrĩ kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA o hamwe na atongoria akĩo makĩria President William Ruto. Bunge arĩa njumbe arĩa maroneka maraĩkwo kũvũrĩra mũvũranĩri gĩtĩ kĩu wa UDA arĩa o nĩ vamwe na wa Mumbi wa Mathera na gũkoneka macokererie kwĩ andũ ao a their different constituencies nĩ magũkorwo mena kavinda karito. Oho ũhotani ũyũ wa DCP ũkĩongerera hinya wakĩo thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro. Na wavo opposition yake thĩinĩ wa ĩno ĩretwa United Opposition ĩkongerereka. Wathiĩ kũririkana kĩama kĩa DP nĩ kĩaremirwo kũdeliver tĩ kĩa kũrĩa Mbeere North na vau tũkona Muturi JB Muturi could be the first loser. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho Theuri. Tũmũrĩke cia kũrĩa kanitha-inĩ rĩu na ngwatanĩro ya atongoria a makanitha kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ Nĩ ĩrahinyĩrĩria ateti a mĩahũ yothe kũregana na ũteti wa ngahĩha na mbũkĩrĩra. Atungatĩri acio moigĩte onacio honge cia ũgitĩri ciagĩrĩire kuonania kũigĩrĩrĩka kana ũigĩrĩrĩki wacio na njĩra ya gũthingatithia thayũ gũtarĩ kwenderera mwena ona ũrĩkũ. Maroiga rĩrĩ bũrũri werekeire ithurano-inĩ nene cia mwaka ũyũ ũngĩ wa 2027 na iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũgakorwo na ũcindani mũnene, thayũ nĩguo ũgakorwo ũrĩ gĩtugĩ gĩa bata makĩria. Nĩ Francis Madi ũratũithĩranĩria ũhoro ũyũ. Atongoria aya a kĩndini arĩa marĩtie thutha wa gũtabania mũcemanio mwena wa Mombatha morĩtie atongoria matigĩrĩre hĩndĩ ĩrĩa megũtabania mĩcemanio yao gũtirĩ na ngahĩha o ciothe mĩcemanio-inĩ ĩno, makiuga bũrũri ndũbatiĩ gũkorwo na ũitangi wa thakame rĩngĩ. Nihakikishe mahali nimepanga mkutano hakuna vurugu, hakuna kupigana, hakuna kuuana, hakuna umwagaji wa damu. Yaani tunasema ile damu imemwagika Kenya, enough is enough and we have to speak for peace. We also call upon all political leaders, regardless of party affiliations, to reject violence and exercise leadership marked by integrity, wisdom, and respect of the rule of law. Our political differences should be resolved through dialogue, democratic institutions, and peaceful engagement, but not through intimidation or force. Mathiĩte na mbere na kũũria maabithaa a borithi onao matigĩrĩre nĩ matabania ũtungata wao na njĩra ya waraganu kũrĩ mĩena yothe, mwena wa thirikari oro hamwe na mwena wa mũng'ethanĩro. Polisi ndio maana tunasema ni utumishi kwa wote. Kama ni utumishi kwa wote, wa upinzani wakifanya mikutano zao, tuhakikishe kwamba kuna amani, kusikue na vurugu. Na kama ni watu individual ambao ama watu binafsi ambao wanahusika katika vitendo kama hivyo vya kuweza kulipa watu waende kusababisha fujo ama kuweza kuua wengine, watu kama hao waweze kuchukuliwa hatua kwa haraka. Kahinda-inĩ kau mathiĩte na mbere na kũũria honge cia magoti cituithanie macira na njĩra ya kĩhoto na waraganu, magĩthiĩ na mbere na kũmenereria kũhũthĩrwo kwa nyanake gũthararia mĩcemanio ya gĩũteti. Justice must be applied fairly, without fear, favor, or political bias. Impartial enforcement of the law strengthen public confidence and protect our democracy. Believers' Voice for Global Impact strongly condemns the use of criminal gangs or hired goons to intimidate opponents, disrupt public gatherings, or threaten innocent citizens. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Francis Madi. Riboti ĩyo nĩ ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo nĩ mekũrũmĩrĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩroka rĩa thaa 5 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũthiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na werũ wa Mwangi. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu twambe tũmũrĩke ũrĩa wonjoria ũrĩa athondeki a irio cia mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu marathing'ĩrĩria thirikari gwĩtĩkĩria ũrehi na gũkũria kwa mbembe cia GMO na soya beans nĩguo kũnyihia wagi wa indo iria cithondekaga irio icio. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa onjoria kĩa Akefama Joseph Karuri augĩte atĩ Kenya ĩgũraga gĩcunjĩ kĩa 80 kĩa indo iria cithondekaga irio cia mahiũ nja wa bũrũri na gũcũngĩrĩria sekta ĩno ya mahiũ kũgũmĩrwo nĩ mĩhĩnga mĩnene. Karuri augĩte atĩ sekta ya ũrĩmi wa ngũkũ ĩrĩa ĩtũmagĩra gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa irio nĩyo ĩtũngĩtio igũtha inene makĩria nĩ ũndũ wa ũkunderu ũyũ. Currently, we're importing 80% of our raw materials from other countries, Tanzania, Uganda, Zambia, Malawi. And it's quite unfortunate because the animal feed industries are growing. So soon, we'll have nothing to import from those countries, and that will be a crisis. And one of the solutions, of course, is to grow GM maize, GM soybean here in Kenya. We look at that for us as a solution. Overdependence of other countries really is, to us is a risk, it's a national security risk. Ihinda-inĩ rĩu nake mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa wĩgwatĩri wa irio cia GMO Isa Margaret Karebu augĩte atĩ ene iganda na arĩmi mangĩona irio cia GMO no cimahotithie kũgĩa na ũcindani mũnene. The most readily available biotech food ingredients are maize and soybean, and over 80% of what is traded globally is now biotech feed. And so for the country and for Africa as a continent, if you want a competitive livestock sector, we really need to ensure that we open up the market for access to quality and safe feed produce if we want to also reach that competitiveness of other countries like Brazil, Argentina, and indeed in the European Union. Ngorono ya wonjoria. Na mũthia, kambuni ya ũheani wa motungata ma insurance ya APA rĩu nĩ ĩthingatĩte akenya kuoya na ũritũ gũbanga mũtũrĩre wao wa ũkũrũ-inĩ kumana na ngarama nene ya motungata ma ũgima mwega wa mwĩrĩ ĩrĩa ĩrakomera andũ ũkũrũ-inĩ. Kambuni ĩno ĩtabanĩtie kĩgomano kĩrĩa kĩrehete hamwe ataaramu a kũigithia nĩ ũndũ wa matukũ ma ũkũrũ-inĩ na kũigithia na mĩbango ĩngĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya APA, Ashok Shah, augĩte atĩ mũthithũ wa ũkũrũ-inĩ ũbataire kũrongoreria makĩria mũthithũ wa ihinda inene wa kĩgĩna, ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũigithia wa ihinda iraya. Insurance companies have really gone out of their way to make sure that employers and employees know that this 12% that will be saved for your retirement will be basically be taken care of by companies like APA Life Insurance, because what we do is we have credited on the whole about 12% of that contribution every year, which is far higher than any other way of savings. Ngorono ya wonjoria. Na macio nĩmo tũkũhotete gũkũmathĩra metha-inĩ ya ngorono ya wonjoria. Ngĩkwendithĩria wonjoria mwega, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro, ĩ nĩ Inoro, mũciĩ wothe ũrĩ Inoro, ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inoro, ĩ nĩ Inoro, mũciĩ wothe ũrĩ Inoro, ndũtuhagia tũhiũ. Thĩrĩrĩka, ũyũ nĩ mũmbũro. Gũtirĩ mũthuri mwega ũcio rĩu nĩwonekete atĩrĩrĩ tĩ no arute wĩira. Mũmbuthũko mwĩtotoro. Twathiaga kwa obici ya kĩirũ nginya tũkamba kũheo irio, agatũria mwarimũ amũingata nginya mũrĩ autu. Muoyoyo mumo mumũko. Haha nĩ kũrenga mĩaka, ngothi kwĩyũnũra, naguo hunyũ ũgatheũka, ũrora kĩhiko-inĩ tarĩ guoko gakarĩti toria andũ arĩa makwandĩkĩre kana o nĩ marahũrwo nĩyo. Marahũrwo nĩyo gũkĩra. Kĩrawe. Ngothi kũrura, kũhũrana nokia, icembe kũrũngara, kĩoyoyo kĩa mayũ. Thĩrĩrĩka, onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inoro ũgĩcerereka. Wega. Nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho, na niĩ Kĩhiki wa Karĩndũ wa Ndeithi. Na niĩ Simon Kamonde. Nĩ gũthĩrĩrĩka kũbĩrĩrĩka kata kĩbĩrĩrĩki. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũthenya nogakĩa baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Thĩrĩrĩka. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu. Njĩtagwo Ben Githae na ndĩrathikĩrĩria wa Karĩndĩ wa Ndeithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩma maisha maya nĩ maritũ na no nginya wĩigananie mathabu ma mbeca ciaku na ũtigĩrĩre atĩ mathabu mau nĩ maingĩrana. Ningĩ no nginya ũtwarithie mũtũrĩre na mbere ona thengia ya mathĩna maingĩ, amu to biacara ũrahũra no nĩ mũtũrĩre waku ũrathondeka ikinya gwa ikinya. Rita rĩrĩ ũrabatara mũrata wa ma nĩguo faulu mũtũrĩre-inĩ waku, gũtũma na kwamũkĩra mbeca ũtarĩ na stress, gũproceserwo mbeca ciaku na ihenya na ũsave mbeca ciaku handũ hagitĩre. Faulu Bank, tufaulu leo. SMS kiugo faulu kũrĩ 22506. Toyota ikoretwo ĩgĩtwarana nawe rũgendo-inĩ oro ruothe, ũgĩthiĩ wĩra-inĩ, biacara-inĩ, mũgũnda ona ng'endo ciaku rĩrĩa wĩna famĩlĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũhe Toyota yaku ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Mweri ũyũ wa Julai, cerera rũhonge rwa ũtungata rwa Sifao Mobility mwena wa Eldoret, Mombasa, Nyeri kana Nanyuki, ũthũrimĩrwo ngari yaku mũthemba wa Toyota oro yothe na ndũrarĩhio ona angĩkorwo ndwamĩgũrĩte gwa Sifao Mobility. Makĩria Makĩria ma ũguo nĩ ũraheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 20% nĩ ũndũ wa spare parts na service. Oho kwĩna kĩheo o customer wa 10 oro mũthenya nĩ arehotanĩra a service atekũrĩhĩra ya nginya ciringi 24,900. Hũra thimũ 0719 029 000 kana WhatsApp 0748 577 347. Simfao Mobility, huduma halisi kwa kila Toyota. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Nguvu ya jamii ni afya bora, afya kwa watoto ambao ni kioo cha jamii, afya kwa vijana ambao ni nguzo ya jamii, na afya kwa wazazi ambao ni waelekezaji wa jamii. Equity Afya imeiweka afya ya jamii mbele kwa kukuletea huduma za hospitali za kiwango cha juu kwa bei nafuu karibu nawe. Tembelea Equity Afya yoyote leo upate huduma za kipekee kama consultation, pharmacy, lab, checkups, huduma spesheli za meno, macho, afya ya watoto na mengineo. Huduma za hospitali za Equity Afya zinapatikana katika vituo zaidi ya 130 kote nchini. Equity Afya, your caring health partner. Rĩu ũhoro wa kũgitana mabati matakinyanĩirie ikĩro nĩ mũhetũke nĩ mahinda. Wenda mabati megũikara ihinda iraya matangĩgũconora ona mabati ma gĩkĩro, gũra kwa Royal Mabati. Na ihinda rĩrĩ mena mid-year sale kũrĩa ũramũkĩra discount harĩ mabati mothe marĩa ũkũgũra na tarathi cia cuma. Kũmenya maingĩ megiĩ mabati ma gĩkĩro kuma kwa Royal Mabati, ikara o haha mĩtambo-inĩ Inooro FM tũkĩhagaria na tũgĩcũacũa. Nĩ ihinda rĩa gũthĩrĩrĩka thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Matatũ-inĩ no mcĩrĩri, thoko-inĩ no mcĩrĩri, jeshi ya nduthi no mcĩrĩri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. This is Sounds by Rantos. Sounds by Rantos. wakwa Mũtongoria warĩkũ we warĩkũ hĩndĩ ĩrĩa ndagaga kũrĩa ndagaga kũnyua ndararagĩra na ngatindĩra Destiny halikanani inya wa mwili na nyama ona tisoka sikondwara mironga yokongua inya na lukoria thiaga inya taroria wakuire inya kuma karimeri akigeia nyageteng'era kuri mbarathi cia hamu kora no uningire kiama no ndware nginye na ihenya ndoraga anite tandakorogeirwo nijui na mati ahuthu no ngĩhũthĩka hinya waku no ũnjoe ũnjikie mbere thĩna wakwa ũcoke na thutha hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikũndwara nĩ roho Ngai ũkũngua hinya na rwakũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire kuma karimeri akigeia nyageteng'era kuri mbarathi cia hamu. Ndigwĩtĩkĩra kwĩroga na ciugo cia kanua gakwa tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ wĩrathĩra maũndũ mega njuge ndĩmũrathime nyumagara na ngĩcoka njuge ndĩmũrathime njuge ndĩmũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra nyumagara na ngĩcoka ndĩmũrathime. wa muoyo nĩ wa mwathi Jesu, muoyo wa gũtũũra, muoyo wa matu-inĩ, narĩo itua rĩago nĩ rĩa mũndũ wiki, tondũ mwathi Jesu nĩerutĩire gĩkua. Kau kageja kũiyũrĩte arogi aragani ahai mĩhianano ona arĩa atunyani. Kau kageja kũiyũrĩte arogi aragani ahai mĩhianano ona arĩa atunyani. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Harĩ mũciĩ twĩtagĩrĩra gũthiĩ na tũtingĩhota kũingĩra tũhũ tũtakuĩte mĩtĩ itũ ya kwambĩrwo na thutha tũrũmĩrĩre mũhonokia Yesu. Yesu nĩaratũria Yesu tũmũrũmĩrĩre Yesu na twambe twĩrege na tũkue mĩtharaba Yesu. Yesu nĩaratũria Yesu tũmũrũmĩrĩre Yesu na twambe twĩrege na tũkue mĩtharaba. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. R A N J O Z. Ranjos. Harĩ mũciĩ twĩtagĩrĩra gũthiĩ na tũtingĩhota kũingĩra tũhũ tũtakuĩte mĩtĩ itũ ya kwambĩrwo na thutha tũrũmĩrĩre mũhonokia Yesu. Yesu nĩaratũria Yesu tũmũrũmĩrĩre Yesu na twambe twĩrege na tũkue mĩtharaba Yesu. Yesu nĩaratũria Yesu tũmũrũmĩrĩre Yesu na twambe twĩrege na tũkue mĩtharaba. Ũguo nĩ mũndũ wothe ũkwenda kũhonokia muoyo wake nĩaũte nĩ ũndũ wa Mwathani ningĩaũte nĩ ũndũ wa injiri yake. Ũguo nĩ mũndũ wothe ũkwenda kũhonokia muoyo wake nĩaũte nĩ ũndũ wa Mwathani ningĩaũte nĩ ũndũ wa injiri yake. Mũndũ rĩ na muoyo wa kũhonokia twandĩka atĩa nĩguo kĩũhonokie kwani kũhonoka ta nĩambe werege ingĩakue mũtharaba wa kwambĩrwo Yesu. Yesu nĩaratũria Yesu tũmũrũmĩrĩre Yesu na twambe twĩrege na tũkue mĩtharaba Yesu. Yesu nĩaratũria Yesu tũmũrũmĩrĩre Yesu na twambe twĩrege na tũkue mĩtharaba. Ũguo nĩ mũndũ wothe ũkwenda kũhonokia muoyo wake nĩaũte nĩ ũndũ wa Mwathani ningĩaũte nĩ ũndũ wa injiri yake. Ũguo nĩ mũndũ wothe ũkwenda kũhonokia muoyo wake nĩaũte nĩ ũndũ wa Mwathani. Nyambũtĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũnũ ĩteng'erete kũigua ta ingĩikara thĩ niĩ hurũke. No ningĩ thũ nĩ kũnyita. Hey! Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya, na thutha thũ no ĩndengeretie. Kũigwata ingĩikara thĩ niĩ hurũke, no ningĩ thũ nĩ kũnyita. No harĩa ndĩrona Jesũ, no anjetereire, njerũre, ene na moko na njĩra. Harĩa gacũmbĩrĩ, ndĩrona Jesũ, no anjetereire, no nginya ndĩkie Kisikia ni harusi tufurahi, mana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki. Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi. Kipenzi cha roho yangu, ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu. Uko single? Hapana, shampata wangu. Uko single? Hapana, shampata wangu. Uko single? Hapana. Uko single? Hapana. Uko single? Hapana, shampata wangu. Yuko wapi? Uni mzuri twaendana. Uko single? Hapana, kishampata wake. Yuko wapi? Yuko wapi? Uoni twaendana. Je, uko single? Hapana, uko single? Yuko wapi? Uoni mzuri twaendana. Je, uko single? Hapana, kishampata wake. Yuko wapi tujue? Mimi uoni twaendana. Sounds by Ranjos. Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu, na leo ndiyo siku yetu. We mzuri kwangu, kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha, na pasta amekubali tufunge ndoa yetu. Ona topendeza tukitembea pamoja, tuimbe pamoja na tufurahi pamoja. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Sounds by Ranjos. Nyugeni nene gukuthiti gwitu, gwitu ni kwega gutihana guku, thini gwa thina gwitu ni matwini, ndiriragiria gukinya kwa baba. Wega wa gwitu nduri waigwikathi, nothaka wako nduri wonekana, kana ugatugundo ni mundu wathi, nukiondiriragiria thinga wone, gukuthindi muramati wa Kristo, igatiriria muti wa matwini, onawe ungenda nogutuike kwaku, korabatarania witike Jesu. Wega wa gwitu nduri waigwikati, nataka wako nduri wonekana, kana ugatugundo ni mundu wathi, nukioneragira. marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ twĩhoke mwathani tũmwĩrĩgĩrĩre andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai kĩrĩa gĩatũmire twĩhoke mwathani nĩ kũmenya thiri nowe ũtangĩtũconora kĩrĩa gĩatũmire twĩhoke mwathani nĩ kũmenya thiri nowe ũtangĩtũconora andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai wakĩire mũthenya ũmwe ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ngĩigua thimũ yahũrwo na nĩ namba ng'eni makiuga marenda manyandĩke wĩra ngĩmoria atĩa na niĩ ndikĩrĩ mũthomu oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa na mũcara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara kwoguo ndĩhĩke nĩ ndĩrabatarĩka mũno hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ yarengeka ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri nĩ ma mũhuro ũyũ wa riũa gũtirĩ thayũ mũndũ amenagĩrwo wagi gũkĩra mahĩtia kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũĩ nĩ manyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera makĩaga bata wa gũcera na mũndũ ta niĩ na nĩ matondũ ingĩakĩmateithirie nake ndiarĩ na ũhoti ndingĩahingirie wendi wao ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gũtahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie Ũrorĩro koria karĩ kĩgwathire gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkwendaga ndũrĩ ũndũ ũngiuga mũra tothikĩrĩrio ona ũngiuga ũndũ mwega matikenaga wĩmenaga nĩ tondũ matikwendaga nĩgũgũkĩa rũcinĩ tiga kũmaka ona maũndũ maingĩ andũ kamake kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ mũrata wakwa rũcinĩ gwakĩa no ngemi na gĩkeno rũcinĩ gwakĩa no ngemi na gĩkeno. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Sounds by Ranjos. Lirika. Nilianza na roho, nilianza na roho, mmemalizia na mwili kwa nini? Nilianza na roho, nilianza na roho, mmemalizia na mwili kwa nini? Alisema Mlianza na roho, mmemalizia na mwili kwa nini? Mlianza na roho, mlianza na roho, mmemalizia na mwili kwa nini? Thiririka. Na huzuni moyoni, mimi siimbi, nalia, namulilia Malebo amekata kuokoka. Nilizoimba ni nyingi, nikimuonya Malebo bado hajabadilika. Sasa siimbi, nalia. Mpenzi wangu, rafiki tuliyesoma pamoja, michezo ya utoto tulicheza pamoja, sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga. Si yeye peke yake, ninao wengi rafiki, niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili. Wengine wamekubali, wamemwamini Mwokozi Yesu, amewasamehe, amebakia Malebo. Thiririka Friday. Okone kwa Inoro, good morning. Ninamwira mwathane nalaleyo njiani wabairaye magelani iyolobanyengolombogen ndamwinua ndamwinua even higher kwani yeye ndio wangu wa sana amuninyoje gorodova life bila ye is a L-I-E namwakilisha jemedea D-I-E. Nĩngũgũcokeria ngatho Ngai kwambararia mũthamaki njuge wĩ mũnene njuge nĩ wagĩrĩire tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai nĩndakwambararia nĩndakũhe ũgoci nĩũndutĩte kũraya Ngai. Haleluya! Bwana asifiwe wazee. Amen. Hey, ni nani? Ni JC na sisi ametukwa juu. Remix. Let's go. JC anabamba, JC anatukwa juu. Lazima tumwimbie kwa umati wa watu. Sisi tuogopi vita tumeamua. Hatutaki devo, shindwe shindwe shetani twende. JC anabamba, JC anatukwa juu. Lazima tumwimbie kwa umati wa watu. Sisi tuogopi vita tumeamua. Hatutaki devo, shindwe shindwe shetani. Ati pombe na sigara na raha za dunia, kila siku happy nawe hautosheki. Mbona wasilekie na Yesu anakucheki? Wachana na hayo, mpe Yesu roho yako tobie. JC anabamba, JC anatukwa juu. Lazima tumwimbie kwa umati wa watu. Sisi tuogopi vita na tumeamua. Hatutaki devo, shindwe shindwe. Warigarigire mũrango ũgĩthiĩ na kiugo kĩa Ngai kiugaga ũrikarige na weterere kũhingũrwo mũrango ĩ wathire kũkĩremwo nĩ gweterera ngeria rĩngĩ ngeria rĩngĩ wone Ngai nĩaiguaga mahoya ĩ ngeria rĩngĩ. Ranjos. Mathaini mukuna kiria mwethaga ego muhinge wairekaniro ekuga ndugakue ngoro ni kuona taumatire muno na ndũkarume mũthenya ũtarĩ ũratuga ũgeria rĩngĩ ũgeria rĩngĩ wone Ngai nĩaiguaga mahoya ũgeria rĩngĩ ũgeria rĩngĩ wone nama mĩrango yaku ĩkĩhingũka. Ndũngĩkĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nũcio mũtaũku ũngĩmenya mĩgendere yaku meciria maitũ na maku nĩ maraihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ Mũrungu we Ngai wakwa ũũgĩ na ũmenyo icio nĩcio mũthingi waku rĩrĩa ũgeraga nĩ ũthingu na ũhoro ũrĩa wa ma gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ waikara thĩ nĩguo ũhurũke we nĩwe wĩtagwo mũtheru ũcio tene na tene na nĩ tondũ Ngai nĩ wĩra wa moko maku ũguo we nĩũĩ mawonje na ũhũthũ wakwa ĩtĩkĩra rĩrĩa nĩtũria maruku woya ũkanjiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ Ngai nĩ wĩra wa moko maku ũguo we nĩũĩ mawonje na ũhũthũ wakwa ĩtĩkĩra rĩrĩa nĩtũria maruku woya ũkanjiguaga tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Kila siku tunapaa juu juu juu, tukiwa na favor tunapaa juu juu, tunapaa juu oh eh, tunapaa juu oh eh, tunapaa juu oh eh, tunapaa juu oh eh, tunaenda uratete, tunaenda uratete, tunaenda uratete, tunaenda uratete. Ilikuwa ni juzi tu, nilikuwa naomba fea. Ilikuwa ni juzi tu, nilikuwa nalala njaa. Ilikuwa ni juzi tu, nikafukuzwa kwa nyumba, nikarudi mashambani kuishi na wazazi wangu. Kumbe hiyo setback ikawa ni my comeback. Mungu wangu amenikumbuka, Mungu wangu amenikumbuka. Wanaonipenda ninawaombea ya kwamba Mungu atawakumbuka, ya kwamba Mungu atawakumbuka. Kuteseka ni kwa muda, kuteseka ni kwa muda, kuteseka ni kwa muda, kuteseka ni kwa muda. Eh, eh, eh. Kila siku tunapaa juu juu juu, tukiwa na favor tunapaa juu juu, tunapaa juu. Oh, eh, oh, eh, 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 eh. Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa. Nayatangazia mataifa. Kuna dawa na waipokee. Dawa ni kumpokea Yesu. Oh, kuna dawa. Nayatangazia mataifa. Kuna dawa na waipokee. Dawa ni kumpokea Yesu. Oh, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa, kuna dawa. Dawa ni Yesu. Kuna dawa, kuna dawa. Mpokee leo. Kuna dawa, kuna dawa. Kuna dawa. Ĩndĩ ũyũ mwana wa Adamu kĩrĩra nĩkĩingĩo njiganĩre ndatonga ndikaurũka nĩ mĩhang'o ndathĩna ndigakoma nĩ matara ndiangĩoya oyago indo cia gũthira Elohimu we mwene muoyo ndakũhoya ũwe cia kũigana ndigathĩne nyune watho Ngai ndigatonge ndiga Ndariganĩrwo nĩwe cia mwĩrĩ ona cia kĩroho ũhotithie kũrekia mathĩna. Etagwo DJ Ranjos gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka gĩthaa gĩa komatha gĩthaa gĩa gũthũkũma gĩthaa kĩa mũthũkũmi ũcio ũrokire gwĩtũma rũcinĩ ini masaa yetu. Karibu karibu sana na umuthi ni Friday, Friday kama kawaida rwĩmbo rũkanyiha mĩario ĩkaingĩha rwĩmbo rũkaingĩha. Nĩ mĩario wewe. Say what? Rwĩmbo rũkaingĩha mĩario ĩkanyiha. Again. Kawaida ya Friday. Do you need a hug? I need a hug. So many hugs. Thank you, thank you, thank you. Eni, niguo turie rwimbo. Kama kawaida mutafsiri wetu na njia ya Kizungu na Kiswahili etagwo Kamode nĩ kuga hena nyimbo cigana ona akorwo akĩina na rũthiomi rũrĩa oĩ mũno rũthiomi rwa Gĩthũngũ ona kana Gĩthweri. Msalimiwa sana Gĩkonyore. Nimesalimika sana. Ako mitamboni. Nĩ mwageithio nĩ Jack Ngina Njogu Gateyo wa Rũgũndi amewasalimia sana. Timu yo ndĩrathoma imwe na wa mena TikTok. Ni kuria gwa tap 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 guys. Maisinja asante sana. Na mundu wothe we live ine wasalimika sana. King James nimekuona Buruma Tigari kuma kundu gwitagwo Nyeri town. Janiza toy good morning. John Muruthi wa Shamata thengi muno ndakuona. Tina Waweza Vakare kare thengi muno. Uko na watu? Niko na watu hapa, niko na ingia nao. Karanja Wanjeri, Desai na Sophie, Pretty June, Simon Kamonde huko, Brownie, Shiko Masharia, Muthoni Wanjiro, Hashbiki kutoka Nakuru, Muthoni Wanjiru again from Saudi Arabia, DJ Mike Kenya, no Gidrona Kambeo, mudogo ituo mathie kugisa again DJ Mac D Top MC. Mwageithio ni doctor. Doctor. Ni how precious. Oh, aya. Oh, precious. Precious. Ndagĩtarĩ warĩ hau precious rĩ nĩ mũgeithia mũno. Nĩ ho precise. Na nageithio nĩ engineer Mark Adams Nyaga Gĩcobi. Na Esther Karanja warĩirwo gwa Kairo. Thank you. Na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Mweha wa Mbũrũ. Mweha wa Mbũrũ nĩ mũtungatĩri mũrata wakwa mũno. Magis Pairs Embu asante sana. Mama yo thank you. Granjo asante sana. Ana Mwangi ona Dr. Caro Mwangi nimemuona by the way. Christine Kadogo thank you mũno. Bruno Muturi Dilango kũndũ gwĩtagwo All Karao. Wega wega muihuru ni mwega. Tambe tugeithia andu a Karao. Tugeithia andu a Karao. Na mwa twambĩrĩrie na wa mũndũ ũgwĩtwo wa Kamau. Wa Kamau Wa Kamau nĩ ũronire mwana. Ũmenyete batie wa menyete rĩrĩ wa Karĩndĩ. Tuwe mweke ũtũrie wa Kamau kana mwana nĩ amuoire harĩa jua kali. Wa Kamau. Wa Kamau ndangĩ under pressure. Wa Kamau we sawa. Nĩ ũrainũkire. Nĩ ũkĩrire wa Kamau. Mwana nĩ ũragerire harĩa jua kali. Kamau no akũneane ahonoke. Kamau ndangĩ wa under pressure. Andũ a Karao geithĩkai mũno ngeithi cia mwanya kuma kwa Inooro FM kuma kũrĩ timu ya Thĩrĩrĩka. Thank you. Nĩ inyuĩ mũrarĩa thaa ici nĩ mũrekire ithurano wega mũrathura na njĩra ya thayũ na thaa ici nĩ twĩ mwĩna mũmbunge mwerũ ũretwo Sammy Douglas Waweru. Congratulations. Very true. Maruga, it's not flying colors. Flying color. Yeah. Nĩ hotani wa flying color. Tondũ rangi maruga. Nĩ yaneneha. 86%. Yeah. We. Yes. Andũ a Karao mahana ngũkũ. Ngũkũ rĩ, ngũkũ no ĩrĩe gĩcagi, no yũrũre ĩgĩkanyakanyaga gĩcagi kĩgima. No yarĩkia rĩ. No yarĩkia ta nyongera kamero andũ maige. Nyongera kamero ĩ. No njigua aunty. Nĩ kwenda riboti ĩno gũkinyĩra na njĩra njega. Njĩra ĩgwete. Yeah. We off mic either okorwo nĩ njenjanie. Taria rĩu. Nĩ ũranjigua rĩu? Ũgũkũigua nĩ tũrakũigua tondũ nĩ ũkĩanagĩrĩra no wĩ off mic. Ti clear. Aya ĩ. No rĩu nĩ ũraiguĩka. Ĩ rĩu. Ta nĩ ũrĩte mĩmero? Aca nĩguo ndĩte ira. Taria rĩu. Ndirĩte mĩmero. Yeah? Rĩu nĩ ũranjigua? No warie ũguo twarũga ithaa rĩ tũkũrora wega. Andũ a Karao nĩ mũranjigua? Andũ a Karao mahana rĩrĩ mahana ngũkũ. Ngũkũ no yũrũre gĩcagi kĩgima ĩgĩkanyakanyaga ĩkĩrĩa rĩa kwa jirani ĩkarũga mũgũnda ũyũ ũkahuria ĩgathiĩ kĩanda ĩkahuria ĩgathiĩ ĩkarĩa kwa jirani kwa ng'ombe no nĩ ũĩ harĩa ĩrekagia itumbĩ ndĩngĩrekia hakinya nĩ kũrekia itumbĩ home no rĩu ndĩngĩrekia itumbĩ handũ hothe. Nĩ tũrenda kũria mũndũ wa kũndũ gwĩtagwo Karao atwĩre ngasi ĩrĩ o kuo. Ĩ kameri meri tigana meri Nahodha rĩ. Nahodha rĩ. Nahodha wa meri. Mĩkondoro rĩ. Mwĩrĩ onayo. Transformer rĩ. Cirĩ o kuo. Cirĩ o kuo. Tondũ aiguire mambia gũciĩhĩtĩrwo ira icio nĩ tũratiratiga meri. Tiratiga Ndonire Betty Maina akiuga hatuwezi wachia boat. Boti no tũrakua. Karau tondũ nĩ kũratwaragwo kĩrĩa rĩ, nĩ kũratwaragwo boti rĩ. Kwĩ maria maigana. Nĩ kũrĩ ndemu. Kwĩna ndemu. Ona magetwarirwo nginya thamaki. Rĩu Angĩ marĩtegaga hau. Marĩtegaga hau ũguo. Meri ĩna wĩra. Nona thamaki icio ciothe nĩ iracokire kũrĩa ciraumĩte. Aca. Huku. No no wega. Hĩ nĩ kwega kũu. Kũu kũndũ kũrarĩ Karau nĩ kwega. Na nĩ njũĩ nĩ magũkorwo na magongona maingĩ mũno. No ũndũ wa mbere tũngĩka nĩ kũmacokeria ngatho. Gũkĩra tene gũthiĩ gũthurana na njĩra ya thayũ, kwaga ku accept intimidation. Tondũ once in a while nyonaga intimidation, nyona nguni nĩ ciũkire kũu taũni. No andũ acio matinagũra bia na mararangĩra nginya kura ciao. Na nĩkĩo twĩ haha. Kĩama kĩa Jubilee rĩ. Ndĩronire Wambogo ngũnjirie akiuga atĩrĩrĩ mundu witũ wa Jubilee ena kura ingĩ tara ndĩika. Ena kura 164. He mũndũ ĩnĩ ira hwainĩ gĩthaa-inĩ kĩa hwainĩ he mũndũ arĩ na 15. Nakora kũraumaga wa mburu. Candidate wa Jubilee na kura 164. Na no njega. Rĩu kĩrĩa kĩrandakaria nĩ rĩrĩ kana gĩkangenia. Mĩcemanio ĩrĩa ĩrekagwo ya kĩama kĩa Jubilee ya ground rĩ, ndĩragaga andũ 2000 maikarĩte thĩ makĩigua. No hakinya nĩ kura maramanengeria 164. Ndũkarigwo nĩ atĩa. Nĩ atumia kũinĩra ngasi. Maraugaga Mainagĩra ngasi. Meri yoka ĩkainĩrwo. Kĩndũ gĩothe gĩoka. Gĩkainĩrwo. Reke tũthomerwo mohoro. Good people those ones. Ũmũthĩ nĩo tũgũtinda tũkĩarĩria. Ũtĩ ũngĩ tũrarĩrĩria ũmũthĩ. No karau mohoro, karau mohoro, rwĩmbo, karau mohoro, rwĩmbo, karau mohoro rwĩmbo. Ĩĩ Aunty Fidelis tondũ ĩ haha rĩ. Imagine nginya matuĩte Sudi mũndũ wa kuma bebe citira. Ndonire magĩbora thigari. Wakarĩra rĩugaga atĩrĩrĩ atĩ nginya marerĩte Sudi arorage ciana karoheni. Ĩkĩrĩ ĩkũrorera. Mũramahe nginya ngasi. Mũramahe ngasi karoheni. Ĩgũbora thigari. Gũbora thigari itigakorwo ciĩna kura. Ciraitithagio nguo. Marugaga bag one si unaona haina kitu. Tũtithomerwo mohoro wa karĩndĩ. Onoro ne inoro ohege Sheshenia ondoire wito Ona mburo kairete inoro noyo era shinamo Nakae muge ne mutare Inoro, Inoro, Inoro FM Inoro rũcinĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma rũcinĩ ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Ahũri biacara a itũra rĩa Great Wall Gardens rĩrĩ mwena wa Athi River kaunti-inĩ ya Machakos nĩ matabanĩtie mũrũrũngano nginyagia obici-inĩ cia kaunti mwena ũcio. Maratetia ibanda iria ciakĩtwo mbere ya nduka ciao na iria maugĩte irahotomia mawĩra mao. Maugĩte ciakĩtwo na njĩra ya ngungo na gũtuĩka mũhĩnga mũnene kũrĩ ahũri biacara aya. Wacuka wa Kĩarie nĩ athikĩrĩirie makaya mao. Ahũri biacara kuma mwena wa Great Wall Gardens Athi River kaunti-inĩ ya Machakos nĩ matetetio nĩ kuongerereka kwa ibanda mwena ũyũ iria maugĩte ciakĩtwo na njĩra ya ngungo, makiuga nĩ irathararia biacara ciao na oho kũmatiga ũgwati-inĩ wa gũthũka kwa ũgitĩri. This is a real concern that the crop up of unregulated kiosks along the roads which compete unfairly to the businesses that own commercial spaces here, like in the mall and the other commercial spaces around Great Wall, which actually pay the standard rent rates. So this has definitely affected businesses around here. Brings compromise to the security of the area and also the unfair competition to the real businesses that have established in commercial spaces. Maugĩte ibanda ici ciakĩtwo nginyagia barabara-inĩ, imwe igathika nginyagia mĩtaro ya maĩ na gũthũkia mĩberethi yao, ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie na oho gũtuĩka gĩtumĩro kĩa ekinaĩ na endia ndawa cia kũrebia. Hali ya usalama pia imekuwa mbaya sababu watu wenye wanauza wenye hawako sasa undocumented, wenye wanauza popote wanauza paka madawa ya kulevya. na Kanjo hapa haioni. Sasa sisi tunawaomba tafadhali, msimame na wafanyabiashara wenye wanawapatia ushuru, watu wanawapatia ushuru na okota ushuru, na msimame na wao na alafu bado tena kuna wangwana, unaona vizuri hii ni drainage. Mvua ikija kunakuwa na mafuriko na mtu anaweka kibanda juu ya drainage system. Hayo ndio tunasema haiwezekani na inatuumiza na inatuvuruga kabisa. Kama unataka kutusaidia, hakikisha drainage system iko clear. Wakati wa kiangaza ndio wakati wa mvua ikinyesha iwe safi. Ahũri biacara aya morotete thirikari ya kaunti ya Machakos nĩ kũngania marĩhi ma igoti ibanda-inĩ ici ona thengia wacio gũkorwo ciakĩtwo na njĩra ya ngungo, ndeto ĩrĩa icũngĩrĩirie matabania mĩrũrũngano nginyagia wabici-inĩ cia kaunti ya Machakos gũtwara mateta mao. Tunalipa kanjo. Mtu anakuja mbele ya duka yako anauzia hapo, analipa kanjo. So mimi mwenye nalipa rent na huyu mwenye alipi rent, nani mwenye anafanya kazi halali? We've come and cried over and over again to the municipal council in Mavoko here. Hatusikizwi. What they are just doing, wanaokota pesa yetu. Tukilia wanaokota pesa, tukilalamika wanaokota pesa, tukinyamaza bado wanaokota pesa. We've received the complaints from stakeholders at Great Hall, and as far we are concerned, we'll have a look at it to make sure that the grievances are addressed. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Ngwatanĩro ya ategia thamaki na aruti wĩra a iria-inĩ kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ mekĩranĩire ngirimiti ya kũrutithania wĩra hamwe nĩguo kũhũrana na mathĩna marĩa mageragĩra wĩra-inĩ wao. Makĩaria thutha wa ngirimiti ĩno, ategia a thamaki nĩ marutĩte rĩtana kũrĩ thirikari kũgũra meri ingĩ irĩ cia kũmateithĩrĩria wĩra-inĩ wao. Mwandĩki witũ Francis Mandi kuma gĩcũa-inĩ nĩwe ũrĩ na ici. Ategia a thamaki na aruti wĩra a iria-inĩ arĩa mekĩranĩire ngirimiti ya kũrutithania wĩra hamwe mwena wa Swahili Port gũkũ Mombatha moigĩte ngirimiti ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria kũhũrana na mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera wĩra-inĩ wao. So tunaamini kwamba sasa tumeanza mwanzo mpya kutoka kwa mambo ya policy na kuifanya katika practice, kwamba zile sheria zote zilizotungwa katika bunge letu basi zifanye kazi. Huu muungano umeleta kiongozi mmoja ambaye yeye sekta zote amezipitia, anaelewa shida za mabaharia, anajua sheria. Wakati mmoja alikuwa kwa director katika KMA na saa hii yuko nje. Kuna wakati alikuwa kwa KPA na saa hizi yuko nje ili aweze kusaidia mabaharia. Mathiĩte na mbere na kũũria mũtongoria wa bũrũri aige keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũgũra meri ingĩ iria ikũmateithĩrĩria wĩra-inĩ wao, makĩũria onayo ngwatanĩro ya kaunti cia gĩcũa-inĩ ĩigithie makĩria harĩ ategia thamaki. Tulimsikia ametenga pesa nyingi sana ambazo pesa zile zinaweza kununua meli. Badala atunulie feri, anunue meli ambazo zitaweza kukimu mahitaji ya mabaharia ambao wako hapa hivi leo ambapo wameidhinisha kongamano hilo. Pia vile vile jumuiya ya pwani, na waomba zile pesa wasitenge kununua mambo ya coxswain, mambo ya kufundisha watoto coxswain. Wanunue meli ambazo zitasaidia mabaharia katika masuala ya blue economy katika jamhuri yetu ya Kenya. Moigĩte nĩ makoretwo makĩgerera moritũ maingĩ, ũndũ ũrĩa maroiga rĩu nĩ ũkũhũthio nĩ ngirimiti ĩno. Changamoto ambazo mabaharia wanapitia ni mshahara mdogo, wengine mabaharia wanakwenda bila kuwa na mkataba na chama. Kwa hivyo hiyo tunaona mabaharia wengi wanazulumika kwa upande mmoja ama mwingine. Lakini sasa kutokana na muungano huu, mimi naamini na baadhi ya viongozi waliokuja hapa watatusaidia tuone ya kwamba tumefika katika malengo yetu ya kuona kila baharia katika jamhuri yetu ya Kenya amepata ruzuku katika pesa ile ambayo itanunuliwa zile meli. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 6. Niĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Good morning. Nĩkĩ waria kahora ũguo nĩ ũra Nĩ kaheho. Nĩ kahe- Ũnjakĩirie heho By the haha. way, na nĩ ndĩrakuonire kũrĩa Karau. Ha, ĩĩ tũrarĩ ngiraundi. Wĩ mũikia wa kura? Tũrarĩ ngiraundi ĩra mũingĩ. Ĩra bũrũri kana rangi nĩ mũthiru. Ona rangi ndũrĩ ũrauma ciara. Wow. Ĩĩ tũrarĩ kũrĩa ngiraundi. Hey, wĩ patriotic. Ĩĩ ithuĩ gatiba No nginya ũnyite itemi rĩa gĩgatiba. Ĩĩ gĩgatiba. How was it from the ground? Reke ngwĩre. We ũraikagĩria kura kũ? Kũndũ gwĩtagwo Mĩhũtĩ. Ĩyo nĩ wodi ya Kaimbaga, Kaimbaga ya Kĩanda. No kwanyu gũtirakĩrĩ na bunjo. Gũtirarĩ na bunjo. Gũkua na gũtirarĩ na maũndũ maingĩ, maũndũ mara andũ marambĩrĩirie wega rũcinĩ. Na andũ nĩ makĩ anga nĩ meranĩte nĩ kwĩyohora tene wa Gatene, tene. Nĩronaga nginya acũcũ akũrũ makiumagario rũcinĩ rwa tene. Ta njĩra atĩrĩ, tondũ he ũndũ ũrahĩngĩcaga, andũ nĩ gwĩbanga mebangĩte, tondũ ndĩronire mathaa-inĩ ma rũcinĩ rĩ, kũrĩ na andũ maraumagaragia a cũcũ, mũndũ wĩna wathe, mũndũ ũtarehota, makamũtwara iceceni-inĩ cia ũikia wa kura. Then gĩakinya gĩthaa kĩngĩ rĩ, rĩu ndĩrambi kuona rĩu andũ aya ino mbeũ ĩno, andũ aya ethe thĩ Rĩu kidogo nao nĩ hĩndĩ maraumũrũrũka. Makĩyumĩria nĩ gwĩbanga kana Nĩ mwĩbangĩre, no andũ iguaga nĩ andũ maragĩbanga wĩra. Ngwĩciria ũguo maragĩbangĩte ũguo, tondũ nĩndĩronire kũngĩ ona kũngĩ andũ mararutaga ngari ciao kĩũmbe gũtigĩrĩra akũrũ a itũra rĩrĩa nĩ niĩ ngambatia mũrĩmo ũrĩa, arĩa maikagĩria kura mwena ũrĩa nĩ ndĩramatwara mwena ũyũ. Koguo nĩ kũrarĩ na ũnyitanĩri mũnene mũno makĩria gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũtanahingia watho wake wa gatiba kana kĩhoto gĩake gĩa gatiba gĩa gũcagũra mũmbunge wake mũthenya wa ira. Ngĩrorera gĩthurano kĩu rĩ, ndĩronire andũ makĩyumĩria ũrĩa andũ meyumĩragia hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene mwena wa kĩrĩma. Ndakwĩra. Ĩ tondũ mĩbango ĩyo ndĩmĩonaga hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Mĩraini mĩraihu mĩraihu. Nĩ kaingĩ ithurano nini nĩ ciagaga gwĩkĩrĩrwo mũno. Na no rĩrĩ, ona tũkiugaga ũguo, ndinona mbeũ njĩthĩ, kana hihi nĩ ithuĩ tũtanona wega. Mwaga gũkorwo mũtirahotaga kũthitũkania mbeũ njĩthĩ na kĩrĩa me mbica-inĩ me mĩraini-inĩ. Kana nĩ ũndũ kũrĩa mwĩyohanagia na Ĩĩ, nĩ majaketi ũndũ wa kĩheo mambini. Nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa rũcinĩ, tondũ ĩtĩkie kana ũrege, anti, Rĩu ndũngĩkũrana. Mararĩ kuo. O mararĩ kuo. Mararĩ kuo, na tondũ ona marĩkia gũikia kura atumia nĩ maragĩcokaga mũno mĩciĩ na athuri a magĩkaikĩtie matukũ rĩ, mbeũ njĩthĩ nĩo maratigwo kũrĩa ngĩrĩrĩba. Ngwĩciria nĩ marakĩrĩtwo tũgagĩikara Kũrangĩra. tũkĩrĩ stand by nĩ in case of anything. O nĩ mbocori iratũma Nĩ mbocori cia heho na kana cia nduthi rĩu nĩ cikĩyohete. Ũgakĩonaga tarĩ o andũ maikaikĩtie matukũ, no andũ nĩ mareyumĩrĩtie na njĩra na njĩra nene na njega, na ngwĩciria karau nĩ gũgĩthomithia andũ maũndũ magĩtiganĩte kwambĩrĩria hau na gũgĩthiĩ na mbere. Nĩ tũramarutĩra ngũbia mũno, tondũ hena gĩthomo kĩnene mũno tũrathomire kuma andũ a Karaũ. Wa mbere nĩ andũ me ũcamba, ĩ tondũ marang'ethagĩrwo na matharaita na na andũ mena ndũngĩthingitha. Hinya, no ũkona mũndũ ũcio nĩ arũgamana hau na ona nĩ ona nĩ mekwaranĩria na mũndũ ũcio. So nĩ andũ ndĩreti na ngwĩciria spirit ĩrĩa ĩragwo ya mau mau rĩ, ti ũhoro wa itherũ. Hi, hi, hi. Acio nĩ andũ njamba, na tũkamacokeria ngatho mũno. Wa mbere nĩ kũiga ndinona handũ raia ĩrarutire bunjo, kwaria ma. Ona hatirarĩ. Hatirarĩ. Ona ona hanini. Hangĩethererwo hatingĩoneka. Hatirarĩ. Hatirarĩ. Wa kerĩ, gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria kũhingia kĩhoto kĩao gĩa gĩgatiba. We salute you na tũkamarutĩra ngũbia. Nĩguo nĩguo. Na nĩ marathomithirie bũrũri gĩthomo kĩnene mũno, na kĩrĩa ngwĩciria andũ megũkua nginyagia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Na kũrĩ andũ aikari a Karau, nginya we wĩ hau thĩiniĩ, nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra nginya gũkiuma gũkũ Nairobi ũgathiĩ kilomita ndiũĩ nĩ Nĩ cigana nyingĩ, nĩ nginyagia nyingĩ kũrĩa cio. Kaimbaga gũikia kura. Ndakwĩra. Ũracoka ũtukũ na waroka wĩra. We salute you. Yeah, we are thankful na tũgacokeria nginya Ngai ngatho nĩ gũtũma kũrikĩrĩre gũkĩrĩ kwega. Ah, maũndũ maingĩ rĩngĩ mangĩratanyĩtwo makorwo makĩonekana kumana na njũkanĩrĩra ĩrĩa ĩronda kwĩyumĩria hwaĩ-inĩ rĩ, maragirĩrĩka na kũratuĩka nĩ gũkũhorera na gũtirĩ mũndũ ũragĩtuĩkire atĩ nĩ ekũgurara, atĩ kana andũ nĩ mekuona ũru nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩu kĩa Oh, by yes, election oh, kĩa mwena yes. wa Ol Kalou. In fact, ũhotani ũrĩa mũnene mũno nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũrorirwo nĩ muoyo kana araita thakame, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa nginya hihi kũharagania mĩbango ĩngĩ ĩrarĩ kuo ya ũru na gũtigĩrĩra atĩ ũndũ ũcio nĩ ũrarĩkĩrĩire wega. Karibu sana, tũthomere mathako. Nĩguo nĩguo, asante. Nĩ tuba wa mathako. Right, bamba mwana michezo, tuingire iharo-inĩ na niĩ the super lady Mũgũre wa Karuiro. Tũrambĩrĩria na kũmũrĩka mbĩtĩka cia rigi ya FKF gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya rũgongo gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Embu, ũrĩa tũgũtindĩkwo ũrĩa ĩgũtindĩkanwo wikendi ĩno, tũgĩterebwo nĩ mwandĩki witũ kuma mwena ũyũ Wilson Amugo. Fixture cia wikendi thĩinĩ wa FKF Embu County League Iviana Tao. Juventus FC magakorwo marĩ makũgwata ũgeni Gatore Ũrũmwe FC thĩinĩ wa mũthako ũrĩa ũgakorwo ũkĩthakĩrwa kĩbaro gĩa cukuru ya mũsingi ya Kihumbu thaa 9. Na Embure Sportive nao magakorwo makĩgwata ũgeni 11 Stars FC thĩinĩ wa kĩbaro kĩa Nembure Stadium thaa 9. Riando FC nao makĩgwata ũgeni Kieni Falcons FC thĩinĩ wa mũthako ũrĩa ũgathakwo thaa 9 kĩbaro gĩa cukuru ya mũsingi ya Riando. Embu Racing Stars magakorwo nao makĩgwata ũgeni Kiambere Stima FC thĩinĩ wa mũthako ũrĩa ũgathakwo thaa 9 kĩbaro kĩa ASK Showground. Nao Kĩrĩmarĩ FC makĩgwata ũgeni Black Cats FC thĩinĩ wa mũthako ũrĩa ũgathakĩrwo kĩbaro-inĩ gĩkĩ kĩa ASK Showground thaa 7. Kingship FC nao magakorwo makĩgwata ũgeni Ladan FC thĩinĩ wa mũthako ũrĩa ũgathakĩrwo cukuru ya mũsingi ya Gatondo thaa 9. Kĩanjũkĩ FC nao magakorwo marĩ makũgwata ũgeni Wasco FC thĩinĩ wa mũthako ũrĩa ũgathakĩrwo cukuru ya mũsingi ya Kĩanjũkĩ thaa 9. Tũgĩtigana na icio mbĩtĩka cia rigi nene ya mũthako wa volleyball bũrũri-inĩ rungu rwa Kenya Volleyball Federation iria nditimũrano cia ikereka rĩa final irambĩrĩria ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Indoor Arena mathaa-inĩ ma mĩaraho. Nyarari cia Kenya Prisons kana magereza maracemania na Kenya Pipeline Company KPC cia thaa 8 cia mĩaraho, na Ochema Volleyball Club kuma mwena wa Juja gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu mwena wa Rume, na arĩa nĩ rita rĩao rĩa mbere thĩinĩ wa rigi ĩno megũtindĩkana na Kenya Ports Authority KPA cihanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ngucanio ici igũthakwo na mũtaratara wa best of 3, kuga ũrĩa ũkũhota hĩmbĩtano 2 nĩwe ũraiyũkia gĩkombe kĩa rigi mwaka ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo timu igacokerana mũthenya wa rũciũ, na arĩa mekũiganania hinya magakorwo magĩtuithanio mũthĩ wa Jumabiri. Na nacio nyarari cia bũrũri gabira ka magũrũ aya nĩ Harambee Starlets nĩ mambĩkĩte meharĩrĩria mao makinyi oro ũndũ ũmwe na kwambĩka mĩhang'o ya kũmenyerana na rĩera rĩhiũ rĩa riũa mũciĩ-inĩ wa Miramas bũrũri-inĩ wa Faranja. Ahiki aya mekwamba hema gũkũ kwa ihinda rĩa thikũ 7 mbere ya matonyete mũciĩ-inĩ wa Rabat bũrũri-inĩ wa Morocco nĩ ũndũ wa ngarangano cia WAFCON 2026. Harambee Starlets Kenya ĩrĩ gĩkundi-inĩ kĩa A mbĩtĩka-inĩ ici na timu cia Algeria, Senegal na timu ya bũrũri wa Morocco. Nditimũrano yao ya mbere ĩrĩ tarĩki 26 mweri ũyũ tũrĩ magĩthaka na timu ya bũrũri wa Morocco. Tũrathiĩ na mbere na kwendithĩria Harambee Starlets all the best thĩinĩ wa ngucanio icio. Na kuo nja wa bũrũri, jazi ĩrĩa yekĩrirwo nĩ mũthaki ũrĩ ngumo kuma Brazil Pele makĩhotana World Cup yao ya mbere rĩu ĩrendio na thogora wa dola mirioni 4.9 thĩinĩ wa thoko cia USA. Mũ Brazil ũyũ na ũrĩa waheirwo rĩtwa rĩa The King hingo ĩyo arĩ kĩmwana kĩa mĩaka 17 agĩbunga bao 2 Brazil ĩkĩanũra Sweden na bao 5-2 mwaka-inĩ wa 1958. Jazi ĩno ya rangi wa buruu ĩrĩa ĩgũtuĩka ya kerĩ thĩinĩ wa thĩ kana ina thogora munene muno thiini wa thi ndunyu-ini muthenya wa ira mwene wa New York City. Ingi yanahitukia thogora uyu ni ya muthaki wa Argentina Maradona iria yakinyirie dola mirioni 9.3 hingo ya quarter final mwaka wa 1986 Ngeretha igithaka na timu ya bururi wa Mexico. Abamba mwana michezo ugo niguo iharo-inĩ gũtariĩ njĩta the Super Lady mũgũre wa Karuirũ rĩu ngũtige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Walimwengu, wacha tu sahii tukubali basi. Tumekubali Messi ni mkali, Messi ni mkali basi. Lakini GOAT ni moja, ni Ronaldo. Hiyo Messi hata ana sura, habambi, ni mfupi tu na talent ako naye. Yeye kitu ako naye ni talent. Ukitoa talent hakuna kitu. He's just an ordinary guy. Na nafanya Ronaldo sura mzuri, hata Mbappe ni sura mzuri. Sasa tuko na hope tu na Spain. Na mimi sitasupport Spain kwa sababu nimeona nikisupport hizi mainchi zinaanguka. Tangu day one ile inchi zote nimesupport yote nimeenda nyumbani. So labda mimi ndo suara. So this Sunday mimi nimekubali sioni mubira. Nimewachana na mambo ya mubira, imenipatia pressure kwa Irini. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ndirĩrĩka ũyũ nĩ mũmbũro ũtie mũthuri mwega. Ũcio rĩu nĩ wonekete atĩrĩrĩ atĩ no arute wĩira. Mumbuthũko mwĩtotoro. Twathiaga kwa wabici ya kĩirũ nginya tũkamba kũheo irio. Agatũria mwarimũ amũingata nginya mũrĩ autu. Muoyoyo mumo mumũko. Haha nĩ kũrenga mĩaka, ngothi kwĩyũnũra, naguo hunyũ ũgatheũka. Ũrora kĩhiko-inĩ tarĩ kuo kwega wa karĩti. Toria andũ. Arĩa makwandĩkĩre kana o nĩ marahũrwo nĩyo. Marahũrwo nĩyo gũkĩra. Gũkĩra we. Ngothi kũrura, kũhũrana na ũkĩa, icembe kũrũngara, kĩoyoyo kĩa mayũ, thĩrĩrĩka. Onawe wĩikarĩte wĩ silent listener thĩinĩ wa Inooro ũgĩcerereka. Wega. Nĩ mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho, na niĩ Kĩhiki wa Karĩndũ wa Ndeithi, na niĩ Simon Kamonde, nĩ gũthĩrĩrĩka kũbĩrĩrĩka ta kĩbĩrĩrĩki. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Thaburi 47 inyuĩ iruka ciothe cia thĩ hũrai hĩ na mugagĩrĩrie nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ o mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho, na niĩ Simon Kamonde na John Praise wa Werũ, Josephat Macharia ona Teacher Beatrice. Wa Ibrahimu nĩgũgũciarwo kana Sara tuĩke nyina wa Njĩtagwo Josephat Macharia. Tahũra selfie na niĩ thaa ici tũronana, nĩnyonetio kĩoneki gĩa kũrĩa ndore. Njĩtagwo Teacher Beatrice. Githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na niĩ hingo ciothe, ona ningĩ Jehova ũkoragwo Na niĩ njĩtagwo John Praise wa Werũ. Thĩinĩ wa Inooro FM tũkĩmũgoca, tũkĩmũkumia ona tũkĩmũcokeria ngatho. Tabarĩra-inĩ ya Praise and Worship. Ngumo na ũgoci ũgũcokerera. Nĩwe ũtũkinyithĩtie haha baba, nĩtwagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩtũtwaranĩte wega, nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inooro FM. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Harĩ indo ingĩcũngĩrĩria mwana kũgĩa na allergies itiganĩte cia ngothi no konaga ta gagĩthũka mũno. Indo ici no ikorwo ciumanĩte na kĩndũ gĩgwĩtwo mathabuni marĩa ũkũhũthĩra, na ti mothe nĩ mamwe. Kwĩ maguta ũngĩhũthĩra mathũkie ngothi ya mwana kana mamĩhe allergy, ona dyes tũcemanagia nacio, maraci, mĩgemio ĩngĩ kana cosmetics, mĩbira kana latex, oro ũndũ ũmwe na tũcuma. Ndũmenye ngothi ya mwana waku nĩkĩ ĩtendaga, ũkĩige haraya nake. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Mũthenya no gakĩa, baba anyambararie mũno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume, ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Sounds by Ranjos. Kumanda kuohera no kĩringa thenge, ndũkaigĩrĩrwo guoko nĩ mũndũ ũngĩ. Ona ngoro ĩtathirĩte munju, ũgathiĩ Mombatha kũrũgia mwaka nongĩ. Tiga gũkihĩra maithori morambu, tũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda. Coka kũrĩ ũcio mũrarĩ nake Mombatha, kana ũcarie nding'oing'o ya kũhenagia. Nĩ ũngĩ ũgwetha we. Wanjĩrire wathiĩ kuona aciari, ũmatwarĩre thigũkũ ya mwaka, na tũkĩgũra mĩgate na cukari, mũrata ũkĩmenyaga nĩ ũgũcenjia ruti. Tũnyoni nĩ tũingĩ twa kũndehere ũhoro, betũro mwanyuire mũtitũ wa ndĩi. Mwarĩ thutha tene rĩbuti ũhetwo na mwarĩ atatũ hamwe na ndereba wana Joe tu. Ndakũra mũno niĩ itarĩ nyake nyoroho maina njimia kiuga anjethere kairĩtu nayo ndegwa nĩyu magaha mothe njithutha gĩkungio aracaima mũthenya barigici gĩtanda gĩakwa nĩkĩo inyuĩ mũikaragĩra ĩ cindi yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana gĩtanda gĩakwa nĩkĩo inyuĩ mũikaragĩra ĩ cindi yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana. Ciagiragia mahote kwĩharĩrĩria orominde maina hamwe na mũgotone makĩnjĩkĩra mũkanda niĩ wa kũnyitia gĩtanda gĩakwa nĩkĩo inyuĩ mũikaragĩra ĩ cindi yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana gĩtanda gĩakwa nĩkĩo inyuĩ mũikaragĩra ĩ cindi yakwa mũkaigua mũkĩmumunyana. Magira mundu no thoriri ninge mugwe watuko ucokagio na nduma no gacokerio ro haria wokira cege waigua uru nĩ niĩ wĩyũrage maica nĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjũka rũng'uca ndingwĩte caitani gũtirĩ kũndũ kũnene ũkũira wanjũka rũng'uca ndingwĩte caitani waigua watemwera mbere ya rũciũ. Sounds by Ranjos. Njũgũna wa Musafa ũrĩo Alabama. Cege ũtũire ũnjambagia atĩ ũrĩa ndĩ mũmbani ndamenya thayũ gwakwa ndiwonaga mathagĩra riũa-inĩ na ngĩrĩa no kũrumwo kengethe thayũ itaneyũraga cege waigua ũru nĩ niĩ wĩyũrage maica nĩ makwa ngũikara ũrĩa ngwenda wanjũka rũng'uca ndingwĩte caitani gũtirĩ kũndũ kũnene ũkũira wanjũka rũng'uca ndingwĩte caitani ĩ waigua watemwera mbere ya rũhiũ. Ngoro-inĩ yakwa gĩtĩ-inĩ gĩaku eci na korwo nĩ ndahĩtia ndari ũnjĩre tondũ kuma twendane nĩ thikũ nyingĩ na ndirĩ ndona ũru waku kairĩtu kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia we na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia ambũri na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo ciro. Wambere ngwendeire kĩo gĩaku we ciro na ciĩko ciaku njega ona gĩtĩo hĩndĩ nĩ nginyu rĩu tũikaranie kuonage wĩ gwakwa nyũmba niĩ ngakena kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia we na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo kuma mũthĩ ndagũtua mũtumia ambũri na ndikwenda ũngĩ nĩ ndaimĩra kĩharo. Iretu niĩ ndakwendeti nĩ mũira twanyuire njohi tũkĩnyua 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 ng'ano icio ũranjĩra ndiciũĩ tũkĩnyua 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 nĩ sori twarĩa rĩu ithuerĩ watho wa hiti namba 9 arũme mationagio ciero anoka macumĩkia keki nĩ sori marĩ wotukũ. Twacemania nawe ũtukũ ũcio meciririe niĩ nĩ ndakwenda. Tũkĩnyua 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 ũkĩra nĩ wona mũthuri. Tũkĩnyua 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 kaĩ ũtoĩ arũme nĩ amaheni. Watho wa hiti namba kenda arũme mationagio ciero. Ano baba wĩjeketi gĩcori marĩ ũtukũ ũmwe. Tũkĩnyua tũkĩnyua tũkĩnyua. Kamũtĩ watigire wahanda ngoro-inĩ yakwa na ndũmenye na rĩrĩa gakinyire kũgwata wega kana kaneri ũkĩndiganĩria ndari. Wanyendire wĩkaire tu kanini ũkĩnyenda hĩndĩ ĩrĩa itoĩ wendo nĩndakuonaga rĩngĩ ngahũra komu tindia wa niĩ ndarigwo ngũkwĩra atĩa. Wathire kũirithia kĩndũ wakwa wathire kũi kana kaneri ngĩcigua ndamũkĩria Mwisho wa reli. Ndanyitire thimũ yumĩte na nyuke ũretwo nĩ njogona tũmĩtwo nĩ gacagua tũthiĩ tũkamainĩre tondũ matiwĩrĩga kĩra kĩaria engita tũkamae keno na mũndũ mwethiagĩrwo gũtuka nĩ tũthiĩ na mũndũ mwethiagĩrwo gũtuka nĩ tũthiĩ. Tũgĩkinya tirumu tũkĩoya ciana nyuke tũgĩthiĩra bara njerũ kabiti kinya sagana twakinya karatina ngĩigua ndamisi mũciĩ twakinya na rumoro tũgĩcukithia mũgima nake kĩaria njũrage kanyoni tũrĩ kinya rĩ nake kĩaria njũrage kanyoni tũrĩ kinya rĩ. Sounds by Ranjos. Taũni ya Nanyuki maũndũ ma magegania ũngĩthoma geography nĩkuo ithuĩ twathiĩrĩire. Taũni ĩrĩa ũrugarĩ ĩrigainie na Mount Kenya ũngĩthoma history nĩ taũni ya mbirarwa. Ageni maimaga rũraya magacera Nanyuki ageni maimaga rũraya magacera Nanyuki. Yarĩ na kamũrigo nguĩte ngoro-inĩ na nĩ mũnogu rĩu ndangauta ndĩrĩo njĩra. Nĩ mũũmũ biũ rĩu na cigaikaganda na no kũndiganĩria andũ a kũnjaũra. Oi woi ũrakĩnjĩka ũrugwo nĩ kĩma na rĩrĩa ngwĩrĩte nĩ twakĩgĩire na karĩko gũtirĩ hitũ gatũma mwenza kaite maithori. Ladies and gentlemen, this is Ranjos. Ay, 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 ay. J O C Ranjos. Sounds by Ranjos. Yarĩ na kamũrigo nguĩte ngoro-inĩ na nĩ mũnogu rĩu ndangauta ndĩrĩo njĩra. Nĩ mũũmũ biũ rĩu na cigaikaganda na no kũndiganĩria andũ a kũnjaũra. Oi woi ũrakĩnjĩka ũrugwo nĩ kĩma na rĩrĩa ngwĩrĩte nĩ twakĩgĩire na karĩko gũtirĩ hitũ gatũma mwenza kaite maithori. Yarĩthamĩrie mwaya kwa citĩra njũria kaĩ wendo witũ nawe ũraithũkirwo nĩ thũ. Kaĩ he mũndũ gũitĩrĩrĩte tarĩa thumu ĩbindi ĩrĩa warĩ nayo ndariũgĩtinatinia. Oi woi ũrakĩnjĩka ũrugwo nĩ kĩma na rĩrĩa ngwĩrĩte nĩ twakĩgĩire na karĩko gũtirĩ hitũ gatũma mwenza kaite maithori. Engaumaga na mũciĩ kĩa mwendwa ngurumo ya sabasaba ũngĩkandiga nĩ ũkerira aya ngunda maĩ no bucabucie gĩthima-inĩ kĩa mwendwa ngurumo ya sabasaba ũngĩkandiga nĩ ũkerira. Twathire Nairobi nawe kĩmwana, twathire Nairobi nawe tumĩte kwanyu kangĩma ũhenetie atĩ ndĩrathiĩ kwandĩkwo wĩra tũtige kũhene igoti kĩmwana tũtige kũhene igoti tũtige kũhene igoti ndoigire nyume o kĩhinga na itĩ mũgwanja. Etagwo DJ Ranjosa mwago wa thĩrĩrĩka every Friday rwĩmbo rũkaingĩha mĩario ĩkanyiha thaa 5 mũthikĩrĩria handĩte wega na ndagĩka 34 kana thaa 6 ĩtigĩtie ndagĩka 46 mũcio tugina ũtana Inooro FM. Good morning wega harĩa hothe ũrĩ, how are you? Kwaku gwĩ thayũ nĩ ũrokire kũmatha itinagwo nĩ ithayo ici nako twacimatha twacimatha tũcione twaciona irũmie moko ciarũmie moko nake Ngai eke atĩa atũteithie gũciramata. Njĩtagwo Wakarĩte wa Ndeithi na niĩ njĩtagwo Simon Kamonde wa Mbũgua. Ĩĩ na twĩ live kuma kũndũ gwĩtagwo Ol Kalou. Ũngĩthiĩ Facebook nĩ ũgũtuona ithuothe tondũ thaa ici nĩrĩo mũtongoria wa kĩama kĩa DCP araheana ndũmĩrĩri yake ĩgiĩ ithurano iria irathire na mbere mũthenya wa ira kũndũ gwĩtagwo Ol Kalou. Mũikari wa Ol Kalou, how are you? Good morning. Kũu kũhana atĩa? Yes, change ya ngiri nĩ yambĩrĩirie kuonekana. Rĩu nĩ ĩroneka, rĩu nĩ ĩroneka ona ũracaragia lose ya ngiri ũkanengerwo me 900 ilikuwa inakuja na charges not free. Rĩu nĩ kũgũra change. Hena andũ mararutaga biacara ĩyo ya kwendia change ya ngiri. But those people did an amazing job. Cia tũkwaragia mahinda kwa mahinda nĩ mararutire wĩra mwega mũno mũno kũiga thayũ gũtigĩrĩra mĩhang'o ĩyo ya gũikia kura yathiĩ wega ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩrĩa tũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ol Kalou twambe tũigue nĩkĩ mũtongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua arauga na ũrĩa arenda kwĩra bũrũri na ũrĩa arenda kwĩra rĩrĩ aikari a kũndũ gwĩtagwo Ol Kalou. Tũrathiĩ live na channel ĩrĩkũ? Wega ya Obi Obi ya Citizen ũguo kũmani na ningwĩraga ndũkaciringithanie na maũndũ ndũgĩtware ĩtarakĩaria gabũgua ndĩraria kana ĩ negative nigetha tũmenye rĩrĩ ũrĩa Rigathi wa Gachagua arauga ndĩraria haha tondũ ekũrĩa one on one. Exactly, na nĩ njũĩ nĩ andũ aingĩ mũno metereire kũigua ũrĩa arauga. Ndĩraria mwena ũcio ndiramenya nĩkĩ enda twĩke atĩa tũcarie YouTube njĩkĩre gũkũ njĩkĩre YouTube. YouTube. All right. Just like the engineer has said. Kere mĩcarie mwena wa YouTube tondũ haha Obi ndĩreka atĩ nĩguo mũndũ wĩ handũ atarĩ na TV anyenda kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere mwena wa Ol Kalou wega agĩkorwo akĩmenya na nĩ njũĩ nĩ gũkorwo na Thanksgiving tour o ũmũthĩ mwena ũcio. But in the meantime thaa ici rĩ and DCP today is a party of choice in the mountain. DCP is 1 year old with one member of parliament of Ol Kalou, one MCA in Narok Town Ward, Narok County.